uteti wa mung'ethaniro. Tumeanza kuona mwenendo wa wanaharakati kuanza kuvamia na kuingilia mambo yetu. Kama kwao wameshadhibitiwa, wasije kutuharibia. Tuna nia ya kuweza kufikisha swala hili mahakamani. Tunataka kwanza Boniface Mwangi aashiriwe. Tuli asiari hamwe na ciana citu nituraigwa tugitukamirirwo tukarigo kai thirikari itwerekeirie nako. If the government knows that I've committed a crime, they know all my homes. You can come and arrest. Murenda wera twakire nyaga kana murenda siasa. Jeff Muga wa Waithira amukira ngeithi ciakwa na gitio kinene ngunyitio thoni metha-inĩ itũ ya mohoro ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inooro FM, mohoro ma Inooro thaa 4 cia ũtukũ na njĩra ithiranĩte. Ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathĩ wa Gachagua augĩte President William Ruto nĩ wabatiĩ gũkuithia mũtharaba wona atũngio ngero oro yothe gũkũ bũrũri-inĩ. Gachagua augĩte ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ maabitha rũhonge rwa DCI nĩmekũhĩtanaga nake marongoreirie kũmũhũra na ndogo ya kũruta maithori ĩrĩ na thumu mũru wa kũmũthũkia meciria kana tombo wake. Na torĩa Jathani Kamau aratarĩria, Gachagua augĩte ndegwĩtĩkĩra kũguoyohio na ũguo gũthiĩ na mbere na mĩto yake gũtigĩrĩra President Ruto ndagacoka ũtongoria-inĩ wa bũrũri ũyũ thutha wa ithurano cia mwaka wa 2027. Akiri nadikia mohoro muciĩ gwake gũkũ Nairobi, Gachagua augĩte ngĩhenĩkĩrwo nĩ mũtino kana ũndũ mũru, President Ruto nĩwe ũbatiĩ kũũrio na gũkuithio mũtharaba. Gachagua augĩte Ruto nĩathanĩte arangĩri yake kĩũmbe arĩa mamũrũgamagĩrĩra matũinya mĩcinga thutha wa gũkorwo makĩmũgitĩra rĩrĩa akoretwo akĩagagio nĩ nyanake mĩcemanio-inĩ ya mũingĩ. We have credible information that President Ruto has directed that my private security personnel be disarmed and be targeted for withdrawal of their licenses so that they can leave me vulnerable to allow room for goons to attack and possibly eliminate me. Augĩte mũthenya wa ira akiuma kanitha mwena wa Gatanga kaunti ya Murang'a kwarĩ na batoni ya maabitha a ũgacĩru na ũthuthuria arĩa marenda kũhanda matharaita ngari-inĩ ciake nĩguo magĩe na cira wa kũmũthitanga oro hamwe na kũmũikĩria ndogo ya kũmũthũkia meciria na gũcoka kũmũnina. We received further intelligence from the deployed patriotic officers who are not in agreement with the information that they had clear instructions to plant arms and weapons in our convoy to provide evidence to arrest us and get evidence that they could charge us with in court. The instructions were to poison me through inhaled chemicals that would paralyze my brain within 3 months. This was the intent and the purpose of the whole operation. Gachagua akoretwo arĩ mũigua thirikari-inĩ ya Ruto kuma rĩrĩa ahagũrirwo mwaka mũhĩtũku, akiuga ikinya rĩake rĩa kũruta thirikari mahĩtia nĩrĩo rĩtũmĩte atũngio ũnyamũ ũyũ wothe. That will not stop the cause of the people of Kenya. The one-term movement, the DCP party popularity will not be stopped and will not be slowed down. Mwana ũkĩrĩra ũguo nĩ augĩte mĩeri yake ya kũria gũgakorwo na gĩthurano kĩa mana waragania mwaka wa 2027 nĩguo kũrigĩrĩria ngahĩha nĩrakorirwo ĩkĩoywo na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Ũhoro wĩgiĩ mũhu wa kũnyitwo, Gachagua augĩte ndorĩtio akinye mbere ya maabitha a ũthuthuria. They know all my homes and I'm here. They know my Wamunyoro home. They don't need to lay me on the road. Let them just come here and if you have committed a crime, they can come and arrest. Minista ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen mũthenya wa ira nĩarutire mũkana wa kũnyita Gachagua kumana kĩrĩa augĩte nĩ ũcogeri wa ngũĩ. We will not allow our country to go back to any form of violence, never ever again. I urge them to walk the talk. Since November 2024, political violence of great magnitude has been meted on me, family and my supporters. Not a single case has been prosecuted. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathani Kamau. Ũrĩa warĩ mũcirithania mũnene gũkũ bũrũri-inĩ Winnie Mutunga rĩu nĩerutĩte mũkana wa gũthitanga thirikari ya bũrũri wa Tanzania igoti-inĩ rĩa gĩtarũ kĩa Afrika irathĩro thutha wake kũhahithio na gũconorithio kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Julius Nyerere bũrũri-inĩ wa Tanzania. Akĩenda thutha wa kũhũthĩrwo gũkũ bũrũri-inĩ kĩa hinya, Mutunga na aruna ake maugĩte gĩconoko kĩrĩa matongirio nĩ wagarari wa ihoto cia ũmũndũ. Na tondũ mũrikĩto Sam na aratarĩria, President wa Tanzania Samia Suluhu Hassan nĩakĩnyĩrĩirie atĩ ndegwĩtĩkĩria ahũranĩri a ihoto cia mũingĩ gũthiĩ gũthaga thayũ wa mũingĩ wa bũrũri ũcio wa Tanzania. Thutha wa kũhingĩrĩrio kĩharo-inĩ kĩa ndege gĩa kĩmabũrũri kĩa Nyerere o kuma mũthĩ wa kiumia, ũrĩa warĩ mũcirithania mũnene gũkũ bũrũri-inĩ Winnie Mutunga hamwe na thiriti yake rĩu makinyĩrĩirie megwetha kĩhoto igoti-inĩ. Mutunga
Mutunga arekinyetie bũrũri-inĩ wa Tanzania arĩ ta mũrata wa igoti cira-inĩ ũrĩa ũgũmĩire mũtongoria wa mũng'ethanĩro bũrũri-inĩ ũcio Tundu Lissu. What we are going to do is to seek legal advice to sue the government of Tanzania, because this kind of thing of detaining people and you don't tell why they were in the East African community. Na akishaachiliwa tutakaa chini tena na hawa mawakili, sisi sote tukae kwa pamoja tuamue hatua mwafaka ya kuchukua. Magwetete ikinya rĩu rĩa kũmacokithia gũkũ bũrũri-inĩ ta ikinya rĩa gũkĩrũka ihoto cia ũmũndũ na rĩtarĩ na mũthingi oro wothe. And I think this trend now that we see in East Africa, these dictators, is a very dangerous trend. And I think that's how people have disappeared, they are abducted and so forth. I find it very petty and ridiculous. Why whole state have a list or mark activists coming into the country? Katika masala ya demokrasia na haki za binadamu na Afrika Mashariki inazidi kuzorota. Maya magĩthiĩ na mbere, ateteri a ihoto cia ũmũndũ nĩ matemanirie ihoya ũbarũthi-inĩ wa Tanzania gũkũ Nairobi makĩenda thirikari ya President Mama Samia Suluhu Hassan ĩcũranie kerĩ ũrĩa ĩramũkĩra na kũhamũrithia a Kenya arĩa marakorwo mekinyĩtie bũrũri-inĩ ũcio. We shall stand with our own if injustice crosses the borders. We shall not relent. We demand for answers. We demand for an apology. Madam Suluhu atueleze nini ilifanyika. Mtoto wenu ni mtoto wenu. Sisi wote ni wa Kenya. Mũthĩ wa ira mũtongoria wa kĩama gĩa PLP Martha Karũa hamwe na gĩkundi kĩrĩa araumanĩte nakĩo thutha merekeire gũthikĩrĩria ciugo ũcio na ũrĩa ũng'etheire Tundu Lissu nĩ maragirĩrĩirio kũingĩra bũrũri-inĩ ũcio na marahũndũrwo gũkũ bũrũri-inĩ. Maya maroka rĩrĩ president wa bũrũri ũcio wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan augĩte ndarĩtĩkĩria ateteri a ihoto cia ũmũndũ kuma mabũrũri-inĩ mangĩ gũthoga thayũ na ũhoreru wa bũrũri wao, haha akĩonekana kwerekera gĩko kĩa Akenya atandatũ hamwe nao arĩ nĩ Martha Karũa na Winnie Mutunga kũhũndũrwo gũkũ bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Ngucanio nĩ ĩthiĩte na mbere na kwĩyumĩria gatagatĩ ka ministry ya ũgima wa mwĩrĩ na kanjũ ya magavana igũrũ rĩgiĩ arigitani arĩa makoretwo magĩtungata rungu rwa mũbango wa UHC. Ona thutha wa minista wa ũgima wa mwĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ Aden Duale gwathana arigitani acio mathamĩrie thirikari-inĩ cia matũũra, ũndũ ũrĩa magavana mareganĩte naguo makĩhinyĩrĩria thirikari nene yandĩke arigitani acio mawĩra ma gũtũũra kũringana na mwerekero ũrĩa waheanirwo nĩ kamĩtĩ ya gũthĩngĩcĩra mĩcaara ya aruti wĩra a mũingĩ SRC. Joel Kimani wa Njũgũna nĩaramũrĩka ndeto ĩyo. Atungati a arwaru arĩa mandĩkĩtwo rungu rwa mũbango wa UHC mathiĩte na mbere na gwĩkora makĩagaga thutha wa magavana kũregana na ikinya rĩa thirikari nene kũgerera minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale rĩa kwenda mathamĩrio thirikari-inĩ cia kaunti. Atungati aya a arwaru mathiĩte na mbere na gũthing'ĩrĩria thirikari ĩkorwo ĩkĩmandĩka mawĩra na njĩra ya gũtũũra mbere ya ĩmathamĩrie thirikari-inĩ cia matũũra. So we will only do that if there is sufficient increase in the equitable share to employ them at the same rate that their colleagues in the counties are being offered. And as for the existing contract, if MOH has continued to have them in their payroll for the last 5 years, we don't see the urgency of transferring them to us. There's also the matter of gratuity. These people are on for 6 years. They're not being told because we don't pay for their gratuity, and we don't have the money as counties to pay for their gratuity. And these are the reasons why we have looked at this arrangement and have seen it's not acceptable to us. It's just transferring to us problems. Kũringana na gavana Mũthomi Njoki, kandarathi cia atungati acio a arwaru ikarĩkia kũharĩrĩrio mwaka ũkĩte na koguo thirikari ndĩbatiĩ kũhĩka mĩhang'o ĩyo. That contract is coming to an end next year. We don't see the urgency that is there for the ministry to transfer a contract that is coming to an end in a year's time, when it has been on for the last 6 years, at the same discriminative job that the UHC staff are out there about. Therefore, our position is let the ministry keep the payroll as long as they don't provide the prerequisite resources in the equitable share to be able to pay for this staff onward. Ihinda
ihinda-inĩ rĩu kĩama kĩa atungati a arwaru gĩa KUCO nĩkĩnyitĩte mbaru ikinya rĩa magavana makĩhĩta matigũcoka wĩra nginyagia mandĩkwo wĩra na njĩra ya gũtũũra. Peterson Wachira ni mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩu gĩa KUCO. Nakubaliana na huo mwito wa baraza la magavana kwa kuwa wasiweze kuwapeleka hawa wahudumu wa afya chini ya hizi kandarasi ya UHC kule kwa serikali za ugatuzi kama hawajaweza kusawazisha mshahara kama vile ambavyo iliweza kuwekwa katika zile sera za Salaries and Remuneration Commission. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Anyiti itemi matiganĩte rũhonge-inĩ rwa gĩthomo no mathiĩte na mbere na kũruta mawoni ngũrani megiĩ kana thutha wa thirikari kũgũra ministry ya gĩthomo kwanĩrĩra atĩ nĩ kũgũra mũtambo ũngĩ ũnyitanĩri-inĩ na honge kĩũmbe wa kwandĩkithia arutwo mathukuru-inĩ ma mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ na ũrĩa ũrĩkũrĩkanaga ta KEMIS na gũcenjia mũtambo wa nahau kabere wa NEMIS. Na mwandĩki mũnene wa ngwatanĩro ya gũtetera arutani a mathukuru ma mũthingi mũhuro wa Murang'a John Njata augĩte nĩ maranyita mbaru mũtambo ũrĩa ũgũtigĩrĩra arutwo othe nĩ mandĩkithio nĩguo gũtikagĩage na ũtingiaru wa mbeca mathukuru-inĩ ma mũingĩ. Joseph Wachira arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Gĩtũmi kĩnene kũringana na thirikari kũgerera ministry ya gĩthomo kĩrĩa kĩratũma macenjie mũbango ũyũ kuma NEMIS ĩrĩa yarugũririo mwaka-inĩ wa 2017 nginya KEMIS nĩ hamwe na gũkorwo NEMIS nĩ ĩrĩ na ũkunderu wa kũhota kũiga namba nene ya arutwo kwa ihinda rĩrĩ kũringana na thirikari arĩo arutwo mirioni 3.28 harĩ arutwo mirioni 8.89 a macukuru ma mũthingi mandĩkithĩtio na mũtambo ũyũ. Na haha nĩ ũtatarĩte arutwo a natharĩ, cukuru cia kothi cia moko o hamwe na university cia mũingĩ. Nĩ ndĩramakio nĩ ũrĩa sekta ya gĩthomo ĩrathiĩ, ũgathiĩ ũkona nĩ ĩrathiĩ ĩgĩcenjagia, ũkona mara tũrarĩ na CBC rĩu twĩna CBE na rĩu tũrĩ aciari hamwe na ciana citũ nĩ tũraigua tũgĩtukanĩrwo tũkarigwo kaĩ thirikari ĩtwerekeirie nakũ. Nĩ ũndũ thirikari ĩrauga ũkoretwo ũkĩhĩngĩca mĩbango na makĩria ya ũgai wa kĩgĩna kũrĩ mathukuru o hamwe na gũkinyanĩria mĩtaratara ya kũramata mathukuru. Nĩ ũhoro ũrĩa thirikari ĩrauga rĩu KEMIS nĩ ĩkũhota gũkuruhania arutwo othe na mũtambo ũcio ũhote kuonania makinya ma mũrutwo kuma rĩrĩa aingĩrire thukuru ya mũthingi nginya gĩthomo kĩa igũrũ makĩria kĩrĩa wathiĩ ĩkaheanaga ũhoro na ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Ningĩ KEMIS ĩgĩtuĩka ĩna ũgitĩri makĩria wa ũhoro wa arutwo gũkĩringithanio na NEMIS. Rĩu thirikari ĩkiuga ĩkũnyitanĩra na honge kĩũmbe nĩguo gũkinyanĩria mũbango ũyũ. Mwananchi wa kawaida rĩu tũkũhota hihi gũthomithia ciana citũ tondũ o akĩra no kũgarũra tuĩkana nĩ kũrĩa arenda handũ egũtigĩra kanyamũ gake mũhuko. Akenya na makĩria aciari makĩheana mawoni ngũrani na makĩria gũka nĩ mbeca iria itũmagwo mathukuru-inĩ iria ciũĩkaine ta capitation. John Njata nake nĩ mwandĩki mũkarũ wa ngwatanĩro ya gũtetera arimũ wa mũthingi NAT mũhuro wa Murang'a. NAT tũtina thĩna nĩ tũgũsupport nĩ kũhota ku-accommodate data ĩrĩa yothe ĩrendeka nĩgetha wona mwarimũ afidi ciana ciake gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ cigũcoka gũkorwo itarĩ ho, tondũ mathĩna mamwe tuonete nĩ atĩ rĩrĩa thirikari ĩraheana capitation ĩhũthagĩra mũtambo ũcio wa NEMIS na rĩrĩa ciana ciarutwo ũkoraga thukuru iranyita mbeca nini gũkĩra iria ciagĩrĩire. NEMIS korwo no improve ĩhote ku-accommodate information nyingaingĩ nĩguo wegega nĩgetha tũtige kũhũthĩra mbeca nyingĩ ta bũrũri. Handũ-inĩ ya ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a njĩtagwo Joseph Wachira. Ceceni hakuhĩ nawe Jeff Muga wa Waithĩra. Nĩguo menyere kũrahanĩka na gĩko yothe ũrĩ harĩ ũrĩ tũrũmĩrĩre kũgerera Twitter handle itũ nĩyo @InooroKE, Facebook page nĩ Inooro FM na Instagram nĩ Inooro FM. Minista wa mĩgũnda na waki wa manyũmba Alice Wahome nĩ ũrĩte maminista arĩa maamũrirwo kuma kĩama-inĩ kĩa mũng'ethanĩro kĩa ODM metĩkĩre nĩ maingĩrire thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza na ũguo mekĩrĩre kũhingia kĩoneki gĩa thirikari ithenya-inĩ rĩa kũmĩruta mahĩtia. Wahome augĩte rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũrutĩra mũingĩ wĩra na ũguo maminista acio mabatiĩ mariganĩrwo nĩ ũteti wa mũng'ethanĩro na marute wĩra. Because I have never been in government. This is the first time, and that is because William Ruto has agreed to share government with the
Wengine wanasema wao ni mawaziri, wanasema ni mawaziri, ama sijui wanakuja kutusupport, but they are not in government. You can't have your cake and eat it. I'm saying, ODM of UDA na administrative package of UDA wako kwa broad-based government. Now it is not possible for ODM now to say they are not in government. Hiyo haieleweki. Riboti na mwandĩkĩri Charles Gĩkunga wa Kariuki kuma kaunti-inĩ ya Kiambu na nĩ gũtũtirihĩra mohoro maitũ mothe ma mũthenya wa ũmũthĩ. Ũguo no ũtukũ mwega, Ngai wa muoyo akwende na kũmenyerera mũno. Njĩtagwo Jeff Mũga wa Waithĩra. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.
ule kuragithi ndaigua ate ni heri kuona ndugu adoshi maina wega ne Rwanda iyo ni na maina cia mafuku ndeta unjiria ruhena kiungano kiraimo iki ni kuhota ukoya acha ndwende no cia ndende inagia ici tire maundu maingi ici tire gwifira na kwimirinja nini ho kuhuria rukunguri we uri o video wega ngukundete kure okaravision nini na ni ukagira tire muthuri riu ri ndirwira naguo mwingi andu no matigaga wira we ndo magatiga wira riu ya tondu ngikuona TV ni ndikumite nyumba ndikuhariria kuma waruta warikia no ningi twi nawe maundu mamwe ri nda makautu miaka ino ukona wakwiraga ciana wakura twagera atakumukorogu UK na America ndo vale igirie rio tukiaragia ngeinuka kadege togwe jakuvye kwa South Africa ndio Mandela University akajira kufu kajira no kiranga wewe ndo kirne bitagana uko online na hinya wa tinya ni rere kirathimo gwe kia Ngai ure njue ni ndathie kwa Ngai ri murika muzi yakwa ni gakwa ine na ukira Benjamin Benjamin yeto wa Benjamin ni gakorwo igakwa ikidim utawote ikificha kuficha ona Jeff hiyo the nyox mama ukuhiriria haria ndi niguo mumurike hoyo theri otherwise you are good, you are blessed riu ri hello mayeto my mobi ndio kana maiguete iro ndo maiguete my mobi riu ri ni ndo akauru ka wakoro kinjuria ri riu maundu ni makoraga mundu ora uguo niguo hinahi makigumira mundu uterigireire riu hika mwana karwara kana karingaringirwo mirandi road ukerwo ndo uikara nyumba yake utarihite kwa jaro kuru na I'm reasonable agent makuwa machani manana gukira ciongo ciao eme kwagagia toria awili mutunga magagirio kuria ta Julius Nyerere kwa jaci yori na ndireka kumera kimburi Tanzania tikeja lagu tu tukeria na matikia ko jigo so hidara kuri hani baraka kinya kana ukanyito tune thafari ora na ihenya arorire ngihurira Jeff Muga kana Benjamin Wangalita umiri yena gathira ni kuri andu ndigihoya goco no ri gondo magajika gathia kana Gordoni ne kwari urura ko iwe kana wakade no ya ita go joroge nganga ni hindi are farita riu ingigithie kuri mundu witagwo Chehwitha Faith ndahitia makiria one hau niguo riu ri angikorwo wandikitwo wira ni thirikari no wega muno andu kumenya gikigite gutu utege gutu amu turenda gukubanga uria ungiona mbeca cia gutungata ibataro-ini riria ungikorwo ina rio kugerera my mobi ni my mobi ndio by the way ni ndamigua riu na nikoretwo ngimigua guko thiko cigana ona na ndaigua ino tungata mweru wa aruti wira thirikari magakomberwo mbeca matagubatara gwitio icitagwo atia wambere gutiri referrals ndwero ati uwe maratathi kiheri maratathi pay slips no thimu yaku hati uheo ngombo kila wafata tu no thimu yaku your phone number yes no raheo ngombo ya nginyagia ciringi 20,000 20,000 ni gwo mura wega guku hatura about ndo kianirira ri ati mathina makwa mahana ri agikorwo ruhonge-ini o ruothe rwa thirikari kwa muhiano ruhonge rwa birithi ya kawaida ni OAP kana DCI na MOB ni ukorwo igutangikira na kwandikithia mundu uria yandikithia atia my MOB ni civil servant emergency loan urabatara o kuhura tu jata star
531 arama ya reri kana hash. Yes. Ni arama jata ithano ithatu arama ya reri. Ugetire toreko payroll number kana namba yaku ya wira-ini kana kibande gĩaku kĩa bũrũri. Yes. No kĩandĩkithie ihinda o rĩothe ũtukũ wikendi mũthenya kau no ũthiĩ ũkahũre mĩkembe ũherereku. Na ũrĩa tũgũthutha mathaa 24 mbeca iria ko cingĩrĩte thimũ-inĩ thĩinĩ wa mpesa mpesa ũkagamba marĩhi ma ngombo yaku mahũthie ũrarengwo kuma mũcara-inĩ kana kwa mũhiano rĩ tarĩu ũngĩheo thaa ici ndũkũrengwo mũico wa mweri ũyũ aca ũkarengwo wa wetandatũ grace period wega. Koguo MyMobi nĩ njĩra hũthũ ya kwamũkĩra ngombo na nĩ ĩraiga thiri ciaku watigĩ na ũhoro na gũtwara kwa CRB kana kĩ bata nĩ kĩrĩa we mwene ũrabatara no kaũndũ kahũthũ kũhinya *531#. Yes, no kĩrĩa MyMobi quick cash bila drama na uko sorted atire gau rĩu no akĩgwĩte tuteo ndaigua horo nĩguo ngwĩciria yo no akĩmĩiga hau nĩguo maũndũ makorwo marĩ mega. Rĩu mũthenya ũmũthĩ Jeff rĩ twĩna ageni me haha twĩna Liz Mbugua mheshimiwa kuma kũrĩa Kenyona the county. Liz, karibu sana. Thank you very much. Urioho ndio kuo wega na thayo no gũgĩcokeria Ngai ngatho tukoretwo twĩna rĩera rĩega na nĩngũtũmĩtwo ngeithia andũ akuma kũrĩa Kenyona na manjĩra na marakoretwo mamicĩte ndeto ĩno itũ. University ĩno nĩ marutaga maũndũ maingĩ ĩno university nĩ koragwo na maũndũ maingĩ na koguo nĩngwenda kũmageithia na nĩngũmerĩte matigakome tene. Tukoretwo twĩ busy o kiuraga na gũkĩhegũkaga no tũrarĩma macani na mwamenya kũrĩa gwitũ tũgĩkoragwo thĩinĩ kĩrĩa gĩa Gacaraga na nithuĩ tũtongoragia tũratongoretie mwaka ũyũ no kana macani to nginya ngĩkũrehere macani ndingĩkũima ma Gacaraga mena taste the best kũrĩ tũnyamũ tũtagũrithagia buri tumacani na tucungucungu nĩrugagia makũheo rĩ nĩguo na gĩtũmi gĩa tuga maũndũ mega ma kwĩhakanĩrĩra nĩ na tũgathiĩ nawe kũrĩa Wednesday twĩna mũcemanio mũnene wa conference ya macani kũrĩa gwitũ Mount Kenya ũrekĩrwo kũrĩa gwitũ Gacaraga mũthenya wa Wednesday thaa 3 cia rũcinĩ. Mũthenya wa ira tũtiage kũmiss kũrĩa iharo-inĩ rĩu thĩna nĩ atĩrĩrĩ mĩbira tũthiĩ tũingĩra nawe nĩ ũkwambĩrĩria kũingĩra kũringana na ũrĩa maũndũ ndĩrona maikarĩte niĩ ũhanĩte ta ndĩtuĩkĩte mũthaki. Tũrakinyira semi-finals mũthenya wa ira na timu citũ nĩ cikoretwo cigĩte discipline wega mũno na nĩ mathakĩte wega mũno na marathaka mũbira mwega. Ayuthi arĩa mararĩ kĩharo kĩu makiri na makiri ma andũ na nĩ ndĩrona nĩ program njega tondũ nĩ rahota kũiga mbeũ njĩthĩ wega ona aciari tũgũka kwĩrorera. Andũ thikũ ici marakoma mũndũ akaga gũkĩra tondũ wa pressure andũ nĩ marahĩtũkĩra maũndũ maritũ na koguo maũndũ-inĩ ta mau tũngĩhota gũcokanĩrĩria mbeũ njĩthĩ maume ũhoro-inĩ wa njohi ũhoro-inĩ wa ndawa tũmacokanĩrĩirie ũguo nĩ tũgũkorwo tũmateithĩtie mũno na koguo nĩ marakenire mũno na tũrakĩgĩa na timu iria igagĩthiĩ kũrĩa finals mũthenya wa Sunday na koguo nĩ ngwenda tu kũmakaribisha inyuothe andũ a Kenyona na arĩa mataumĩte Kenyona nja ya Kenyona Kigumo constituency Murang'a ũkai muone maũndũ mambagĩrĩria kũrĩa Kenyona magagĩtamba county magagĩthiĩ bũrũri-inĩ. Nĩ twamũkaribisha mĩbira itũ tũkarĩkĩria mũthenya wa Sunday na mbeũ njĩthĩ nĩ tũgakorwo tũgĩteithĩka. Factory itũ ya Gacaraga through mĩthako ĩyo tũrathaka nĩ maraugire nĩ megũkunda kĩrabu gĩa Gacaraga nĩgetha gĩthakagĩre factory itũ. Nĩ kuga atĩrĩrĩ ciana citũ no ciratuĩka exposed na nĩ megũthiĩ mateithĩkĩte tũrĩ akenu na kũrĩa Murang'a county no tũkĩruta wĩra hamwe na gavana witũ na nĩ mawĩra maitũ no marathiĩ na mbere. Tũrathiĩ tũkĩendagia county mabũrũri ma nja na kwĩra andũ moke nĩgetha twambĩrĩrie kũ-invest kũrĩa Murang'a county. Mũthenya wa mweri 13 and 14th nĩ tũgakorwo na conference nene mũno. Mũgũnda witũ ũkoragwo harĩa Kabati ũgĩthiĩ na Keno highway na mũgũnda ũcio wĩna ũhoro wa investment na nĩ wega kũmenyithia andũ othe a bũrũri wa Kenya to mũndũ wa Murang'a
ati kuna open chance ya guka gwika investment na Murang'a County na opportunity yo turenda twikurie tugaga let us make Murang'a great. Kwa hivyo karibuni sana, tuna website mundu araingira akeyandikithia nigetha twambirira no akimenya idea no yakirehirwo ni chairman witu mwene uhoro ino ngabo kawati ni chairman wa Raw Media Service chairman wa Raw Media Service mukiaga kumuhekura na agakurugama idea iria tuhete na idea iria tutaiditie thini wa county ithu assembly na executive ni turona ni atuginyitana hamwe na chairman Muga twina wakili Muthoni tuna andu gakundi hau marehete idea njega muno na ni turona tuginyitana uguo Murang'a County in the next 10 years andu magakorwo tigo etego the county igakoragwo the city. Okay. Yes. Nikitu na mundu etagwo ikuwa bote karibu sana. Thank you. Roho. Jeff. Mutikire hoya. Tuli na uru. Yeni. Ni nanie mutikakijitie mashani. Wito darago kana nyada rotire mashani. Uyu mwaya gukihingwo maitho Neriz amukumbure mundu kiramu matano cia kuma kuria factory ani munjuria machani me no gwitu dinagi ukona ni uguo mungibatara thota ya kana gikombe kimwe kia iria ri no tutumane tha ici kihio na tukumbure machani macio manginyitithanio na iria ria tukorwo nario kuria Nyandarua ogo niguo cai wonekaga no ti cai uria urerwo thikũ ici cai thikũ ici ndeto cai wa Gacarageti no menya Nyandarua na Kinyona korwo barabara cia mau no cirike tuli twekanagiria hau tukarehe macani tugacokana na waru toga ndogo ndito ni mwagirio muno kuma kuria Chamata Chamata ni murathikiririo muno no thina ni TV ni maranega na makwega matira hota kwirora Inooro TV uria magirire gukorwo makirora no radio ni maratuthikiriria wega ndio gitoya nawe guku ni watigite wanjira ni ugutuma engineer mathie kuria makuite icegera iria gutari nigetha matwikire Zakari mukuri no njira kuithia ngiuka haria mathito mena Githaiga andakena muno ni gukorwo ndikinyitie guku muthenya wa muthenya nigetha tunyihie hwai na turume igire iria cingiteithia bururi uyu witu tururia ni tondu muthi directing ya devolution ano akigura twahingũrĩrwo wega haha ni mheshimiwa agitwira uria devolution ireka kwao ndio wafata muno ari horo wa mugunda ucio wi haria Kabati ndirehoka mugunda uyu no koni uria waimire kuma kuri Delmonte yes ni mugunda uria warilizirwo kuma kuri Delmonte etagwo Surrender ni undu wa renewal of lease no choko kona mundu ucio ni mundu uramenya kuria bururi wagire na gukorwo kirora tondu andu aingi tumoi migunda teno ikurekererio mamba kumenya gicunje giakwa kigana atia gicunje kia Jeff kigana atia ndirito nake nigetha ndagatwanirire anengerwo kuota haria maguru-ini no ni undu wa andu a Murang'a gukorwo matuite matua maria magirire maria tugukorwo tukiarĩrĩria horo wa muthi thĩinĩ wa devolution and the decision that the people make kana itua rĩrĩa andu matuaga ni ukuona riu o nginya nĩ mahingũrĩte website mugunda toyo nĩ mawanĩrĩire na makoiga they are still attracting investors na nĩ njũĩ mena plan ukiona marĩkĩtie kũhingũra ũndũ tocio nĩ kũmaanisha nĩ marĩkĩtie gwĩka nyamũ twĩtaga master plan ya kĩrĩa marenda kũ-develop and this will be a very good idea and in the next future ni ugakora this particular industrial park ni gakora yandikite andu makiri maingi muno tukiaragia horo wa youth unemployment as one of our biggest problems oturewe na bata muno ni solution ya tukorwo tugithugunda na imwe iria igokoro ikirirwo kana ikioneka kuma devolution na matua ma muthemba uyu maria mekorwo magituo. Asante sana ndakena ni kuona Jeff kirete kaota gutuika signature kana gake agekirite uguo lego asante rĩu he marũa ndona ndũĩ wakinya university nĩũgĩaga na invite wakinya university nĩgĩa na invite kwĩna marũa maumĩte kũrĩ Honorable Alice Wahome cabinet secretary kuma kũrĩa kwa Liz Mbugua na magacicio kũrĩ Charles M. Hinga ũcio nĩ PS wa Magoda State etagwo Principal Secretary State Department of Housing and Urban Development
aroma ari makerekire kuma kuri wabici ya cabinet secretary ministry ya cooperative kwina negi kuma kura kurugogo kuri prime cabinet secretary wa ikurugogo dan duare CPA bandi mai karogo negi ikoroka ngiza kahogo exactly ona kagona meta ona wikira njui eta gushira tahakuhere no utiho horori worolo hado ba nyumba cia mukuru affordable housing project ko to igia ku nyumba keheri haha function muthenya wa rucio mweri 20 tuko 2024 thaigire rucine na ni nyumba cigana ireto within mukuru projects along Likoni Road, Nairobi. Nyumba ici itanyetwo of the 13,248 units 13,000 aria magakorwo makinengerwo loti ya mbere ni nyumba ngiri imwe na ite. Okay. Ucio niguo wira ugakorwo kirutwo muthenya wa rucio kuria mukuru affordable housing project transformative development muthenya wa rucio. Unaona oka ndio kwa kagiro marota macio ri ndio kuona university na wino wa makithini wa kutonda nitadaimari ndio tugucokereria o haha kura andu tebe andu niguo matana kora baire ni gakurikania andu ate Nairobi iku na mulimu to kwa njira ngoni ati ndugathine ni nikisa we agkorwa we mundu mwandike ni thirikari kugotera ngombo na njira ya raithi gutukira thimu-ini true gutire maratathi referral space rip kana kira fatara ngombo ino kira fatara tu thimu yaku urayo ngombo ya shilingi 20,000 agikorwo wandikitwo ruhonge rwa thirikari rwa thirikari kawaida APDCI Nairobi ni warutagikira kwandikithia ni kuheo ngombo na njira huthe Nairobi so savantire ni emergency loan urafatara pauga urahura ki *531# ugu njata ithano igatemwe arama ya reri ugu tio tulitwa ria kupiro namba kugutikiro kingi asa na kifade ya furu within mara 24 wako na maratathi ma ngombo angande urare ngwanga ki nori hare heaven ate wa ngombo raici ndukura ngombo mushara mweri uyu asa ukare ngwo mweri uri ungi nukuheo ihinda ria kuria icio waheo nukuheo acio nganiaga we ni so ukiwa Nairobi quick cash bila drama uko sorted ukahura *531#. Atiriri is ndio no ginya tugagetha riri kuri murage turengera michara nuguo tugakorwo turi andu ega niguo twari horo igi divorce umuthi tungire tondu watinda hoi na ngucio ni kuona turi kamutugo kuogia na ndeto nyingi itagomana ri utuikaga ithanji komerera ikahituka tondu acimenya ona muraroro uguo kona au matiramenya ane ni wendo maragia na tumwa twiri tumwa twiri ndio tondu tukona turi muitangi ni tuonire chairman witu na muthuri ti Munga ngwicira na ndoiga nona uhoro igi ati ni mukwambiriria kwendia mashani manyu uche faraja mitwari kikomuno wene technology gucera na kamuno ngiri gikora kwanyu gukihana ngerekano cia telemedicine hari mulungu wale hau aragio horo ndathekete muno akiwa muno kia Africa mundu witu tigia kanairo ndiko kia Africa na vungu hau gitorekia muno kigana guhoro igi telemedicine yodonagia gakona ndagitari hau iyo horo igi inyi mugucoka na thutha no mugete devolution ya utawira kwanyu ni confirm juke devolution ira utawira tondu kwina maundu maingi mekikite na maria tuhotete guteithaniriria na thirikari nene he maundu maria thirikari nene yekaga no matiakinyagira wajikuria wi haria thi muno no kumahindira devolution yokire utongoria ucio watwaro in the county government mundu na muikari uria wi kuria thi muno
ni hotete go taste na kuigwa experience ya devolution ni kuga ati otogo wauga okorwo ni tohoro urigitani na tene muno ginya dispensary cia matura citiakirirwo muno tuli anini tugithie thibitari twathiaga guthecwo cindano ukoga ona mundu uri ohataga akoragwo ari ndagitari tondu wa mukora no uragutheca cindano yani ona mundu wa itura na we ni we fifi mundu ucio ti muthomo no no juga kuma hindira devolution yokire ni kwagire na change nene muno ati uhoro wa urigitani ni urathie wega okorwo ni uhoro wa githomo teneri ciana cito ginya cia nursery schools cironaga ciana cia private schools makona ta ciana icio ci very special but through devolution ni gukora counties nyingi ni hotete ku upgrade horo irathi cia nursery cito na ciana cito cikakorwo cina kindu ciraria kana ikanywa thiini wa cukuru tondũ ni twambĩrĩirie thiini wa devolution ni kwambĩrĩirie horo wa program ya feeding program twambĩrĩirie no curu na rĩu twĩ inda ĩrĩa ĩtagwo neta test nitagutwara muthimukageria uri irio icio ciguthie na mbere na county ya Murang'a nitucagurite cukuru even in my ward ciana citu ni ciambiririe kuheo irio na maraheo irio hiyo kwa kuga atiriri devolution iraruta wira okorwo ni tohoro wa tutarasa turia twanyitithanagia matura tubarabara twa mifuteti twa kuingira uguo onokorwo ni kuraurire mbura nene thaici ungiuria andu kana barabara ni irathondekwo andu aingi no makonfirm mone ta barabara itari njega no hindi ria kurani na riera riega kwina barabara irathondeketwo na igakorwo ni citeithikite through devolution na no gukiuria muikari o wothe ona to Murang'a tu tondu mbura yagiuka na mbura ni ya Ngai yaura rimwe ni gugiuke iga korwo ni ya ne athukia barabara irathondeketwo koguo ni no njuge devolution ni teithĩtie ona kuhingũkĩrwo kwa meciria uhoro to cio turari uhoro wa urimi wa macani uhoro wa urimi wa macani tene uragwetagwo tari wa national government but devolution ni yambĩrĩria kuingira ni ta twambĩrĩrie gwika marketing uhoro wa macani maitu na tukambĩrĩria kwira muikari onocio uhoro wa gutua macani ni self employment turakira tukera mbeu njethi gutire na mawira no ni thiete ni ndathiete bururi wa Turkey na ndathie Turkey it is through devolution ndathi danungira barabara ciothe cia Turkey ona witoro kunungago macani na ni kuga macani ni gold kro andu aitu no mahote kumenyita wega na ndirakena ni uria county government mabirire ku embrace uhoro cio wa macani ngetha tuteithiririe arimi aitu na factory citu gwika value addition taru twari uhoro wa value addition ngetha tumenye ati devolution no iteithie ri uhoro ucio turauga uhoro wa Murang'a Industrial Park ri turanda kunyitana na KTD na riko no moe gacigirira ka Murang'a Industrial Park hari hai moge atiriri KTD ci tondu ciothe hau ni highway ni ri ni mekugia na handu megwaka na mahotage gwika value addition ciao hau na mahotage kwendia macani mao koguo ni no njuge devolution ni thiete teithĩtie muno ona kwenlighten andu you see that they andu meciragia gutongorio ni kuheo mbeca kana gutongorio ona korwo ure andu maikaraga thi na makerana through the county government ithui tura ritu angikorwo turaragia iria ria Murang'a ni rio rikoragwo ririega no tu test tuone iria tirio ringiri iguru muno ringi tungiari horo wa macani na thirikari ya county inyitiri horo wa macani okorwo to horo wa kurehe fertilizer wa gwikira macani na bei yithi muno hau ni tuhotete gwikia Wanjiku mbere ni tuhota ku access fertilizer na macani make matwike upgraded gwitu in most counties ona ile turigiceirie thini wa Mount Kenya ukoraga turarima kahua tukarima macani ni waigwa twina waru andu Nyandarua ungithii kuria mabururi manja to clips tuigano kugura ni ndora nyingi muno na kugokorwo uhoro ucio ungitwika embraced na ni joy my brother we haha ni agutwira kana kwao miaka 10 mithiru twambiririe kuigwa uhoro wa value addition ya waru kungikorwo ni kwambiririe ni kuga matura mao na ni mahingukite na koguo ni no njuge devolution iraruta wira mwega na nikora create opportunity cia mawira tondu taru kule gwitu Murang'a county ayuthi nituheaga ayuthi wira wa guthabia na gutheria na guthambia matura maitu na nikuga atiriri mo yuthi ucio korwo ndauma handu egutwaritwo through devolution ri angiri bara tondu kionete thirikari nene irehete program ya this time kwali na program ya tagwo kazi mtaani ni yathirire do counties Murang'a county ni koragwo nayo koguo test ya devolution on the ground ikirio ku kiria tu kwina uhoro wa
kugeria gukinyangiririo horo wa Joy onokorwo cio county government ni kwenda irore muno tari kuria gwitu ona ni kwenda kukumithia muthenya wa umuthi ni twaririe na thirikari ya Murang'a county urakora ona tukiendaga gu create besa ni wega kuga maundu mega na challenges ugakora andu amwe ni maheo license ya kuiga irafu anake aturageria guteithia through the programs ya sports orwa kazi mtani mundu akiuma akiingira kwao kirafu kihau tahari haitu ni nyumite itura ritagwo Gikoe Rwathe thaici ndirandikirwo twi haha ngero kirafu kiu no kiranywe ira ndirathomire kanitha wa IPC muthuri tura celebrate miaka 100 aradutire kanitha-ini aradwara na hau niriga kurirwo ni mwari na huru mwana wa mwari na huru kiohoro akindare ajerire atiriri riu etagwo Ruben ni ona ndire ndararikia gukirira gikuo kia Wanjiru maitu ndirahingũrĩrwo kirafu haha thutha wa nyũmba na ndirakoma insecurity ya muthuri wa miaka 100 na koguo kunyitanira hamwe na thirikari na security ya itura riu athigari cia ngoda thigari iria ciekuria Gacarage mekira enforcement matigire kirafu kiu ni kia hiko nigetha kiria turauga devolution ni raruta wira tutigirirwo na matura maitu ni maikara wega tutanathie kuri ikuwari na ukirikane itana kiruga haria kwa mai muthi turegana guku ni ithui ati ene kahua murima wa murima niguo ina kahua murima urbanization thine wa kahua coffee production ila migrate other regions Kiambu thaici yerekire guthie namba 5 ihotwo ni Kericho Kiambu in the 60s 70s and 80s makoma na namba mwari oro igika uko ihurire miako riu thaici ri Kirinyaga ni na mbere Nyeri Murang'a Kiambu Kericho kumutira mukiwa ha GMR wahota gukora toithwi in other counties ni kore tu giromerero gakora ti the next maybe 2 or 3 years kama tutwara jana kia kajira hihi uptake ya na tiko go barahanda mimera ya gukura gatagati ni kamya kaire miaka 2 to 3 years uguo kubuka unoka urugo da kugweta muthuri ti kuwa ndari bya mundu wakwa nyure ino wa thirikari uguo ndamuri muno mora gihora validation yanyu mwaragi uhoro wigi ate chips waru na cold stores and markets thio Russia johiri ajaga mukuithike uma waru-ini no guku gwitu irarwaria andu diabetes tondu maraciria heheto mari ate irio cio ni kubona waru igacoka gwitu tucietaga igacoka ikahurwo gitoco ino turaria horo yigie mai mobi kuria tuire awira a thirikari mamenye mena utungata wi haha mwega na nwao kufanga ungiona mbeca cia narua ungiona mbeca cia gutangira muno na ibataro riria orio ugikorwo wi nario yamu ya jiru ndikiregire nire hiro hari mwari ne agatariria muthenya wa rucio kaida ati ne ukoro so ikoro ndio kile gukuragia netikira okay iri ketobe tudiki kaundu gaka niguo tigatinda tukoroma tuzuga rimu maundu no makehia muno marakugomera muno ta mwana kurwara gathire kana mutumia na guira runi niguo kana muinainio wa kuina kwaya itiguo atumia niguo kwa mtu mahoyaga metagia mahoya rumbo ni muinainio agioneke na streto ne rada hivi makinya ni ndo vaita biko tayari mwani yana dramenyerete wakona hawo tida ukiko bado warira mathina makuru gathini wa mahabi na ina gapi slip wako ni wandikitwo wira ni wabendo wandikitwo ni thirikari na ina gapi slip gutie kindu kigura hadhara atama pa the referral space slip ke icio the tiga tirogo buku wako na shilingi ngiri 20 ukafachorero bas atuko within 24 hours
uko uruhogo rwa kuruta wira thini wa thirikari na ndu acio ta borithi ya kawaida AP DCI tani ke marigitari nurses and all that ni ka emergency room ka gritwedi jerega by mobi ya civil servant emergency room urabatara kuhura ke star 531 hash na wote kitu kege na ule bora ku pe ndamba na namba ku ya kifande ekia ya kuya wira-ine kana kifande gya bururi ukona kifande kia wira-ine kana gya bururi wandikithie indo riothe utuku wikendi mithenya ya public holidays na thwa mathaa 24 ugakorwo na mbeca cio baribari mpesa yaku marihi ma ngombo ino magatinio mweri ungi kwa mũhiano waheo mweri ũmwe ndũkũrengwo mweri ũcio aca karengwo mweri ungi nona maimo ngine jira hudhu muno ya kuko harauti do atengo muno thia mathina mako thia huko na niwe andu uria magire na machabagia renge mwana wera miru so my mobi my cash bila drama uko sorted ukahura ki star 531 hash uko na besha ndio center kugu engineer kuona ngo kurikira to nyete horo yake na kula matori to maita magira kora rere engineer no tukahinwara wega tano watu to sisi go kuruga uko cia ngushe no cia siasa cia nation aliz ne mara ko utawira kuma gavana joka nare makigwatia bara cia gacegwa na munene Bwana mwana to bara itakui na mundu wonu wari gavana joka nabe mwari na manifesto gako tiko na oro yikiama nikurure ugaga ni ruguteni igathuru wore mwe handa mite utubu na nikoretwo kihanda miti mingi muno handite mingi ni ngatigire yogire mundu ahanda yake tondu kana kagara handira awe mundu ahanda matunda ona bora guthondeka hub na ciana ndugu utakie ni manifesto yako kwarahura kuga atiriri wa contact county ri ndimehingurire thi thoko ya 8 billion people ona mechire tena chimu ni magwa Afrika ndabukima gukorogu Nuru wakora kuria matura-inĩ ri andu manegenia maundu ma wana muno barabara tauge na mundu tukora yana akenda mudia atiri wanegena ati kuma na 1963 mutire bara kamuthuraga ng'ombe na no guthura naguo o miaka ĩtano arume kwaja ko constitution ya thungu mutumia adathume maritwo ukimuragia thikire uranegenia ki ni maundu ma mothe kuga ni thirikari ndo o mwaka tauge andu marehita haria atiriri marehita mweri 10 andu marehitira na kuku riu tugwika atia gutigirira ati ona tugithie githurano na aria mariho ikua ati ni maruta wira guteithia county egio derito kiuria giki ni kiuria gikorwo gi very emotional na ni kiuria gia bata muno makiria tondu kiuria kiria uroria ni ati andu megwika atia twika atia nigetha tuhote kwigwatira ingida gukwira atiriri the strength of devolution the strength of gite kiu kia MCA kana the strength ya gite kia bunge it is as good as the person you have elected kinya uria ukuoneka kana maciaro maria gite kiu giguciara thiini wa utongoria wa mundu uria wihokeire ugukorwo uri mwagiriru muno makiria o ta mundu uria withureire na mundu ucagurite tariu ngirora uria devolution irathi gains cia devolution ni itiganite kuma kundu na kundu wathi Murang'a gains ciao kana kiria marahota kugetha ni itiganite na kiria kiragethwo ni andu a Naikuru kana andu a Gwitu Nyandarua the gains are brought up by mundu uria wihokeirwo ndu ucio tariu example njega ni atiriri thiini wa Murang'a ni turona magificha kundu na kundu uhoro-ini wigie maundu maria gavana ambiriirie undu umwe wa bata ni atiriri he kindu gitagwo own revenue kana revenue iria murahota kwirogota Murang'a ni marahotire gukuria own source revenue yao kuma ciringi milioni 400 milioni 450 nya bilioni 1.2 true
uguo ni kumaanisha atiriri mundu ucio ni ongerera thiini wa budget kana thiini wa kigina kiria akoragwo akinengerwo kuma exchequer ni ahota kuongerera kigina kia ciringi milioni 800 ni iria egucoka acokie matura-ini athi na mbere na kuramata kana kuhingia maundu maria andu mereneirwo na ndanongerera magoti hindi yo ati igoti ekuongereire ni njira iria ahota kuiga cia kuigana cia guthi na mbere na kurogota na muno makiria ri one of the surest way kurogota mbeca iria nyingi ni kuhe andu confidence ya ati mbeca icio cia rogotwo marahota guciona ikimakinyira thiini wa utungata marahota guciona ikimakinyira marigitari marahota kumona ikimakinyira thiini wa macukuru ma ICD maria maraku ni marahota guciona ikimakinyira thiini wa programs iria urambiriria cia kuhe ciana irio mundu ucio rira wacamania nake era gatuka erwo arihe license ndakoragwo na ndagika cia kuria ndirareha niki tondu mundu oragia arareha niki ni undu wa kwaga kuona maciaro makiria ararehera tondu mundu wothe wi Kenya ni amenyaga ati mbeca icio arareha nikigina kirathi gucokaniririo gikabu-ini kimwe gicoke giuke ki inform of service iria atangihota kuikira we mwene mundu angihota kuyakira thibitari yake mundu angihota kuyakira cukuru yake mundu angihota kuyakira barabara yake tondu ndu ucio ukire na goro ona borithi na kiria rire gicokaniririo ri no ria kiara matwari no ria gia prioritize through something we call public participation so public participation ni ukiugo kiria gia bata muno thiini wa devolution to ni wagire ni guthie kuria mundu niki urabatara no ni gukuhe example witu Nyandarua ri na gukuhe example ya area ni ndari involved na ndahena example ino ni undu wa mundu witu Mheshimiwa Rees ni ari horo wa mugunda uria maraendekirie gwikirwo maranengerirwo kuma kule kwa Del Monte we hale Kabati witu Nyandarua ni njirigite gukorwo gitongoria andu angi eri tukigeria guthugunda uhoro wigie uria tungigiana an industrial park na industrial park ino ri tugeragia kumithugunda uria ingihota kuingira thiini wa Nyandarua ni kwenda gukwira atiriri Lizi atwira haha atiriri ni marathie thi cia nanja because they are looking for investors ukigeria gwetha investor hari undu uria wiraga investor nigetha umuguciririe you must entice the investor so investor nigetha atuike ni gutua itua ria gukari umwiririe atia na rira twathire tukirora tukiona atiriri muhe mugunda witagwo wa matches ndaiga guheana ingerekano mugunda wa matches wi haha magumu waituka kinari magumu mugunda ucio no agrabiro na he hindi wirigite gukorwo na bara muno thiini wa thirikari ire yari kuo ugeretie kureho kaburi ni mundu uria wigwatire ndagika ino ona hindi ndirahitukire ho ndirona ta kwina tumia turathi na mbere kuthi hari opposite Sokompia yes mugunda ucio ri it is the most strategic land for Nyandarua County and I'll tell you why ni tondu mugunda ucio it is about 45 minutes drive out of Nairobi true hindi ria yothe wathi kwenderia mundu wa kumaja kiria wina kio aroraga kiria chema cha jiuza aroraga wega wakio muno makiria koguo hindi ria twageragia kwendia Nyandarua twigire tukumendia na muromo na twanyitanire na gavana na at one point gavana ni atukoria wabici hano tukimuthiurukia thiini wa factories fast forward ri ni tuonire investors interested makuka kuigithia thiini wa mugunda ucio ni undu wa uria twa marketire na ithuĩ twarora tukona atiriri andu aya mena capacity ya kwandika 20,000 people ona wangikorwo ni nyimite ndaragwa ri na mugunda wi haha ri thina ukiriha na githe mundu ucio to agithi anjoere andu 5,000 ndaragwa 5,000 kibeberi 5,000 kuria kungi so what happened ni atiriri hindi atwarikirie kurehe investor tondu twamarutire othe cia nanja tukimarehe ithuĩ ni twamonete koguo ithuĩ tutiana tarism maramacaria thaa ici moka ni mendire mugunda no maheanire condition imwe makiuga atiriri mugunda uyu no nginya ukorwo ugazetwo as a special economic zone tondu matwa ku manufacture products ciao gukuri na ku manufacture products ciao macoke macokie na kwao na iria ingi mendie koguo ingikorwo etari special economic zone ko marisha ni mekurehera igoti ciothe no gikorwo gazetted neka tuo EPZ kana special economic zone ri ni kumanisha mundu ucio no wa manufacture indo ciake ciothe ciathi guku no ithuĩ twendaga nigetha a consume raw materials citu haria crips ire mukuga uhoro wa werokira na twendaga nigetha atwandikire andu aitũ a wĩra no reke ngwire nginya ũmũthĩ ũyũ mũgũnda ũyũ ndũrĩ wa gazetwo
na nduri wahota gwikwa acquisition tondu ni hagire na kaundu gatirire mugundo he mundu wa grabite tukira gavana iko gwe mugundo thie wone munene wikwa compulsory acquisition ni thirikari nene ucoke ugazitwo as a special economic zone na tondu reri hau gerete ro hau agone horo wigie Kinangop wind power ya ferete ri it is just 400 meters kuma hau ogone geothermal power twiragwo no iko dedication to factories ri iguikurukiro hau urigi uigiorogo no ti uigire kuria gweta worokaria ogone inland container in dry port ri ira twiragwo ina Ivasha ri gukuringiro haha ikurukite oro hau so there was an enormous opportunity ya gutuma handu haha hegwatirwo ni andu ingi maigithie mahote gutwandikira andu na mahote gutuhingurira economy itu a simple task of an entire leadership kunyitana ithie nigetha acquire this particular land has never happened. Oguo niguo tumire ngwire your gains in terms of devolution ni as good as mundu uria munengerete uigiriki ucio finally gwathirete nginya umuthi uyu ri ni nduraga ndengeragio ni investors acio tondu andu tukiri ndugu na ndi marutagira wira ungi makijuria where are we because the term yari imwe the condition was one it has to be a special economic zone ni undu wa gukorwo ni meko manufacture a lot of goods machicoketie na kuria kwao in other words marutaga manufacturing ya indo ici kuma kuria ma manufacture kwao ma manufacture kuma Kenya but of course they want to access our market koguo ni moya at that particular point no ginya marire haigoti guku ni menda ko access kitu gitagwo regional tondu when you are marketing a space like this do marketaga na population ya Kenya peke yake umeraga you have access to an entire East and Central Africa. So wathi kwa population hiyo nigetha wonie mundu uria kana investor potential area nayo ri woganagiria population hiyo yothe ukahota ku marketera. So finally we've never succeeded. Ori horo abirikari na kerie badirisha. Ino ikuo. Okay. Ino. Na ndio murata waku ni uri muria rugano ru. Na umurie kurera mutwarite. Tondu ndirawo horo wa thia naja, ndiari horo wa guku. Na micemania yo the governor ni karite the nakaria na andu acio. So what I wanted to tell you is that andu ni megubatara kumenya ati nigetha tugie na umithio munene muno makiria wa devolution ni turore the county assembly MCAs ya turacagura wacagura county assembly MCAs mena hoti munene tayo toyo wa rizire policies iria mari thondekaga ri ona iguru ria mothe ri oversight iria marikaga ri accountability iria maritagia ri marimitagia tondu ona omena kiwango kinene no ti assembly yaku gani tugukuingata tondu uratuhe wira ti assembly yaku nyitwo ni governor egekirwo ha it is supposed to be actually the oversight of the executive and the executive ni governor na thirikari yake. So there is a lot of gains that devolution have acquired over time but tulio kuraihu muno in terms of what we ought to have gained so far. No riuri gukuringana na uria andu megwika kwao kuria county-ini andu aya meguthi na mbere na gwicurania muno no na ni maranengera uigiriki wao ri matura mao ni meguthie na mbere aria megwikirira itheru ri matura mao ni megutigwo na thutha and there is nothing that is as unfortunate ta gukorwo ati tugukorwo tukiaria horo wa 20 years of devolution na andu amwe mena teething problems iria magire ni gukorwo tha ici mathomete na makahonia. Good. Madam Liz. Yes. Tuka ugima wa mwere no wa devolviro. Yes. No nikitu gituma tuone mbeca iria nyingi ci ministry-ini handu itwaro county-ini taru kwina ngucanio igi arigitani aria makorotwo magitungata rungu rwa UHC. Minister Duale ni athanite mabsobo ni county government no cio county government cirauga atiriri SRC yaugite thirikari nene imandike mawira permanent na mishahara yao igananio na arigitani aria angi hihi ni munata hihi ta thirikari nene iramuhasha mukadivovirwo function imwe kana wigirikio mwe no ndo muthutha ni besha totaru ucio kwira mobsobu marigitari acio ri ucio ni murigo mwaheo mutina heo budget hau relationship ya thirikari nene na thirikari cia county ikoragwo ihana ati reke njuge ni gukoragwo na gap nene muno utogo watariria wauga
rimwe maundu maria maragirio thirikari nene no hoto gukora mutongoria wa bururi arugama auga ni maiguithanirie na county government ni megwika ni undu wa uhoro wa urigitani no but gwoko uhoro wa implementation on the ground ugakora gwakora mambo ni different ugakora thirikari ya county kana governance ni matigwo mahinyiririkiire kana matigwo handu mundu ria werwo ni akaheo wira ni thirikari nene anyitithanio na thirikari ya county makamuriha akinya haria thi atiga gukwa governor uyu no igwa revenue ria roya ona mbeca iria agirwo kekiria agirwo kwamukira kuma the national government ndimukinyagira uria agirwo ni gukinya na koguo uria tondu erirwo governor ni marirutithanagia wira blame yake nene ri arionaga ta governor atahingirie kiriko kiria thirikari nene yaugire no ma ti governor wina thina wi haria he thirikari nene ni njuge atiriri na no njuge thirikari nene gukire kuriegeretie no ina challenge taru haha turiri tuge Jeff we urokiri urandikwo haha experience ni njega maundu-ini actually ona kihiko-ini experience is very important tondu ona nyonaga atiriri andu aria magirirwo kunyitanira hamwe na munene mateithanie mauge atiriri twaumire haha tukigeria tugikinya haha na ru turorete gukinya haha no thiini wa ministry ya health gukaga mundu akinina mieri 6 ona tari arakinyanirio ria thirikari nene yerira thirikari ya county ni kwagia na risafu ni eherio ministry ya health ri ni ndeciragia ndiari korwo i ministry oteti tondu health is a backbone ya muikario wothe wi bururi wa Kenya ihano ngirigaca koguo ni kwagirirwo kurorwo na ndurumeni muno kwirwo atiriri minister wa urigitani ri nigetha agiuka kwanirithia giteithia president guka kwanirira ri neramenya twina budget ino keki twa national government tuonago na koguo twera andu ene tukurutithania wira ne tukumandika wira permanent ri tukumarutira mbeca ici ciho no tungikorwo no kuga ndira kuga tutafanya lakini tungiuga ni tutengete mbeca na ciage gukinyanira gutire hindi tutariona inegene na ria negenwo thiini wa national government ihutagia nginya the county government taru twina program ya wauga twina program ya community health promoters community health promoters ri meri watiriri ni muri heagwo ni thirikari ya national government ciringi 2,500 na wewe governor ukaruta ciringi 2,500 koguo o mweri ri agirwo kwamukira ciringi 5,000 motivation ya mundu kunengerwo 5,000 ri ona ti mbeca ungikiuga ni kwandikwo yari tutaya gukimuteithia kugura kandi kana kumuteithia oko ni gatuthio yagai agikinya hau hangi na wira wao wari atiriri o mundu umwe aheagwo mici 100 ni ukuhota guthi guthima cukari ni ukuhota guthi guthima pressure ni ukuhota guthi no marutite mawira mau mothe ri ugakora tu gap twa thiini wa county government na national government national county government ni amuri hamweri umwe ciringi 2,500 national government mieri 3 matirihitwo endu akiona uhena gathina kanene muno kaheu ona tuge ni njiciragia atiri uhoro wa gima wa mwiri ni mangiagire na kuiguanira ona kurania atiriri ni thibitari iriku twanengera county na ni thibitari iriku twatigira the national government katungegire kumanengera mukagata na health ithikawa mungegire kuneano taudathiaga asatanengerirwo tari uri kuri undu munene ungikite kwanyu gwitu ikorwo mutie na devolution ya health care agikorwo tha iskwena to gap turoneka twa kaundu kanini ka community health promoters andu aya me farafara magomete metagwo universal health coverage tanjira tiriri agikorwo ni maragoma ri thibitari ria itu na tutigathi hanene muno thibitari ria itu ya Murang'a level 5 ri na ni thibitari rakienda facilitation inene ri ni thibitari renda kigina kinene ri ni thibitari renda dawa ni renda x-ray ni renda scan ni renda ICU ni renda maundu mau
urenda kunjira thirikari nene ni ngihotete taru kuma devolution ya neano gwitu ona governor uria wari kuo actually ndia gwokire covid ni akire KICU kinene muno na KICU kiuri ona andu manegana maugore kihana ri ni kuga atiri umuthi uri kihoro kirathi imuga ikiare kiu kiume ndio kuri kuyisheri wakara ke inde mwiri atiri kihoro kiu gitomithirio wega ri ni no njuge atiri ona mana governor irungu akangata no tuge atiriri kihoro kiu ni giteithitie wewe mutongoria ri ungithio kore ni kihoro ri no ni kihoro kingika ungithie tu okorore rangi ugukihaka na ni improvement yo kanini ugwika tu twathire tukinyitanira na MCAs twahitukia ka budget gaitu ka health ri tukamera atiriri kiharo giki kimutinda gikianirirwo na guku tukumimake etwike a private wing itu na niguo twekire ithu tucokagia mwangweiria ngatho ndotajira tiriri kiuria very controversial maima ng'ombe marehwo ri ni mateithirie na mirio icio citiateithirie one ni uria my brother from Nyandarua akugaga atiriri muthathauri witu wa uteti accountability ndio kega tu ona ke ngurikirie ati maita maingi nywe county ri ni ka tu maundu tutangituka accounted tuko muhiano ri ugaita mikorofe ya ngiriko ni igane kari nguka na igane kuma unaona ati mendaga tu no wagira rurua kuma na guku kafi waru kihari mtu wacoka wa uthima na marefe unaona na we na shonge no de choro wewe ni mwanado edi ndo kuwe igere ndo kikiona kinyo kile kitu munoe na bende tu utemereyo tali ugota ate kabuta ambiro ugota ate kamwe yedu gacoka kaigwa maundu mutira mugikiegana guku turaitira maramu manyo matari measurable ida kana waita ngumba ka waita ki maitu ugakora nginya fora juti na nginya karagati na drainage ukoira mahiga ndukura tari mbeca nyingi iteagwo ni njuge kwi mbeca igiteangagwo na niho tugire atire tukiambiriria ohoro wa devolution ri no horo wa impact ya devolution ri no horo wa kuona kana thini wa devolution kwina undu urekikari otugithiaga ho wa urigitani ri ni haria twirirwo atiriri ni muthathauri wa siasa na mohoro maingi mundu uria mukaigirira haria ri kareve-ini haria uguo mweri wenana ri mukaigirira mundu hana atia kana mugoka mwiro he taru ona inegene riu riroka maundu maria marathina kuunja mundu twagoka tu tondu nenyitithanitio na mundu we oke ningia mucokie haria ha mirio kana mucokie handu hangi horu kana agoka akore mundu wekirite kihoro hena mundu goka na meciria ona atiriri ne tukuri innovate nyumba ino ICU ino itu machine ne tuguthondeka ni tukuongerera na tutigirire thibitari itu ni aikara wega ni ngenda kuga atiriri ugukuritie kiuria giaku korwo tutire na devolution ithuĩ tutingire no horo wa ICU njega Murang'a na ni honokagia andu mauma kwa nyunyiri magoka kwa ya maturite hindi ria thaya tarari hau no maigitire Mwai Kibaki Hospital thank you referral no mumenye ati ICU ya Murang'a ni teithagia muno umenye kuma Sagana barabara ya Sagana andu maumite kuma Embu mambatite magerereire barabara eno magioka kunyitithania nginya Keno ICU iria ngimahonokia ni ya Murang'a tamba unyitere hau ureke njuge kuri we ndugucie no igwo kira turahatithia ubro maita maingi county nyingi tu pending bills tuko turitwa maramu wona tumaramu tumutu tuceke tadu ugakora mundu nyaita county ni igata ni igata munyo ni igata lime o lime ria ya kire ya guthondeka tiri ugaita kuria yani uigwe ndeto kuria kwi macani kuria kwi kahua kuria kwi waru kuria kwi itunguru yothe gugaitwo lime gugaitwo igata ugura ti muthime ukamenyeka kana wa fatara matukite nginya karo ndu hena mundu kire no ru tiriri mundu witu kuwa no hote gu quantify kana ku account igata wa mbere ni gukwira atiriri igata ndikirionete no ni ngwamba gukwira itago lime
woka radio ngenga kuonia ndiga ndirewe ndiga ndirionete kuria gwitu Ndaragwa no ndiga atiriri I think we need to be honest twarie ma hindi ria wona mundu agika maundu ma igatari uroiga mundu akaheana thara gwitu ndaigwa ni thara maraheagwo irungo cia thara ugathie kuria kwaheanagwo hindi o mirio kugikwaheanagwo kiria kingi mundu agoka na thumu kuma thambu agoka gaita akaje guthimira ndo na ndo ndenda gukuria atiriri tondu auditor general okaga ku audit kiria wekire na mbeca iria cia muingi wanengerirwo mieri 5-6 thutha mutheriri agoka ku audit itina cia thara atia agoka ku audit thumu uria wekirie kuria atia ni njira ya kuria mbeca cia muingi netige gwitwo na ritwa ringi giciko gitwo giciko ti empowerment gutiri horo wa empowerment we hau na ndeto icio ciothe cionekaga ni undu wa kwaga gwika kiundu undu uria wekiritwo thiini wa constitution uri undu wa mbere witagwo public participation ugikorwo fiu andu aria maretirie tukurwe andu aria maretirie tucui na aria maretirie thara ni mandikite na ni mathite public participation ndio mwana kiaga ndio ginya kiaga ndari aiko ni andu acio ni marengera kaburi kao manengere tunyamu turiku nio moigura mekora no turu ni wega muno maundu ma mothe makoretwo magikwo hatari na kindu gitagwo public participation no nyingiri andu no ara ni wara ukoretwo riho tondu undu ucio wa gwika nduri hindi ugatwika ati undu ucio no watwikire properly audited to determine something value for money kwa project ri ni arwa undu tangihondetwo no nginya ndu niguo gukinyite hau ndu andu mathiete mohigite mahitia maria mekitwo ni thirikari cia county cia mbere timo marekirwo ni cia keri tugikinya cia gatatu wara no cemi no kungi ugakorwo wi iguru nyingi muno makiria mundu agicaria njira iria agihota kungumania nacio citanginyitwo ni mitego iria igitwo ni katiba ya kwenda kumenya niki urekite na mbeca cia muingi na nho ngwenda gukora atiriri the most important thing ni kindu gitagwo value for money ungikorwo na manama wi CEO muiganu kana wi kindu gitagwo governor muiganu wagirire ni kumenya ciringi yaku yothe iria uranengeretwo uramate CEO uria tucaguraga riria tuthia gwika githurano witagwo governor ni mundu to wa kuramata gutheri Jeff ni mundu ginya wa guciarithia ciringi iyo na ciringi ndiciarithagio tu na gukorwo ni ara invest tondu gutire nduka guthie kuhingura miandike ati Murang'a County shop kiria egukorwo ekite na ciringi ino ni kumiiga undu-ini uria irateithia muno makiria ni kuigithia undu uria irateithia muno makiria ungikorwo ni barabara athondeka handu ha guita coko ucio roiga aka make sure barabara iyo ni yekirwo maram kuringana na uria yagirire hena kindu gitagwo hena engineer thire eka design na acoka a question design icio oria tiriri barabara iyo twamithondeka uri tugacoka kumithondeka riringi ona kurite mbura ya muthemba uria yura guku itura riri ritu nigetha hindi ri yothe waigirira ciringi ya Wanjiku hau ciringi yo ni anengera Wanjiku value na value ni muno makiria ni ngora ukwira horo wigie barabara is measurable ono gita maram is measurable idimagwo na cubic tondu ni kuri kindu gitagwo existing ground na kiria waigirira koguo ikorwo kaigirira maram ri na wa compact ri mundu wina utaramu waguo ri nikio ukoragwo na kindu gitagwo civil engineering no kena thime volume eke kindu gitagwo volume estimate na ikoragwo ina margin of error of not more than plus or minus 5%. Koguo in other words no ari hota ku determine the true value ya kiria urekite no nyingiri no wikaga uguo. There is one thing about the county government. County government itiri na ataramu kana itiri na hekindo kimwe makoragwo menakyo matiri na what I would call the experts aiganu akuramata the need and demand ira makoragwo nayo othia department ya farafara ugakora ina work officers no ndiri na engineer so ugakora atiri the work officers are good people, maybe probably they are diploma and everything but there is no material engineer in the entire county. Ndaende njirigite guthie county engiuria kundu kuni kuri surveyor ngiro ni kuri surveyor mo usekodetwo kuma national government a whole county koguo karoko na atiriri nikiajiririe tondu the county government ciambagiriria twekirwo nyamwe etagwo secondment staff were ingi mathire counties ma secondetwo kuma national government it did not mean that these were the best there is in terms of the areas of expertise iria mendaga gutumwo uguo tiguo kwa manishaga so riu ukoraga atiriri capacity in terms of department cia county ri no ikoragwo ci no kunderu munene muno makiria koguo ona gwithirania
kumenya ati BQ mathondeka maikarite thĩ wabici barabara nĩ yakuma Ndaragwa guthii handu hetagwo Faith aikarite thĩ wabici agathondeka BQ na nĩ ũrĩa mũndũ ũcio agire nĩ gũkorwo agĩka. The process is not that. You need to go to the field and correct raw data. Wagire nĩ gũthii ikinya kwarĩrĩa rĩngĩ nĩkĩo thiaga karabatini ũgakora andĩkĩtwo 0+4.5 ũgathiĩ ĩyo ĩtagwo change nĩ kũmaanisha he mũndũ athire establish haha nĩho ekanjĩrĩria amĩta 0+00 ambata nayo ongorwo nĩ kilomita 5 ũkamĩkora 0+5 koguo nĩ kũmaanisha nĩ ikinyĩtie kilomita 5 harĩa ĩrĩkinyĩria rĩ akoiga ikinyĩte haha nĩ ekũhota kũmenya levels nĩ kuga atĩa barabara ĩno maĩ moimaga nakũ marorete nakũ ĩkomete atĩa ĩikarĩte atĩa haha nĩ hariku haha ti hariku haha ndarikome kiro maramu nyingĩ gũkĩra harĩa hangĩ nĩgetha thiĩ akandĩke kĩndũ gĩtagwo instructions andĩka instructions ekũhota kũheana no ngũrie andũ aya rĩ wĩra ũyũ marutaga kuma January no mwaka wa thirikari ũhingagwo mweri wa ĩtandatũ ũkoraga procurement ciao maraciheana nginya February nĩguo ũrauga mũndũ agĩkwĩra ndaheo kabarabara county February kabarabara gakora nengerwo February rĩ gũkinya June no nginya ũkorwo karĩkĩtie na gakaũndĩtwo na nyamũ ciĩtagwo monitoring and evaluation and things like that mwĩkaga so everything is done in a hurry. Value for money is not properly established koguo wakoraga twĩna ũkunde mũnene mũno wa ũrĩa mbeca ireka atĩ na nĩho harĩa tugire ũhoro wa mũndũ wĩtagwo CEO njiguire mwanyita ũhoro wĩgiĩ health nĩgetha nyone runo nayo no ũhoro wa health nĩ njũĩ wega mũno Jeff na Nderitu nĩ mũĩ nĩ ũkoragwo wĩ ũndũ very emotional kũrĩa gwitũ mũngĩarĩrĩria ũhoro wa health mũkĩaragia ũhoro wa kĩnyũmba kĩnene anga nĩ kĩracokire kĩroka maraiga nĩ megũgĩtua private wing inyuĩ mwaria cia private wing ũngĩũka gwitũ rĩ nĩ ũngĩmenya nginya andũ aitũ matiũĩ private wing nĩ kuga atĩa ona matirĩ na public wing bado mutie na level 5 ona rĩu ona tuge gũthũkana na gweterera level 5 ũrĩirio nĩ ndĩ yako let me tell you harĩ handũ twambĩrĩirie naho tuiga the good the investment you get the value you get kana value ya mũkuona kuma kũrĩ devolution it is as good as the people as a sheriff ũrĩa mũheaga wĩra witũ Ndaragwa na ngũheana example ĩno ona maita igana rĩmwe nĩgetha nginya ĩiguo ng'ongo ciothe cia bũrũri wa Kenya nĩ andũ arĩa maramataga kĩrĩa ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ tũtirĩ thibitarĩ hĩndĩ ĩrĩa kũrarĩ na mbara cia SHA mbara ĩmwe niĩ ndĩrahũragwo nayo tondũ nani kũrĩa nĩ thiaga Mũng'etho na ngaikarĩra Njũng'wa Karia ndĩrameraga mũtikanjĩre SHA ndĩraruta wĩra mũranjĩra SHA ndĩraruta wĩra kũ ũngĩkorwo mũndũ athire Mathĩra rĩ ũmenya SHA ndĩraruta wĩra rĩ ũrĩa ũngĩ akomete kwa Ng'othi rĩ ũmenya SHA ũguo mũtirĩ thibitarĩ Ndaragwa ndaiga atĩrĩrĩ no nĩ mũrĩ dispensary tarĩ twĩna bari twĩna Kahembe twĩna health center ke harĩa Ndaragwa but let me tell you matters of health itirĩra matagĩrwo dispensary-inĩ hau hanyu ona ũkoraga clinical officer ũrĩa wĩkuo tondũ gũtikorwo nginya ndagĩtarĩ gũkorwo na clinical officers wakinya kuo akwĩraga thiĩ general na general nĩ kũndũ gwĩtagwo Laikipia county onake we mwene nĩo ya Nyahururu town but now I want to give you an example. This is not politics, this is real. Maũndũ marĩa ndĩrakwĩra haha rĩ nĩ maũndũ real haha hatirĩ ũhoro wa siasa. We had a patient wĩrĩgĩte gũkorwo mũrwaru na ti ũmwe kana erĩ no ngũheana no ũyũ ũmwe but gũtirĩ ndamenyekaga wega nĩkĩ koguo wa mbere oimire harĩa hao Kahembe agĩikũrũka githĩ hatirĩ na ka dispensary ke hau Kahembe aikaraga hau rĩcaũ agĩikũrũka Nyahururu kũrĩa Laikipia akinya Nyahururu Laikipia rĩ agĩtũmwo mbica Naikuru county ndenda gũkwĩra atĩrĩrĩ do you know what it takes mũndũ mũrwaru kwĩrwo akahũrwo mbica Naikuru auma Nyandarua athi Laikipia acoka ona acio makorwo gathina kao no kanene hanini atumwo no kanene no titagaitũ atumwo kũrĩa kĩ Naikuru mũndũ ũcio acokia kuwe mbica nĩguo ndĩrakwĩra igua andũ aya Kenya na makĩaria haha rĩ ũkamenyaga aya rĩ a meikenero ithuĩ nĩ tũrĩ gũkũ thĩ tũgĩthiĩ na mbere no mathuranaga ũrĩa mũthuranaga tũtiregete na reke ngĩkwĩre ndu hakinyĩte harĩa hagwĩcokera kuweta mũcemanio harĩ ha mũndũ ete mũcemanio wake arĩrĩ ũtwo mũndũ witũ nĩgetha ngũrĩkĩrio hĩndĩ ĩrĩa Jeff mũndũ ũrĩa acoka Nyahururu na mbica rĩ ĩno yakinya general ũyũ ajokire akĩrwo ĩno rĩ tio ĩno mbica rĩ twara harĩa private hospital hena thibitarĩ harĩa njaĩ thiĩ harĩa ũneane makwĩre nĩkĩ so mũthome gũcaũra rĩu nyingĩ nĩ wathiĩ kũndũ kũngĩ gũtaũra wara raini wetio consultation wetio kĩ ithuĩ tũtirathũraga thibitarĩ ka Mathĩa angĩkorwo nĩ mũmekuoneka moke matũrehe thibitarĩ. Our problem is different and I want to tell you this today mathĩna macio maitũ nĩ mũtũgũkorwo na tũgĩthugundĩra tũgĩthiĩ 2027
angikorwo andu itu ni mekwenda gukaharia kana magatumwo umwe wao haha oke aikaranie na mundu toyo wa Murang'a tugo turiganitie nake Ngai wa ataingiukira akiari uhoro wa hewa thisi yakwa iria marenda gutu private what a private wing means araiga atiriri thirikari ya county ri neiganitie gukorwo na thibitari nyingi o ati muingi wao ni urathie kuo no makamenya atiriri no kuri na muingi wao wina mbeca nyingaingi na tondu ni marenda guthondeka kangoto riri makamithondeka a private wing wewe ndakura mato na njira ya private ri wewe thiure consultancy hare ciringi 2000 uingire hau wone ndagitari no riu kugwa thirikari ri consultancy ni magana meri kana ona tu so ureturaiga ni atiriri let people know the power of devolution andu ni mamenye hinya wa devolution tata dirikania kuma raisi ri niguo tutobe tuikirie dirikania mubugo wa nyutha icere twote Ngai ni munene etagwo Gachagua aya Gachagua George mbere yake kwari mbere yake kwari Kioni mbere yake ni kwari mbere yake ni kwari Waweru Nderitu mbere ya Waweru wa Nderitu ari Kioni mbere ya Kioni etagwo Muciri wa Gachara mbere ya Gachara kwari mundu etagwo Thiriko wa Kamau mbere ya Thiriko Kamau twari na mundu etagwo hĩndĩ twari yari party ya Jorok etagwo Wanyuki ari uriko Wanyuki ari mbere etagwo riri ari ho nturigite gucemania na guko niko kwari kwa JM JM kuraihu ona nĩte kwa Kimondo Wagura kugo kigite kinya kwa Kimondo Wagura na ku kega tumanguri go tondu riri kuko kaundu katwenda kwira andu ati andu mari ya uthurana ontaria ona he kaundu kagigura kuithe mwecimu wa bote tumuhithie tu tucoke miaka ino iri na kindu ri bado muti muragia thibitari bado no mwecimu Lizi ri kono marakire thibitari anga bill that kagia kana ndiko yes kaga kuria Kandara thibitari rakirwo njeru tara metaboli from scratch taratwari kia wikathe abotige thibitari rakirwo njeru kuma scratch by the way mugundo wa Dermond wa ori miaka ino iri twaria iro tutwara no nyi mutire na constituency county ni magutire mari boto tabo chile wa county ni mari KM ori yenda construction ni wabera ko ni biraro nigethe kinye level 4 ni level 4 kandi level 5 ko ni mariro the first ever utina level 5 gina nyandaro utina atatu wewe wakire kadibutani wewe wakire ga tuthekerere barabara ya mbau nigetha mateithikagire kinyona tondu no igwa ithu twina kuria kenda aboti uthina itu haya kabati ala ndio tuthia na ikuru igatoka kinyona yako ado ndawa ni maraguthikiriria na ni turi na mucoro wa kuigithia na mucoro ucio to ni ukuria atikinyona mwana ga thibitari mari ukagu haya Murang'a Industrial Park ri itiho kene matiba twagiaka oririkane gavana uria warikuo akomborete nyumba kuria Keno ile yari thibitari ya maitho yari hagwa ma millions and millions of money na niho kugaga atiri maundu maria mekikaga ukarigwa atiriri maundu maya ni mariku no twoka ni tondu wa guthura handu akiri within no time ni turakite thibitari witu haria na ni thibitari Ndero haria Murang'a Industrial Park au ina face ya Bernira ina face ya kero na tutikia mbere with the phase 2 twathi kuria Kandara thibitari ntwa constituency yao irari na health centers irari na thibitari no ndirari na thibitari wa level 4 riu kuni turamakire nekareka muhingurite tutigihingurite na mena mobile dialysis iyo ndi mionete oriathiruka kuma thirikari ire yari kuori ni yambiriirie iyo ni yakitwo no tugo thirikari nene ni yakite no county government irokire raingira petitioning ya thibitari yo yothe ireko andu taru nyuma macindani my brother gojira ndu ire ndirathie kuria kuhihinywo therapy aya mobile dialysis kukwararo mobile dialysis twinayo Kigumo twinayo Gatanga ndio tuno etekera to be break ndio tugia tereri icio ni thibitari iria nene ndiragutarira Gatanga mena wewe na ka dispenser wahingurwo barabara ri kuria Kinyona ri ithu turari na health center iranenehire riu ne hana tera twikire tari sub county hospital within my ward Tamaragwa Gikoe
wewe ni turi dispensary itari thitima ndungikiuga ndu muthondeka ona mucuma thaisi turaria ri twi haha na tugathi nawe ri ithu twaragia uhoro wa sublocation gukorwo itari na thibitari. We don't talk about constituency. Sublocation kwaga thibitari, it is a sin. Okay. Tondu rero ni Gacharage sublocation ina thibitari isigana ithatu. Twina Gikingi sublocation imwe, twina Gikingi, twina Foro, twina Karuhiu. Gikoe ina Gikoe, Gikoe ni health center inyitete Gikoe ni kanyita Kamukabi. Gatombe sublocation kwina Gatombe health center. Andu aracoco mwena wa Kianda mwena Kamung'ang'a, andu a sublocation ya Kinyona, twina Kinyona na nita health center o itagwo dispensary, but wathie kuo oingira nita oingira thibitari wa Maragwa. Riu sublocation ni imwe ria tara na thibitari ri riu drama kire thibitari nene ukira icio ciothe cirerwo iharia Karinga na niyo ndirathie kuhingura riu mweri uyu ukirika. Koguo within Kinyona ward sublocation ciothe sina access ya thibitari. Aborogame yoro borogame na no adocio je mathu muthenya ucio jerome metago matua ekero tukirie ro hanini ni nake engineer ona kiamba ya nyotoke hari rigi 2.5 years tauma iguru iris ena maundu maria ararugamia kugu o mundu guturu igate andu matige kwihiha na kwihana siasa cia national wewe ndio mtongoria wewe haudu makire thibitari makire thibitari ndacoka ndiramakira nderi o hau nderi ona nira operate iria rugaga ri mwambiri kuringiria ho mutito gatare uri tumuna haria Karinga kama hatukorwo na tujui asa ndugo cwaro tukiheana kugeria turageragia kuwira mwikari wa Murang'a tiwega tutule tumwarite raini tukimuhe mutu okoro thina tu no mutu turehe mbegu njega ya mbembe certified muhande murie na mutheithie mukare githeri mugatheithia na ng'ombe cianyu cikona mahuti na tumahe mbembe tumahe nginya gathumu na mutuhe gathumu mbembe cianeneha riu ni maratwarirwo ndawa na mwena tutugira angikorwo ni maririrwo ni igunyu koguo no tuhote na tumucoke mareheru irio icio riri cia guthia kurodi haria ng'araria hena gathi magombe ndwega ri haria ng'araria wodi ng'araria uthi ugerere haria mbembe ria handu hau nawe ni ugakena hari kanyamu karu he gacabu katakarokire kantare gathi nugathi kaure kena icungi tofauti no uthere ng'ombe kana mburi kana ki tushau no ucoke wikire githi imwe no yungi uthere mbembe ciaku cia mutu aya mituno watira huko ina homoni yerenderia ndo ni ujirana icio niguo ugakunde tuwe twaku o githiyuria kia ng'ombe ciaku kai ng'ombe utiganu ng'ombe iti ciaku matinu inaendere hanwa ndugu cenjane ithi no ugushige icungi aga mwana umwe nikathia mutu mutu mwega mukonyore mwega muno wakivatara utinda uthia ile feri wa konyora makore mau marario ni ng'ombe ciaku ndu wakota mutumia ta unya igirari arakivatara guthia makiria makiro mwagwika ate agathioka no ni kafureshi ni kana ni ka organic waini kawo mkombuka ndio na kile unagakunya hali na ndio ndio tunajua kundu kungi otigathini wa radio ya ino na ni university na gomuthi wa rushu ni ngagomania athuri rushu ndirafatana riri siasa citu cire kuinira athuri na mumu uri tugerekia ni kukwira athuri acio eri kora kugathuri tondu takuroneka ta athuri marahetwo nona kuhetwo maragwo ndutu makingatagwo kweherio riu no nginya kugia na ta council of elders tani no gwe nikio Murang'a ya hota kwarahuka nundu athuri awatu mundu mwezi athuri acio council na mafoto ma ndu methukumire mena indo cio Jeff matire mokaga ati mwegikarite thi mwoga pa DM ati kana muke magurirwo sai by the way
tarutu ateo turathiete na ni ndirathiete US ri ni urakora ginyao maletwarite ni matwaire mbeca ni maugire kugia na member of parliament wa county assembly umwe executive umwe magacoka makoya mundu wa nimekoya andu a macani nimekoya andu iria taruku eyo turathiete ni ndirathiete US kwina umeguthie China ni wakora atiriri governor ri urarutithania wira na andu makanyamu andu mararehe ti andu aguthinyuria abajuro lagora utoba tukirie atiriri karubuke haha niguo goco amenye tutiri andu akuru ni kuna andu makuru magitucambia ndo marauga riu wa ngari erekeire gutu guka ria keri ririgiri yo ria mbere riu ndenda kumaruta to nake kama waka ngitho kia o kia rugwiti kia na wange kia rutara ni hena riri ati nitajenga kanyumba Mungu akagathono no era riri kitu kihejeri kure Kenya na hehoini machani zero nitajenga kahaus ili nipate pa kukaa nami niepuke zogo nami niwe bize na kazi niwafurahishi wazazi nisiendekeze ngogo shida zinatesa mengi majaribu niepushe nazo ujana una kero mengi majaribu niepushe nayo nikipata pesa mengi majaribu niepushe nayo stresi zinatesa mengi majaribu niepushe nazo baada kuhaso tazipata kesho nitajawa leti tabia haitojificha mtu wa hanasa wanyonge sisi tukizipata kesh zikija waleti ni watu wa sadaka sio anasa najua atanipa nafasi kesho yangu iwe okay niongoze baba na mimi yote nitasahau magumu yote nitasahau nikipata pesa mengi majaribu niepushe nayo stresi zinatesa mengi majaribu niepushe nazo nikipata pesa mengi majaribu niepushe nayo unikagira ona riu tumauta tuturi ira Benjamin atumenye niguo Kamau ndagagitukira kaguho no guho atija kamirija kamwe niwe tida mbili rivi gusa mwanyi
na maundu uria muri Jora Mburu ni amugeithie muno ni amuthikiririe na kagenyi mari aja mathikiririe muno marakenio ni ndeto yo na kagenyi mari na uga hererwo pole family yothe ya Jama na matindiri Charagita na matigitwo ni umwe wao no ru ndakuria ni university ru githikiririe yes wageithio ni Lewis Wanyoike autote riria microphone ya muthuri uyu maragathina kani engineer ni okire na ro akujiraga ro microphone ya your visit ucio raje muthuri ucio ndimatu na kuria ngenda-ini ya girari auga it's okay now. Oh yes. Akejira listening from Edinburgh, Scotland. Ema juu ndirona ni mundu we Scotland ino kuga mugambo akugo kora kwa giri yarakene muno igwete Nyandarua uri guikarika Nyandarua yamenya no cokete kuranga waya riria ndoka guku aya vale muri na kora jini ni wajiro no we shift guku koro kwina bigmeta kwa tiri utona karwimbo na njogona na etagwo Jonato na wagitanduri etagwo ri kamonde andu aciuri ni maiko marehete hathara ndona wangari na mundu etagwo wangari na wakarindi haria mairu inyanja ya ngeithie Jeff muno ndiramenya nikiona tondu Jeff na kofia kale nyerere muno ndio saidia hinya gitikira Jeff guko ri ngaro ni yake ni ona na kofia ndio noguo ategeta kwa ate chapa biduki atuvile engineer na gushina ndio maana kiuria kiu that when you hear Liz an MC are you challenged? To be honest, I'm not challenged, I'm impressed. Muno kigatuma nguru ndagutarithia abunge ikwari utakwanyure makoretwo meku tondu maita maingi ndona andu makihita guku kuga atiriri tige tu kwihita murahita niki mistakes iria ciothe gukora nocia governors counties irute governor maita maigana ya gatatu ugicokotare o mwaka mbeca ni iriku cumulative ni mbeca cigana na iria on source revenue na ora mugico gwakora ati ruti na by the way ahura iruti mutu ahura tongo conversation ni no tu account ige no na by the way cio na kinya kigetu ku account ige niguo no mahote ku benchmark toguthi Botswana hayo mathi te kuona ati uria kuria joa iramirio na kwa gutire joa Liz no tare uta kuria account-ini ene ikuwa godako ratiriri when I listen to her akihota ko wotara akoina njara igathira guoko maundu maria mekite in only one sector nigo kwira ndo mwe bwana Derito I am impressed first that we can impress ne tondu nikumanisha andu aria mokirire kuria Kenya na magithie gwicunga miti ti ati no muiritu warugamite wika kwina andu angeingi marugamite na makihota guthurania wega kuri andu mathiaga gucagura magacagura mundu muthaka no korwo kundu kukwa na andu ingi athaka take no bado magithie magicagura nginya hakiri na dikugo guo girongoreria ati matura maria mangi matikoretwo ona mo makigeria no ne kwenda jugeterere ona general term nigetha mundu ndakoige umuthi ndereti yuma ya kure gwitu ndaragwa versus Murang'a na kuringithania Murang'a na Ndaragwa indo icio ciere tutigota kuringithania first and foremost Nyandarua county ni tukoretwo twina disadvantage right from the pre-colonial tondu no ngirora hena nyamu twetaga district headquarters district headquarters ni cia attractaga ikiregedo getagwo development hindi yo before devolution kana hindi ya wathani uria tuigaga moru wa kuigioterwo na gwitu gutiari kamotho ugiakenirie nyayo koguo ithuĩ nĩtwakorie twĩ disadvantage mũno Derito nĩ ũndũ wa maũndũ ma gũkorwo ta Nyahuru ya developetwo nĩ farmers ya Nyandarua no mĩhaka ĩrĩa ndũraga ngũtaragĩria ĩrĩa ya Jiji na Moi magĩthi kũrĩa mbũri na kũu rĩ
makithamia mihaka magithondeka Laikipia tone makoragwo magetha itoka cia Laikipia haria megucihanda. So ona hindi ria devolution yambiriirie devolution ikiambiriria, Nyandarua County was one of the counties itari na headquarter ginya nyumba emwe guo igia kigo services cia devolution ta assembly twekagira kanitha haria Olkarau kanitha wa PCA. So we started at a low key, we started at a disadvantage level. Koguo ona kwiyakari no ikoro no wifatara kuheo matanya ginyo muthi uyu the county headquarters ira yambiririe gwakwo hindi ya thirikari ya Waithaka Mwangi uria wari governor wa mbere ginyo muthi uyu that county headquarter nyumba yo ndire yarika until today, and it was a house that was supposed to be built na mbeca cia national government na mbeca cia kindu gitagwo county government yari yakagwo na that kind of collaboration. We have major disadvantages na by the way as far as gukorwo andu methutha kana andu gukorwo ni mekindu ndirigwa andu aria maroka kuga ndirigwire ma minister makiaria ngamaka muno when they say that people are disadvantaged heno ndo maramita na githungu maramita marginalized development marginalized agikorwo ni kuri andu mekwaria horo wa development marginalized gutiri hindi tungitikira Ndaragwa na Nyandarua itu itigwo ho because there is a perception that tondu ni kuraga gwe sawa hĩndĩ yothe ndĩguo gĩtara ndũrĩ handũ watara karati na minji na ndũ ciothe ũgũtaraga mathibitari ũgatara maũndũ marĩa mangĩ manene mũreka icio nĩcio tũraria ũhoro wacio tũtiraria ũhoro wa gĩtoero gĩa stew kĩrĩa tũkĩambĩrĩria ugire twĩkĩraga maĩ maingĩ. We are talking about amenities iria iteithagia mũndũ gũtũra mũtũrĩre wake wĩna ũhũthũ. Amenities icio cia thibitari, amenities icio cia barabara, amenities icio cia maũndũ marĩa mangĩ marabatarania muno thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ wa mũthenya. No nĩngwendaga kuga atĩrĩrĩ nĩgetha tũke tũringithanie ngogeragia kuga ũguo nĩgetha ndigakĩoneke mũno ta ndamena mũciĩ kana hihi ta ndoiga gwitũ ũrĩa tũkĩrĩ oru baba wanyu ona angĩkorwo hana atĩa nĩwe baba wanyu na ndũngĩrĩria baba wa neighbor atĩ tondũ mũithikiri wake nĩ ũrĩ ngengere na mũithikiri wa baba wanyu ndũrĩ ngengere tere twara ngengere na toci ya dynamo ndio ngai gũtiarĩ ona ũmwe warĩ nayo no rũmithikiri nĩ yathakaragio na njĩra nyingĩ. So my father is still my father. Nyandarua is home. Ndaragwa is where I go nĩ kuo ngĩciarĩirwo. So ndagĩrĩire kuga atĩrĩrĩ andũ aitũ rĩ ona magĩthiaga na mbere rĩ nĩ marathi makĩũhĩgagio nĩ matua ma andũ arĩa angĩ matuĩte kũndũ kũrĩa kũngĩ na mũndũ nĩ ekaga atĩrĩrĩ you benchmark na kũ benchmark rĩ to nginya ũthiĩ ũka benchmark mũrĩmo ugikorwo kuri na andu mareka wega mukiro uyu ngiri no barabara imwe tigarite hau mutitu ri yarika ri andu itu ni marithiaga kuma kona andu aria onge marega kumagara ri mundu toimagaraga oigaga no nyina kuruga. So maundu ma health issues, for example, try na NGO itago the root cause had a fantastic report on our health sector. Maroka na ni adu funded maroka mareka report na main conjunction na county government, by the way on this particular report ya ruguririo ni governor we mwene. But until now people have not find it worth kunyita document hiyo mamigire metha-ini moige tondu handu ha nitwacokire kumenya what we need to do to improve our health care tondu root cause ni kuga atiriri andu angikorwo mirimu iria mingi mwena ni arthritis ri aikorwo mirimu iria mwena mingi ni ya blood pressure ri aikorwo mirimu mwena mingi ni ya cukari ri what causes them tondu mweka research yanyu mwarialize mirimu iria dominance thini wa itura rianyu neno ri niki kiratuma andu meke ni lifestyle ciao ri igucenjia naki lifestyle igucenjia na kumera ukerirwo kindu kiria wikaga tikiega nikio kirarehe kaundu gaka na riu ri niho community health promoters kunde kudaigwa matumiragwo hindi ya maga kurihwo ri na niyo thini wa program ino report ile ndari kugira kwa andu aya wabici. This is an American NGO. I went to their office kugira report ino nigetha hote ku understand tondu ndungiri ukiaria rimwe ni ukwenda ku understand niki kiraria kiria kingi rimwe ukorwo na information iyo rio roiga ri ndaigwa captain Kongo akira kama wakangethe ati njaragia ndeto iria nduire ugo ni kumaanisha aragio ndu uria ena mawaguo ati undu ucio no wama. So we need people made dedicated kuma ngoro gitina gukorwo magitungata muingi na gukorwo makiona value ya kiria mara serve tondu turamurwo atiri if you look tariu hindi ria wamemerekia na ni waigua nginya andu ni mandika kuma ngongo na ngongo no wamenya ni wathikiririo kumenya ni wathikiririo ri no wanyihithia mundu ucio hwai ungehota gukorwo ari wira unge ni urirwo ni toro unge nake ni we gwetereire ni uranyita itemi
muturire wa mundu ucio tondu wa mukinyukija makinya ma hwaine ona utungata wa thirikari ona utungata wa muingi ni ugubatara gukorwo ukiramatwo ni andu mareciria na njira iyo no timenyonyo no turona na turenda tutirihe na tutirengania na andu aya baire tondu ngame tukwenda kuiga goco haha ati acererwo ni arokire kutwenda kwamba kumuhe nginya ona kwaja rutha hihi tugithi kuga uhoro ikanate ni gutiri hari turenda gutiriha na wambe twende kuga ati twarikia ye na andu mahuragira ndume hudi kura South Africa National Madiba University akaneta muno ndi ogawo ndirito aya athoma masters in genetics tau hena mukuru henya mutwenda guthimithia itago meat master na tumehaikirie nenge ona kakata niguo ihurie kilo igana neko rere tenda ene ngoyo genetics muno horoshio atadongo na meto meat master my brother aramevadhau omundu ukiamushonere wabe twakicoke ngatho tondu ni mathaa maitu na mono akira ni mathira na no tukugena mweke ungi wabe tukundaga andu macamirwo rucio Jeff na ore kuria maturaine manyu ri ye na kera cianyu uyu na mundu aje andu mo na oni mayega muno arigamura one tabugite akwanyu kuma ngawa na joka nathi na moka kuria counting ni mamutigithie siasa cia national icio ni cia guku ni arume irarumania guku tairu wone suruhu na hindi muking'ang'a-ini kuria ngira mundu ngigota yura ndoje bati tondu mathie maturie mutumia ucio one ndangimetikiria mothe mwonirio ira no muthiri na nie hakwa o bururi ri radio kaniro ni mafu iria turasi iria iracitwo ni National Intelligence Service akionania ati threat tu kuria itarauma no Tanzania but Uganda, Somalia, Ethiopia, South Sudan na nikira na mtu mmoja tuzatere ni njoi ni nginya en todo anete tioso en kema kia CCM nikiri nyumba 10 mathura na gakuma nyumba 10 aiya kogo dogo tonya hawa na munithi waku ati nyumba kurio no rathie ku no raikara ku ruki nikio ono kuno na itoi ingitonya ona nduragia mayo tare munyite guku ni gutonya na no gere ngero tuona na mundu ndio kienja murata wa mundu amuria haja mundu ndaria githweri mundu ndaria giguku aria Kenya mukingi kena guku no machine yo kurumia na mundu ucio munake na no menya gukwenja ni sacred ni chuti mundu gadio kwenja ndo mundu athia kwenjwo gacunga wahota kurenjwo ni githu wahota ni githu tuturo hi githu ni kiria kiriaga andu niguo ni kiri kanwa na hapo na ndo pale aihu na wewe ndio areje guku na wewe guku acio yaguku wewe na ndio tutaci guku ndio na mundu no mokete tukahora magacoka magaikara gatagati-ini gaitu seriously magaikara gatagati-ini gaitu so na no nginya na gukora ko tugithie na mbere ora twina ndwari ko alien guku matagire ko mari no afuru ni twake anyway ugai horo wambe ni kwamba gucokia ngatho muno kuri Ndiritu na Jeff na kairitu gaitu haha my brother kuma kuri Nyandarua ni twaruta wira mwega na ni ndacokia ngatho wakiri kuri ikari akinyona ni nguthi na mbere na kumurutira wira ni tukunyitanira tutigirire itura ritu ni rikara wega ni ngoda na gitio kinene muno kumuririkania na kumwitira ati muthenya wa Sunday mbeu itu njithi tugakorwo na finals andu magietikira kwiyumiria wakere tuige thayo gutina githurano kirathuranwo muthi kana rucio ithurano twina thiku citigarite na mahitire mana korwo ho no njire andu aitu tutigacokere mahitia ta mau na koguo ni wega kuiga thayo andu mendane andu makinaniririe mwana aciarwo ni aheagwo mahinda nigetha agagikura nigetha akahota kuria mahindi kana agakinengerwo mucakwe na koguo aikari othe a Murang'a na mwiroreri na muikari wothe wi Mount Kenya igai thayo andu matari makorwo na ihinda ria uru matiwe thayo ni kuga atia na koguo ndamwihoya rekei tuige thayo asante thank you na we ukiuga horo muno ngiuga horo mbere ngora kumucokeria ngatho
Derito na Jeff na Wanjiru Wanjiru nĩ maitũ koguo rĩtwa rĩake rĩtingĩriganĩra nĩ ũndũ wa gũkoragwo na tabarĩra nyingĩ iria ithiaga na mbere na gũthomithia andũ kũrĩa matũũra-inĩ na gũtũheaga mweke tũgokaga gũkũ na mheshimiwa nĩgetha tũgakĩrung'a igĩrĩ ciĩgiĩ bũrũri na matũũra no nĩ ngwenda gũtirihana kuga devolution was a stroke of genius na no njuge nĩguo ũndũ ũmwe ũrĩa mwega mũno wahapenire thĩinĩ wa katiba itũ ya 2010 tondũ nĩ wacokirie motungata mũno matũũra-inĩ na nĩ ũkoretwo ona bado ũrĩ ona maũndũ maingĩ mũno mateithĩkĩte increased what we call improved services delivery regulatory services nĩ ikuhĩrĩirie andũ mũno makĩria increased things like public participation gũkorwo public participation rĩu mũndũ wa kũrĩa gwitũ gĩcagi-inĩ nĩ arahota kũũrio na maũndũ mothe na igũrũ rĩa mothe increased investment tũmaũndũ tũu tũnini tũrekwo kũrĩa tũgakorwo rĩrĩ tũronekana tene tũtionekaga ũkarora taũni imwe nĩ ikũrĩte mũno ta wote na iria ingĩ kũhĩtũkĩra devolution matua handũ harĩa hothe mũikari wa kũrĩa wa bũrũri wa kĩrĩma tondũ ũraigua rũthiomi rũrĩa tũraria naruo arerwo arore na kinyi mũno makĩria nĩ matua-inĩ make thaa ici nĩ gũgũkorwo kwĩna nditimũrano nyingĩ kũrĩa andũ megũka na maũndũ maingĩ mũno ma kũmũkenia na igũrũ rĩa mothe reke mũikari wa kĩrĩma akorwo akĩmenya matua make nĩmo marĩkoragwo makiuga ũtungata ũrĩa ũrĩmũkinyagĩra matũũra-inĩ ngeithia nyingĩ mũno na nĩ mwagĩithio mũno kuma kũrĩa Mairo 4 nĩko gacenta gaitũ harĩ mũtungatĩri mũrata witũ mũno wĩtagwo Mũnyaka wa Ngigĩ hau na nĩ amũthikagĩrĩria mũno na ndona nyandĩkĩra anjĩra ndĩmũrĩe kĩhanya igũrũ rĩa mothe mũkĩgĩa na ũtukũ mwega ũtukũ ndugagwo ũhoro nĩguo ĩragwo ũtukũ ndugagwo ũhoro Aroma 12 kamũhari ga 10 Aroma 10 kamũhari ga 10 endenagai mũndũ na ũrĩa ũngĩ ta andũ anyi na ũmwe na mũheanage gĩtĩo mũndũ na ũrĩa ũngĩ na tumana Liz wa Mbogwe kuma kũrĩa mwena wa Kinyona na engineer Ikua Mbote rĩu nĩguo tũgĩtigĩre mũndũ witũ rĩ ndũna ũkĩririkania atĩ rĩu maũndũ rĩu nĩ mega na maũndũ mangĩgũkĩrĩra mũno rĩ mwanako nĩ arwara ihinda nĩrĩa kinya ya kũrĩha nyũmba nĩ werekeire nake agent kana agent ndenda ko nĩ agent haha nĩ agent nĩ gũkora angĩkorwo wandĩkĩtwo wĩra-inĩ wa thirikari rĩu tega gũtũgwaku wega amu tũrenda gũkũteithĩrĩria na njĩra hũthũ mũno ya gũkũhingĩria ibataro rĩaku kũgerera My Mobi nĩ ndũĩ Maimobi rĩ nĩ ũtungata mwerũ waruti wĩra thirikari wa kwĩgwatĩra ngombo cia hinahi thimũ-inĩ yaku ya guoko na ruo na mĩtũkĩ atogwo rĩu ngombo ya ciringi 20 within mathaa 24 ũgakorwo wĩna mbeca ciaku na kĩrĩa ũrabatarania no gũkorwo wĩ mũruti wĩra wa thirikari ta mũborithi wa kawaida AP DCI nigetha ũkorwo gĩ-qualify ũkorwo ũkĩheo mbeca nĩ My Mobi na kwĩyandĩkithia no kaũndũ kahũthũ njamba ya wĩra ũrahihinya *531# ũkorwo wĩyandĩkithĩtie na ũgwĩtio rĩtwa rĩaku payroll number kana namba yaku ya kĩbandĩ kĩa wĩra-inĩ kana ya kĩbandĩ gĩaku gĩa bũrũri ũkorwo ũkĩgwata ciringi icio ũrenda no wĩyandĩkithie ũtukũ mũthenya wikendi mathaa mothe nginya hĩndĩ ya public holidays na ũgakorwo ũkĩamũkĩra mbeca iria ũrabatara cia hinahi marĩhi ma ngombo yaku nĩ mahũthie mũno ũrarengwo mũcara ũrĩa ũngĩ mweri ũyũ ũrũmĩrĩire ũngĩhatũrwo thaa ici ũkarengwo mweri ũngĩ wetandatũ rĩu twakiga My Mobi quick cash bila drama uko sorted good ukahũra *531# kona mbeca ciaku mũthenya wa rũciũ thima tabarĩra itũ ya Kĩmũrĩ tũgakorwo na mheshimiwa Maina wa Kamanda Maina wa Kamanda nĩ Elda na ndonire aheo gĩturwa kĩa chair of eminent persons ya 10 wakuma kũrĩa kwa Liz kũrĩa Murang'a na ningĩ mejani arĩ mũciĩ kũrĩa kwa Nyuna Ndaro na tũgakorwo me hamwe na mũthuri witũ Professor Peter Kagwanja twende kuuga atĩrĩrĩ hihi from the age of 60 to 70 mareciria atĩ ũhoro wĩgiĩ kĩrĩma
tondu as an adjunct professor the university na mundu ta uritaite thini wa siasa tondu no advisory mutamai waka hihi marona siasa cia mugo kuihana ateko ugu macio no twakuru muthenya wa rucio thina twarito yake muri kuma thaa 3 nginya thaa 5 na hihi nimegutereba siasa cia kirema tore turona athuri cia manu itu SK maratereba Murang'a ukio nikio kiuria na riri niguo riri kugie na athuri aria ngi thini wa other counties na umarahuke tondu kwa twika ati ni maretiga gukinywo ndutu na muthuri wa njigi athira andu irabu ici athekirie muno riu nake ndakiri kiharo-ini abiririkitie mundu uyu aina hakuya hutie thina na kiande ate arwa hali akirwa ke murio abiririkitie ngaro ajiri kiharo kimwe akijire kimwe brother gishema igwishebia ndumira ata hudukagira nyiri wagicoka uthie Kinyonda Wewe na tuko mwega tumona Lisbon kuma kule Kinyonda na ninge ijine kuwa bote kuma kule mwana wa Nyandarua ndagwa muthenya tukumwega muthenya by the way uri date twajira atiriri mwahudia jira muthenya wa rucio merekeire a team of experts makoro magicera kuma South Africa maturo matiganite Kenya Genetics Station at Kabete ogwe ndo wathaka na ithu Nugu no ndumagi president wake gibego. Ora ikindu. Na undu macio ni maundu ingikira muno mukonde. Good. Na waigua kwina nyamu turenda gukiarithania na ya iyo kilo igana. Iyo ndi heaga wa atakwa. Ore nengo matamatia ndo uri kondo kumeruta kwa ngoregera ndigo kireme ate yakwa ku Rugire guteithie tu tariko de kumare bya mwana kia thire ndiri wala kanyi bonge was nabo ya no mwana tuko whether tonight Kwamukira rwimbo moyo wangu rwa kansura thumuni ya kutasikiza tune hura star 811 star 500 hash sitaki wengine mapenzi haya mapya yananipa furaha moyo wangu wako tumeandikwa hatima tushike mikono tuanze safari yetu
rwimbo moyo wangu rwa kansura thumuni ya kutasikiza tune hura star 811 star 500 hash kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatarie ta kĩayo ira ona kana rũciũ na nĩkĩo tũrirokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgũthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto kwamũkĩra rwĩmbo makagio nĩ Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku tũsikize tune hũra star 860 star 282 hash makagio nĩ Ngai no ti mũndũ wa thĩ mũndũ akũmakagia nĩ kũraga mwĩrĩ takĩmakio nĩ Ngai oragaga mwĩrĩ agacoka kahoya kawĩige jehanamu takĩmakio nĩ Ngai kwamũkĩra rwĩmbo makagio nĩ Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku tũsikize tune hũra star 860 star 282 hash o rũcinĩ gwathĩra tũkoragwo na mwĩhoko atĩ nĩ ũkumagara na wone nyoni njega angĩkorwo mwenda bũrũri wagĩre no nginya mume ũrĩrĩ no nginya andũ matige kũgũtara tabarĩra ya kũhagaria tũkũrehagĩra maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere korwo mbunge nĩ thiaga online o mũthenya rĩngĩ tũnengerwo budget ya digital ũteti ũtonga wa bũrũri ngirathi icicio nĩciongereirwo 200 per kilo kũmaanisha mũndũ wĩna container mũndũ arĩa arĩhe igoti rĩa 400 ekũrĩha milioni 6 ũrĩmi oro ũndũ ũmwe na gĩthomo hihi nĩ maũndũ marĩkũ marahanĩka nĩ mathaa mana ma gũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere ithaa rĩa mbere rĩa kerĩ rĩa gatatũ nĩ rĩa ndereti na rĩa kũinĩkĩrĩria rĩa mũthia tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ handũ tinda gũkũrĩa tũraria rĩ nĩkĩĩ gũtũma thirikari kamũkũnji ta ĩyo njikare thĩ njute mawoni makwa kĩnyitanĩra na ithuĩ Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambĩrĩrio o nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria thinacara nginya thaa 4 rũcinĩ aikaria gakeu nginya mũkeu mũkĩndũ o nginya gĩkĩndũ othe nĩ mwaiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe Anoyo ceceni ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe Inoro mũciĩ wothe ũrĩ Inoro ndũtuhagia tũhiũ nĩtwakũratigia nginya mũhurũka irĩte Inoro mũciĩ wothe ũrĩ Inoro ndũtuhagia tũhiũ Mwatani nkwĩtage mũirĩtu mwega wa Gĩkũyũ nararinda eta njokeria mwĩtagwatani nkwĩtage kũnjarĩria no ngene na ndakũgeithia ũngeithĩke orothekia ĩnotheke ngoro yakwa ĩcanjamũke mwĩtagwatani nkwĩtage oneire haraihu ũkĩingĩra ũgĩkinyũkia ta mbarathi onothaka waku ndamaka igua ta ingĩgwa ndĩtaiga ũrĩa wĩtagwo atĩa ngwĩtage oronjarĩrie no ngene na ndakũgeithia ũngeithĩke oroathekia ĩnotheke ngoro yakwa ĩcanjamũke agwatani ngwĩtage
niĩ nĩ kwendire oro nyenda no twendane nĩndagũthaitha thikĩrĩria narĩ ũkĩnjĩrĩra ũrĩa wĩtagwo narĩ ũkĩnjĩrĩra ũrĩa wĩtagwo oro njarĩria no ngene na ndakũgeithia ũngeithĩke oro thekia ĩnotheke ngoro yakwa ĩcanjamũke wĩtagwatani ngwĩtage wewe mũirĩtu kĩrorerwa ũrakengakeka ta njata kana ta riũa rĩkĩratha no nyende menye kwanyu mũciĩ na rĩngĩ menye umĩte kũ ngoro njarĩria no ngene na ndakũgeithia ũngeithĩke ngoro thekia ĩnotheke ngoro yakwa ĩcanjamũke wĩtagwatani ngwĩtage arora wone ũrĩa hĩngirwo kana matane kang'arire ũrĩa ndĩraigua ngĩgũtiga njarĩrio na kaba ũnume na rĩngĩ menye ũrĩa waragia njarĩria no ngene na ndakũgeithia ũngeithĩke ngoro thekia ĩnotheke ngoro yakwa ĩcanjamũke wĩtagwatani ngwĩtage arora wone ũrĩa hĩngirwo kana matane kang'arire ũrĩa ndĩraigua ngĩgũtiga njarĩrio na kaba ũnume na rĩngĩ menye ũrĩa waragia njarĩria no ngene na ndakũgeithia ũngeithĩke ngoro thekia ĩnotheke ngoro yakwa ĩcanjamũke wĩtagwatani ngwĩtage njarĩria no ngene na ndakũgeithia ũngeithĩke ngoro thekia ĩnotheke ngoro yakwa ĩcanjamũke ngoro yakwa ĩcanjamũke njarĩria no ngene na ndakũgeithia ũngeithĩke ngoro thekia ĩnotheke ngoro yakwa ĩcanjamũke wĩtagwatani ngwĩtage Webika Machete The king Oh yes, social mundo gwitwo Machete the king tago Joseph Tutura rwĩmbo rwega biũ rũu rwĩtagwo atĩa ngwĩtage very nice rwĩmbo rũthaka mũno rũratũkinyĩria wega ndagĩka ĩno hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ ithaa rĩega njĩtagwo Generali Shohi wa Ithebebe thengiũ mũno nĩ gũcagũra Inoro FM thank you nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩ mĩtambo-inĩ tũkwendete mũno nĩtũcokagia ngatho kwĩ Ngai nĩ tondũ wa gũtũtua ahotani ona mũno gũtũneaga na gũtũheaga athikĩrĩrie gatawe thank you very much gũkũ tikũngĩ nĩ kwa Inoro nĩ mũciĩ wa tugina watana nĩ njĩtagwo General Shohi wa Ithebebe kwelwa atĩa kwanyu nĩ kwega gũkũ nĩ kwega biũ na tũgagĩkena nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũkorwo ũgĩtwarithania na ithuĩ nĩ njĩtagwo General Shohi wa Ithebebe ndoka nĩgetha tũkorwo tũgĩtwarithania rĩu na njĩra ĩmwe njega biũ na tũgũkorwo tũkiuma na thutha moja kwa moja nĩgetha tupelekane vizuri na ndeto ĩgĩkorwo ĩ njega na ndeto ĩgĩkorwo ĩ sawa nĩndakena mũno nĩ tondũ wakuwe gwĩtĩkĩra gũkorwo wĩ mĩtambo-inĩ ithaa rĩrĩ nĩ ithaa rĩega na ngagĩcokia ngatho nĩ tondũ we nĩ wĩtĩkĩrĩte gũkorwo wĩ mĩtambo-inĩ nĩ wĩtĩkĩrĩte tũtwarithanie twĩ hamwe rĩu rĩ hatirĩ ũndũ ta nganja maũndũ nĩ megũcoka magĩrĩre ona magĩrĩre makĩria rĩu ndagĩkũnyita ũgeni na thengiũ mũno nĩ gũcagũra Inoro thengiũ nĩ gũikara kuo thengiũ nĩ gũkorwo wĩ sawa thengiũ nĩ maũndũ mothe marĩa we wĩkaga we nĩ ũkoragwo wĩ chonjo
we ni ukoragwo wi mundu mwega na nä tå kwendete biå maå ndå-inä me mothe. Karibu sana rä u twambaneria nawe ndagä ĩno twä tigana nä thaa 10 gå korwo gä kinya waigua team Ndereroka maingä ra haha rä u nä rä o ndä gä korwo gä kenyenya na ngiumagare no before then nä tå twarithanie twä nawe wega tupelekana vizuri ukenengene maå ndå makorwo me sawa na makorwo me chonjo. Karibu sana wego tikogi ni kwa Inoro na mushie watu gina tana na mushie mwega na nituendete. Thank you very much. Thank you. Good. Reuri ndako nyitwaga 22989 22989 yukana wanyiteo 22989 ndende twaranirie ndende ukorwo kinjiro atuthikiriria we mwena gani ndende kuigua uratwamukira ukua page gani ukiwa side gani nigetha riri ndetoe korwo sawa na ndetoe korwo ndetonjaga riu ri ndacokia ngatho we atuthikiriria we haria hothe ri thengiu ni tondu wa gukorwo wi Inoro-ini thengiu ni tondu wa gukorwo wi tabarira-ini ya racuria o ringi njitagwo Generali Shohi wa Irevethi nyandikira ndenda kuigua kuma kuri we haria ha 22989. Nani wa bambu kaiwa githaka
wĩciragia no ũrĩa nyunaga ritho ũragia nĩ njĩkia atĩa na no moru ũnjĩkanagia na nĩguo ngĩkwendire baby na ndingĩhota gũgũtiga matũranirie ngoro yakwa icunjĩ igĩrĩ nĩ wendo na ngakuohera macio mothe tondũ ndingĩhota tũtigane Jude Maina ũrĩa ũkenyene Ucio nĩ Joyce wa Momaro rwĩtagwo nĩ njĩke atĩa rwĩmbo rũrũ nĩ rwega rwatwarahũra wega tondũ rĩu thaa ici nĩ thaa thita na ndagĩka 28 Lucy mwarĩ wa Kagia wĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Mũgũtha kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Mũrera mĩtambo-inĩ mũno kũrĩa Mũgũtha Mũrera asante sana Lucy mwarĩ wa Kagia salimika zaidi ndona request yako na ndona request ya andũ aingĩ mũno arĩa makĩnyandĩkĩire harĩa rĩta silent listener akũrĩa Kiserian marauga wako ndani mũrĩ wa Kanyanjara onake mĩtambo-inĩ mũno arenda rwa mũndũ gwĩtwo Beatrice Wangui nĩtũkũrirũka haya sawa cohiwe mwega ni kama wari muru na niĩ ndĩ mĩtambo-inĩ ndĩ maithovu niĩ ndiragũagũa General VP tuko tundina General uliogopa ati uliogopa koza wewe haya sawa nindona so ndĩ mĩtambo-inĩ na no kũracũria ndĩraracũria thengi mũno General VP he mũndũ nginya ũranjĩra ndĩmwethere mũtumia please rĩu ndagwetha mũtumia ndĩmũrutĩtie na kũrĩ ningĩ nĩkũrorĩte kana nĩ atĩa kandũrĩ ũrenda tũkũiguĩra tũgũteithie haya nĩ sawa mũndũ gwĩtwo Anita Gal thank you very much wĩkũrĩa Riyadh nĩndakuona nawe thank you very much asante sana kairitu wegwĩtwo Nyokabi wa kũrĩa kana Nyokabi Jane arĩ kũrĩa Lewa Conservancy mĩtambo-inĩ mũno haya hena andũ maranjĩra me kũrĩa gũgwĩtwo Makũyũ kũrĩa Soko Mujinga me mĩtambo-inĩ mũno kuma Kanyanjara ndona mũndũ gwĩtwo mĩrĩ wa Kanyanjara thank you very much hena mũndũ wĩtagwo Kamaliza no ũyũ akoragwo arĩ silent listener aranjĩra me mĩtambo-inĩ mũno nĩ ndamona Njũgũna ũrĩa waretio kũrĩa Gĩthumo kĩa Mwekandara kwa Macani aranjĩra iko safi iko fiti iko poa kabisa Peter 77 aranjĩra ako fiti kabisa Geithiria Mwangi Njogo Karavu Macharia Mũkũrinũ Mũrĩithi Shema na Njoroge wa Kũhuyo njĩtagwo Michael Ndegwa aka waru thengi mũno twĩkuo Shohi Mariko Geni njĩtagwo Kũi Mwaura Soja wa Kenyatta Barracks aranjĩra Shohi mimi niko ndani Shohi kwarwo atĩa Grace wa kuma Tings kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Tings gwĩciria nĩ Ting'ang'a Kiambu mĩtambo-inĩ KK wa Thibukia aranjĩra onake nĩ aratũthikĩrĩria nĩ ndamona acio othe mũndũ he mũndũ aranjĩra tunakutegea vizuri sana twĩ kũndũ gwĩtagwo Togonye kũrĩa Kirinyaga County Mwea tuko ndani kabisa thengi mũno na nĩ ndona nginya kande gwĩtwo Jaribeba mĩtambo-inĩ kũrĩa Nyĩrĩ town aranjĩra maũndũ nĩ mega rĩu ona Michael Njogu wa Kĩbũrũgũ ndamwona mũthenya wa mũthĩ rĩ nĩ tarĩki 20 mweri wa gatano mũthenya wa mũthĩ tarĩki 20 mweri wa gatano na mũthenya ũyũ rĩ nĩ mũthenya wa bata mũno kũrĩ kairĩtu getagwo Kanyambu Gaskai sana harĩa Toro mũrata wakwa mũno ũmũthĩ nĩrĩo arakũngũĩra birthday yake ndio arakinyia mĩaka igana no ndagĩthiĩte mũno nĩ hau around kĩndũ 25 happy birthday mũndũ gwĩtwo Nyambura happy birthday we ũkũre ũkĩendagwo nĩ Ngai akwende mũno coke akũhe mbia arata nĩ ũgacagũra o kahora wĩna indo wanyita Ngai akwende akũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ akũhe thayũ agwĩke maũndũ mega
acoke akuhembia hau ndagatigema kuhembia wanyita wacoka waheo mbia ri aratatigana nao ni wecagurira pole pole uria turathie tukurite rugathie wicaguraga kamenya we ndi kwenda uyu ndirenda so happy birthday ngai agikuhe thayo na ni undu wa undu ucio ri tuna rwimbo rwake haha ni undu wake na aria othe marakungura kindu gigwitwo birthday umuthi tariki cigana tariki 20 mweri wa gatano May ya 2025 so everybody including mundu gwitwo Nyambura wa Sky Sana happy birthday ngai aromuhe thayo aromuhe ugima mwega wa mwiri na you enjoy to the fullest ngai amwike wega na amurathime happy birthday Plus music baby. Recipe. Nitaimba na kucheza washa mishumaa nikataki juu ya meza akila usinichoke nimekuletea zawadi kidogo kilichobarikiwa akimwendo kwetu jana dumu la maji asikuwakia nakapichaka kunitaka post basi kupenda itawakost usiku ya mshirikoki rafiki zako tunasema happy birthday to you happy birthday to you happy birthday to you happy birthday to you yes happy birthday kuri mundu wothe urakungura birthday yake muthenya wa umuthe ngai aromwenda mwikega na murathima hindi ciothe maundu-ini mari mothe thank you very much thathita ina ndagika 36 no turathi na already ndirona nginya kairitu gwitwo Nina wani na zove ni ari kuria kundu gwitwo Juja mitambo-ini uyu aruga keki kuria Juja arauga akondani na arauga mitambo-ini muno thank you ni gwitikira gutwarithania na ithuĩ thank you tutu 989 andu no marathi na mbere na gututhikiriria ni ndakorwo ndona nginya muthuri ugwitwo Gicure wa Njeri
Jurajerio nake mitabuni ndamona ekuria gwitago Sussex Essex bay East London mitabuni muno ni atithikiriria thengi muno gicure nimekuona haya ndona nginya kuria gwa 22989 muingirite na oru tugukorwo twina ndereti gukorwo injega muno muthenya wa umuthi tugukorwo twina ndereti njega muno muthenya wa umuthi ni tugukorwo tukiaria by the way ni kindu kiriku kiu waneka wi murefi kana ni undu wa marakara kana ni undu wa nginya frustrations ugika kiundu nginya umuthi uyu ni wiriraga kaba utangiekire kiundu kiu thini wa mihitukire yakwa kuria nenda-ini ri ni nenda-ini ti nenda-ini kuria nenda-ini ri ndiakoranie na kanyamu kamwe ka muthuri umwe uroragia ukiuria kiu aroria atiri niki wekire kiundu kimwe ugika kiundu either we murevi kana ni marakara kana ni frustrations na ni wiriraga muno ndu wa kiundu kiu muthuri ucio arauga atiriri ati we ni athire hindi imwe akinyua nathire hindi imwe na kireba areba ri njui ngimuonia atiriri ati nyumba yake ndimwaragiria na nyumba yake ri ndimwendete ti nyumba ati mutumia nyumba the house yani horo wa nyumba iria wakaga akionia ni njohi wega atiriri ati nyumba ino ndikwendete to ndikwaragiria ona woka wi murefi ndikwiraga wike ati winuke kana ndikwiraga ni uru muthuri uria athire kigura veto agioka agitiriria na akimundia nyumba agicoka akirugama hau nja na vanga nigetha mundu wothe uguka agerie kuhoria nyumba iyo amutinangie iramenya ni nginya ndiramakire by the way uriete niki undu kiriku kiwaneka either we murefi either ni marakara either ni frustrations na kindu kiu nginyagia muthenya wa umuthi nigikuheaga kindu kiria gigwitwo headache wikaraga uguo kauga woi ni mutikadirikanie ni mutikadirikanie Ngai uria gwathire ni uria ndonire kana ni uria ndekire ni kindu itangienda nginya gwiciria ona ringi ni kindu kiriku kiu wekire uturaga uririkanagia niki kiu wekire nginya thaa ici uturaga wiririga ugeragia kuririkana uguo nginya ukarigwo riu ndiatia ndeka ndeciragia atia tareke tuhinguranire ngoro by the way muthenya wa umuthi niki kiu wekire sachi that nginya muthenya wa umuthi uturaga wiriraga kana ni wikaraga uguo nginya ukarigwo riu mwathani Ngai ri riu ni atia ndekire riu haha either wari murefi either ni kurakara warakarite kana ni kaundu wekire kaundu utakoragwo wi happy kaundu ga yani kiundu nginya umuthi ukiroraga uguo nginya ukarigwo riu hapana umuthi ndeto icio nicio ndenda uhe tamaka icio nicio ndenda uhe ndeto iyo niki kiu wekire wi murefi kana ingi wi murakari ni marakara no turaga ugaga ni korwo ndaheo kamweke I will do this differently niki kiu wekire by the way because no nginya handi kohe kindu wathire uguo gika wikaraga uguo kerira maita 10 maita 1000 ukariguru mwathani riu ndeciragia atia muthuri ucio araugire wega athire akionio ni njohi ati nyumba ino ri iro nyumba ti murata waku ino nyumba ino ti murata waku na hanini nyumba ino ungiuka wi murefu ndikwiraga ndukaingire ndikwiraga utige kunyua nyumba ino ndiri yakwira kunyua ni uru nyumba ino ti murata waku kirwo riu ri hakiri cia njohi kimwira riu gira maguta gira veturu ukio mimundie na uwe kire muthuri narua agitengera
akigira ageuka akimigwatia gicoka akioya ruhio agikara hau nja nigetha nyumba hie yothe ithire. Aya ndirenda kuigua kuva kuri we na ndikuurira thimu ni ukunjira haria ha 0722200720 ni ukuhe ndeto icio niki kiwekire either wi murefi either ni kindu gigwitwo kurakara kana kindu ta kiu na gitumaga nginya umuthi uture ugaga we niki kiwekire by the way wari murefi ni kunywa anyuite kana kurakario ni mundu marakara magikira what happened 0722200720 gwambiriria kuoya thimu yaku thaa mugwanja iria riu yatigaria ndagika 18. Good morning. Ndirire guturania nawe na kuthirwo niwe gutungatage tondu ni wathurire ningi ugituika maguneri wa mĩthĩ ukirite uria ingĩgũtarĩria wendo waku toragia marakara Ngai wi mwatũri na niĩ ndĩ waku tũraũnyitĩrĩire wanjũkire kĩrĩti ngũkenagie ũkĩnjiarithania mũgũnda-inĩ waku nĩwe wanduire mbeũ ĩrĩa tangĩũka mbeũ ĩtangĩũma ũkĩrĩte ũrĩa ingĩgũtarĩria wendo waku toragia marakara Ngai wi mwatũri na niĩ ndĩ waku tũraũnyitĩrĩire gaturaka nini kagorigotha nĩo Jesũ andĩire thogora wakwa ruo rũna nĩaiguire kwaga kũmenya ũguo nĩ kũmũconora ũkĩrĩte ũrĩa ingĩgũtarĩria wendo waku toragia marakara Ngai wi mwatũri na niĩ ndĩ waku tũraũnyitĩrĩire thakame yatukanire na maĩ ĩkĩnyũrũrũke gĩitĩkĩra tĩri nĩguo tĩri ũrĩa mũrume ũhonio nĩguo ngahanda na ngagetha ũkĩrĩte ũrĩa ingĩgũtarĩria wendo waku toragia marakara Ngai wi mwatũri na niĩ ndĩ waku tũraũnyitĩrĩire maũndũ-inĩ mothe kĩũthagĩre amu ndĩ ũthuuro waku we wanjĩtire Ngai ũndũire gwaku nĩanangĩko yaku ndikananyũrũhe ũkĩrĩte ũrĩa ingĩgũtarĩria wendo waku toragia marakara Ngai wi mwatũri na niĩ ndĩ waku tũraũnyitĩrĩire ũkĩrĩte ũrĩa ingĩgũtarĩria
so tumwetaga maguta rwimbo rwitagwo muhatori rwimbo ni rwega rwimbo very nice rwimbo ruratuma nawe ngoro yaku ikaigua yezo na haria nguhatite ni yahatuka. Niko sawa, thengiũ mũno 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 nĩ gwĩtĩkĩra gũkorwo ũgĩtwarithania na ithuĩ, thengiũ mũno. Ũguo ti kũngĩ nĩ kwa Inooro FM, thengiũ mũno. Nĩtagwo General Shohi wa Ireveri na kaũru. Niko sawa 22989 ndũmĩrĩri no ĩraingĩra ngagĩkena na ngaigua wega. Rĩu werĩ nĩ wĩingĩrire kuo nguonekana ũrenda atĩ he mũndũ ũranyandĩkĩra akanjĩra atĩrĩrĩ, sorry onakorwo ũcio nĩ anyuĩte icio nĩ bangi tawo Tom Kang'ethe, onakorwo ũcio nĩ anyuĩte ma ĩyo nĩ bangi ndangĩkũhenia no njohi yarĩ ika. Mũndũ no acine nyũmba atĩ tondũ ndĩmwaragĩria atĩ ĩno nyũmba ndĩnyendete ĩno na nyũmba ndĩnyendete ona hanini. Bangi athuri ona wanga nĩ maragucia kwanja agĩcoka agĩikara na rũhiũ hau nja aikarire na rũhiũ o hau nja nĩgetha mũndũ wothe ũngĩgeria gũka gũteithĩra nyũmba ĩyo mapambane na mambe madire nake hau. Ũhoro ũcio nĩ wangenirie, ũhoro ũcio nĩ watumire njigue gũkena. Anyway, thank you. Gũkũ ti kũngĩ nĩ kwa Inooro. Good morning. Itagwo General Shohi wa Ireveri. Nĩ kũracuria tũraracuria na tamakatha mũgwanja itigĩtie o ndagĩka 12 minutes nĩcio itigarĩte nĩgetha thaa mũgwanja ĩkorwo ĩkĩhanda. Ndenda kũigua atĩrĩrĩ thaa mũgwanja ĩkĩhanda nĩ kĩũndũ kĩrĩkũ kĩu wekire ũgĩka kĩũndũ kĩu nginya thaa ici nĩwĩriraga either warĩ mũrebi nĩ marakara kana nĩ frustrations kana no kĩndũ ta kĩu gĩatũmire ũrakare kana gĩgĩtũma yani ũblow yani kĩũndũ kĩu twara handũ angĩ ona ũtangĩhota gwĩciria. Nĩngwenda kũmenya Soja Paul Mũturi wa Kĩnoro Catholic Parish kũrĩa Meru ranjĩra nĩ kondani throughout. Musa wa kuma Kĩrĩnyaga in atĩ niĩ ndanyuĩte pombe ngakoma nja na ngaire kengwĩre. Jindi nikia Kivishoi wa mbui wa Rũba thengiũ mũno ndwara ikibio ndamona ona nĩ moingĩrĩte. Baba Chris wa Makomboki ranjĩra mitambo-inĩ mũno Baba Chris wa Makomboki ndũtige marakara, wacha kuwa na marakara bana. Request nĩ igũka wona yathakwo gacokia ngatho yararĩ tiga kũmaka tiga gũkorwo wĩna marakara Baba Chris, hapana. Economy nĩ thũku already, tiga kuongerera marakara mangĩ. Musa wa kuma Kĩrĩnyaga thank you. Jambo Shohi niko mitamboni. Nĩ ndakuona mũndũ gwĩtwarithia nĩ nyoka vi wa kuma Timau Sean Patrick. Ni Jmo from Keru Kĩrĩnyaga Wagoteja mawoto wa Mũgũka handũ hegwĩtwo Keru Veve Base. Thank you. Hilary aranjĩra ndĩmũgĩ atili play for me Magdalena by Chepkwony. Hiyo ni gani bwana? Hiyo wana labda tucheze huko Chamge. Hiyo inaitwa Magdalena ya Chepkwony. Kiviringune hiyo nitapatia no negeranire kũrĩa Chamge. Hiyo request ile noga tunegeranire kũrĩa Chamge tondũ ora tũngĩgĩthaka rĩ tigorwo gũkĩigua rĩ. Rũrũ rũtio nĩ Lucy Wakagia. Lucy Wakagia arĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Mũgũtha Mũrera. Nĩwe wanjĩra tũmũthakĩre na ĩno nĩ request yake ĩtagwo rĩrĩ. Arauga tũmũthakĩre rwĩmbo rũu. Naigua na matũ makwa ũrĩa wĩkaga maũndũ anĩka hĩndĩ ĩyo ya tene. Ngai wakwa nowe waingatire thũ iria cianinagia Isiraeli.
Tanzania inaratweja wajirire athingati na ũrũme na ihenya Ngai marũgamie ngariũrana narĩa maragariũrana nani Ngai arahũka wego na itimũ rĩaku rũena arahũka wego na itimũ rĩaku rũena arĩa memukunani nĩ mandamũrũkĩire mũno marĩra na manyite ngingo yakwa nĩguo manine kwenda wĩke ũrĩa wĩkaga rĩrĩa watuĩtwo rĩa kwĩrĩhĩria ngariũrana narĩa maragariũrana nani Ngai arahũka wego na itimũ rĩaku rũena arahũka wego na itimũ rĩaku rũena ndigakinyĩrĩrwo nĩ ndugu ya rekinaĩ ndũkareke korwo nĩthogaja rĩakwa rĩa ũrũma arĩa mabangagĩra maũndũ mau manĩte kũmenya ngariũrana narĩa maragariũrana nani Ngai arahũka wego na itimũ rĩaku rũena arahũka wego na itimũ rĩaku rũena ngariũrana narĩa maragariũrana nani Ngai arahũka wego na itimũ rĩaku rũena arahũka wego na itimũ rĩaku rũena wabatĩire maini ũikũrũka mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inooro FM mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM Inooro ceceni hakuhĩ nawe Ngeshaga ina mbere yawe tonge gukongoya rotomete ongere-inĩ kũgĩe njũĩ nyajara-inĩ gũgakĩgĩa na bũthi ngũigua gwa thata nĩ kũrarĩra mwana mũgwetereri nĩmũtũngĩtie mwago wewĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩra na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ kahũthia watuĩkĩte kĩhonia ĩna witũ tanoneka gũgĩtũra mwĩrĩ rĩgagĩrĩra inyatĩa rĩaku nĩrĩingataga wathi irigitho ciaku ciothe bũthi ndũrĩ weyagia imera-inĩ ciothe wĩrĩga kũgeria mũtumia wa ndigũ ramũrĩra thire atanatahwo ona niĩ noguo ũndĩire thire ũkĩrĩ waro na thayagio mũno wewĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũrĩ
ronde niyorugambete ndarikana kwarere abangeti forori momo utange kurakendo natondone ore wakakuhatora ukihatora mihakaine yaruto wanihokago akoria botare ukania nariria wetu kuria kuritoka watuikite kioni inawitukanoneka gogetura mwiri rigagerera inyatiari yaku iringatarawa miaka yokombo onayainekerera wegeragerera nokeinukiria mbayo yaisira erinyeira akwa nyumakaithura nitekwimbigwate Babiloni matigioneka ringi nyumacoketie imamo-inĩ ciao wewihokagwo kũrĩa gũtarĩ ũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũkagia watuĩkĩte kĩoni na witũ tanoneka gũgĩtũra mwĩrĩ rĩgagerera inyatia rĩaku rĩingataga wagi namwirahiro waria makwihokete mukayo wocio mũndũ nĩ ũiguĩte mũkamũhũmĩria rũhĩ-inĩ rwaku mũhei nguo cianegarũrĩra nore nyonetie ngoro gũkũrahaga wewihokagwo kũrĩa gũtarĩ ũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũkagia watuĩkĩte kĩoni na witũ tanoneka gũgĩtũra mwĩrĩ rĩgagerera inyatia rĩaku rĩingataga wagi wewihokagwo kũrĩa gũtarĩ ũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũkagia watuĩkĩte kĩoni na witũ tanoneka gũgĩtũra mwĩrĩ rĩgagerera inyatia rĩaku rĩingataga wagi. Oh yes, rwĩmbo rũu nĩ rwega rwĩtagwo mũnyamarori nĩ rwa mũndũ wĩtwo Ngetha Steve rũratũkinyĩria wega rĩu thaa mũgwanja na ndagĩka igĩrĩ. Good morning kwĩrwo atĩa good morning. Niĩ no ndũmĩrĩri cianyu ndĩrathoma haha reke ngũĩ na niĩ nĩ irangenia kaĩ maũndũ marĩa maingĩ mwaneka moru kaĩ mwakĩte mũrĩ arebi tondũ reke ngũĩre niĩ ndĩrathoma ndũmĩrĩri cianyu haha ngethekera tondũ rĩu ngũgĩka atĩa. Haya, he mũndũ anyandĩkĩra haha aranjĩra atĩrĩ sorry atĩ niĩ ndanyuire mũratina anjĩra ndikamũgwete rĩtwa niĩ ndanyuire mũratina ndanyua mũratina rĩ ngiuga nyinũke kuma harĩa ndanyuagĩra nyinũke magũrũ na nĩ kũndũ kũnene ndainũkire thaa 9 cia ũtukũ kuma rĩu handũ hau nyinũkĩte ũguo magũrũ rĩ ngĩcemania na kamũndũ kangĩ na tondũ nĩ kuurĩte mũno rĩ handũ ha nyinũke rĩ ngiuga ndĩkaumagarie twakinya haha bara rĩ tukiuga tondũ ona nĩ tũhehire rĩ twakie kamwaki twambie guota narĩ tũgĩe ũrugarĩ handũ harĩ na gĩbanda we sorry reke ngwĩre kĩbanda kĩene rĩ no kĩmundire mwaki ndarĩũkirwo hau ngĩthiĩ rĩa kamũtĩ gĩtiga gĩbanda kĩene gĩgĩakana nĩrekei ndĩmwĩre maũndũ marĩa mũkanyonia nĩ mangĩitarĩ ndona ũyũ ainũkaga anyuĩte mũratina ainũkaga thaa 9 cia ũtukũ and mind you by the way ngũmakie mũno ũyũ nĩ madamu akanyua mũratina wega
haori akona asa Jogi kimuonia ni no nyinuke ai mukite ta kenda ciutuko ai mukite gwa gite wego gwo no refi wake agicemanio na kamundu ndikiuka ni akoi no gwiciria hi ni akoi akiona ihi handu hari na gutire kindi kaumagarie gaka niko kena gwa kungira kindi kaumagarie magikinya ha kamundu gaka hau barabara-ini kamundu handu nako kaingire kwa muciri makirana no yatiri tondu na tukirehire ri nitwakie mwaki haha gibanda-ini giki kiene wona twakia ri tutange na ri tukihegukange mundu ahote guthie magigiakia makia ri mwaki ukimakira gibanda giki gwata hau niho madamu uyu ari ukirwo sikimuonia niyo na ndigũtinda ngĩhoria mwaki wene kĩndũ matige mahoragie reke nyinuke we nĩ kĩũndũ kĩrĩkũ kĩu waneka nginya thaa ici ũikaraga ũguo kauga ai bana nĩ angĩkorwo nĩ njohi nĩ ngũtiga nĩ angĩkorwo nĩ marakara ndikwenda manatũma njĩke maũndũ nĩkĩ wekire gĩkĩ kĩnene ũtũgaga thaa ici ũikaraga ũguo kauga hĩ uhoro to ndikwenda uhoro to ndingĩenda niki wekire by the way nini ulifanya kiundu kiu kingimakia mundu niki kiundu kiu wekire kingimakia mundu Miguel Kajeri thengio muno mwene ndia kuria rimwe ndakuona aya jambo shohi nindo ile nyuaga bangi no ndire yathukira inyonagia kwibanga no ni mwene koguo bata no gwithima ndigeke vituko ndire yakuonia undu haya ni ndanyuite rimwe igakira ndainuka ri ndekorire ndirakomire na ngambuti onanie naguo ondeire ndini ndanyuite rimwe igakira ndainuka ri ndekorire ndirakomire na ngambuti kiroko ndemenire muno macaria wa ciuri thank you very much ucio komire na gambut we nĩ kiuru kĩrĩkũ kĩu waneka nginya gĩgakorwo nĩ gĩakũmakirie mũno aya madamu ũrĩa aranyerĩkĩra akajĩra ta makona ndiweka mũndũ kau no karĩ karĩ utani no kiugo kaumagari kai kai maundu wangi bako mahana atia we ni kiundu kiriku kiu waneka kiundu vani niyo na reke njoe thimu by the way reke njoe thimu 0722 200 720 0722 200 720 niki wekite kiundu kiria wekire ugika kiundu ila ni kureba njohi kana ni kurakara kana ni frustrations wari nacio matukuya atireka kiundu kiu thaa ici wikaraga ũguo kakeoro karigwo riu Ngai mwathani rĩu rĩ nĩ atĩa ndekaga ndeciragia atĩa nĩkĩ wekire by the way ndahingũrĩra thimũ ĩyo ni rĩu thimũ ĩyo ni 0722 720 hello Inoro hello yes kwerwo atĩa ũyũ thikĩrĩria mami ta reke ngũthikĩrĩrie ndanyua ati ndanyua rĩ ũrĩa yanyonia rĩ yakĩrĩ mwanake yanyonia thiĩ mũrĩmo ũngĩ ngarore kairĩtu twarĩ ndũgũ na gũciahitĩka wa nyina rĩ mwaki ndĩkora thikĩrĩtio ũtukũ wa thaa mũgwanja atĩ wekorire kĩ kwa icirie nyina nĩ akomire ndatigire na kairĩtu hau ona ndiũĩ ndĩtoro nĩraimagine mũkwene na kwanja nĩ kwa mũirĩtu ũrĩa wendete mũno
ucio anyire ikimuonia athie kwa mwendwa athie wikara hau ekorie akirigwo kiroko ekorire kwene kiroko haya Vitagasa karibu sana asante sana ndio ka weekend yaku irari njega tuguithanirie kuria Seattle unagiona muthuri gwitwo Tom kanethe kuria Atlanta Georgia na mundu gwitwo Engineer Simon muigai ona akemugeithie muno mugeneshege wa step na akemwitei ageitheke na ageitheke o sana asanteni sana haya mimi tabuni kuma kuria Majuu na timu ya Majuu thank you very much weniki wekire hello Noro 0722 200 720 na uhure nayo 0722 200 720 kana uhure nayo megia 0735 989 989 no nyende muno kuigwa kuma kuriwe no nyende muno kuigwa nikiwekite wi murevi kana ona ni maraka hello Noro acio ndarake twaririe ndiramenyana namna gani ni ndireciria mwena ngana imwe vani muno hello Noro we mwega muno generali karibu sana turaria nao baba witu wewe tego jiwa karaja ego korea maza matatu karibu sana ikole wateri ni kwega thiu ndiroria atiriri niki wekite itha ni marakara ni njohi ni bangi niki ati uturaga umuthi wikaga ati uriraga ekole tia jirai niko nyowanite ngabi maguru wewe kora ngiri akuwa sabina fara ngai uhititie ruvara ya kwanyu bekenya na ai ukajira dawe ya muga aba bye kora kahado hadi gire kumari ikeyira hangu na riu kuigire yo barabara ine akekura ringowe aya ngai yokira wizini na ndo nitaishia barabara na yokiri na mutumia mutu sasa matio andumani ndio na oru kaya tumite dikio mwe karai madiko hadu my father ni actually brother ya Bishop Malaze alikuwa tegutia ate agakora kira yira ni da kira karite ngoria tiri modo mataguthia gatia mudo pai mahadu ni kai egwe no da kutekani muno ndakena Bagayda mo dito siya mo tawurismo ganito. Ito ata ko buno. Nada mo bakire wakinyona ni good ni hega mo dege mo na birikara ka ukatama halamat regio muno asante ni ore to ano to gai project maje ni kuigwa wega thank you hello Noro hello yes kwa wate we mwega na kauri turaria nao Ego Wajiro karibu sana Wajiro Wajiro wa Joska Wajiro wa kuria Joska Daudi ya gweko muthenya wa muthenya Yole Dauma thukuru ngathie gukinyira Mafredi twathomaga nake ri Ajira ko kwina mahuti tugathie Muthuri mariganĩtio tarĩ mũkari Wĩrũ warĩ hau rũkĩanda wa kwao
akoya kahoya kaguthuka rũĩ mũtu ciake ngĩtakĩnjĩra toka wone twakorire ngũkũ ĩkĩnogona twarutire kĩero gĩthũri ngai ciana nĩ njeganu ngai nĩ mwacokire kũmenywo no tũmenyeke yani kanyama karĩa kega kega ũrĩa gũkaigua nĩ warĩa ngũkũ ngai oi mara mũthuri ciaku iria ũndũ ndeyarĩra ndaugĩte ngamumĩrĩra ũmũcokerie ndĩmũ-surprise na ga-shopping ese ndũngĩthiĩ ta ata nĩmekaga maũndũ ekire ũguo ũgethirimũkũ waririkana maũndũ marĩa wekire tũkĩra mũthuri agĩũkaga maĩ na kabe maũima arĩire makinyangio na ngingo hĩndĩ ĩyo nĩ inyuĩ mwĩkire hĩndĩ ĩyo nĩ inyuĩ mũtharĩkĩire nyamũ nĩ ndaigua thengiũ mũno mũno Wanjirũ asante sana haya we nĩkĩ wekire nĩ kũreva warĩ mũrĩbi nĩ marakara nĩ ng'aragu tocio kanete gwathiĩte na mbere hello Inoro Inoro mũtararia hello Inoro 0722 200 720 hello Inoro hello tũraria naũ nĩndĩtagwo ithe wa nyaga wĩ karibu sana gũkũ mũciĩ wa Ũtugi na Watana mwana ũrĩ ndĩhana rĩu moro ndorete Nyahururu rĩrĩa ndekĩte mũũru mũno rĩ nĩkũnyua njohi ngathiĩ ngakoma kĩnyũmba gĩthingũranie ngiri 70 mũhuko ndĩigua thaa 10 ngĩũria atĩrĩrĩ thiĩumĩte rĩ mwathani nyira Sayuni rĩ nĩ mũkĩre ũguo hana woĩ nĩ ũkuĩte nĩguo ndacokire kũririkana atĩrĩrĩ ndĩrarĩ thabarĩ-inĩ ya kũinũka ndĩraurĩrĩrwo ndĩrakoma kĩnyũmba gĩtarĩ gĩthinge ndeithĩria andũ othe acaragita thengiũ mũno asante hello inyuĩ mwĩna maũndũ by the way inyuĩ mwĩ maũndũ serious on a serious note mwĩna maũndũ mwĩna maũndũ muko na mambo nyinyi muko na maneno nĩkĩ wekire we hello wĩ mwega karibu sana tũraria naũ gĩtagwo Karano wa Mũgo nĩ ndakũgeithia mũno ndaigĩka mũno rĩu Karano we nĩ atĩa wekire Karano niĩ ndekire ũguo nĩ mwana mũnini nyina mũgũnda ndĩ mũnogu mũno ngĩnyita ngũkũ ĩrĩa ndakorire ngĩgũthana ithanwa ngĩgũtha ngingo ngĩmĩbuta ngĩhagĩra o hĩndĩ ĩno ĩtherũkĩte rĩ ngĩona baba ikũrũka ngĩteng'era ngĩmĩtĩ mũgũnda ngĩita ngĩmĩcuria mbembe-inĩ ngĩcoka nyũmba rĩu tũikaranga arĩa araikarangire baba ahorera tondũ baba arĩ mũũru mũno rĩ gĩcoka gĩthiĩ kũrera ngũkũ rĩ nĩkora nĩrĩirwo nĩkuo nĩ ngui ngai rĩu kaũndũ kau nĩko ndirikanaga ndĩ mũnini na nĩndakena mũno ngũkũ baba nĩ acokire kũmenya nũũ woragĩte ndoigire nĩ kĩigo kĩarĩa tondũ nĩoririe nĩwaiguĩka we wĩkana we ndwathakaga thengiũ mũno asante sana ndakena mũno thengiũ mũno na nĩndageithia mami kũrĩa Gatũra mũtumia kũrĩa Thĩka
Asante, thank you mono. Asante. Haya, wewe kiwekite. Hello Inoro. Hello. Yes, we mwega. Hello. Yes, kwa wate we mwega. Ndinauru. Yes, turaria na baba witu. Uradi mwana mathira na kodi kugaritwo ria kwa. Karibu sana. Sine shohi. Ni jitagwo shohi wa ile fethi. Ndehu higwegire. Tugithi na tukenywa. Inara kwa. Kwari na mtako. Ino kete utodo kwari hiku kune dirikana kwari hiku ya mufira wari wa mani una. Kuruga yokege to hapa. Kademo kiwa na hare tuta. Imeja usiweke gine. Ndivyo dimurera. Sorry hierro. Ego twari miro. Haro. Ya mwire. Anadaigwa dereti wa to mamuki hore oguru muki. Ni haro ile mwatungirio. Ai rutare twari haro twakereke na mundu inukiria icuba. Ngai ni kuhurwo haro riu uria waugite imejari. Haro kana kuhurwo kinya ni jeshi eno ngiro ici. Ni tondu wa gutuma muhurwo. Amen twari hado kwaja wira mjego. Amenya kinya mutu mundu ahotire kuroka. Ngai ni haro twa nati hado haraihu. Asa. Hado hagwetwo ke Amerika. Munyoro. No mutu ginya rawo mutu ngai wagathina baceke na gikuruza ki. Kai pole sana no ni watigire njohi thutha-inĩ ũcio kana nĩ mwacokire gũtiga njohi tondũ yake muonirie gwati ũcio hapana acha ni sawa thank you muno arume hello Inoro hello Ineatia adwagai 0722 200 720 na no hure neno gya 0735 989 wewe nikiwekite hello Inoro ikara urikire gona henwa niwe wa mura wa kinyama wagire tegera ukiara ukiri nigero no atira wa wekitete wagire tegera ukiara ukiri Tinwa mera badome kire kaniro wagire tegera ukiara ukiri nigero no thank you hello haya 0722 200 720 0722 200 720 ndio da mohe ngano isi tondu ndirigwo mwina cio na ni iroka wega ni iroka wega ni thamugoja na dakika 22 good morning
kama kametari hitia tetere haitiro ya kai nikuri magai onaga male mwikadira hithime alimega kanya memaru mudu nyeterere musara nihamurira ngai tene nakoiganira na kiria ucio niguo tongoria mwega na waguturaria ndeme nikuri na ngai onaga maria mwikadira hitho-ini alimega kanya memaru mundu nyeterere musara Boroda kamona mono hau etagwo Henry Waweru boro etagwo Nikori Ngai very nice atukinyiria wega rĩu thaa ici nĩ thaa 7 na ndagĩka 26 thengio mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria thengio ona nĩ gũcagũra Inoro nĩ wĩkĩte wega no tũrathiĩ wega tunaenda vizuri thank you very much confession cianyu no irathiũkaga nĩ kĩndũ kĩrĩkũ kĩu wekĩte ikoragwo nginya ũmũthĩ nĩ gĩkũhauhoraga hena mũndũ ũranjĩra siku moja nilikunywa na dem fulani nikalewa chakali tukalala kwa club kuamka dem amepotea nilikasirika sana nikaamua kwenda home kwa njia nikaona mwanamke amelala kando ya njia nikafikiria ni yule dem alitangulia mbele nilimrukia mara moja baada ya raundi kadhaa sikujua nikilala kuamka nikaangalia dem vizuri aki nilisagaa sana dem ni my own sister sikuamini macho nikashindwa kwani anakunywanga hata yeye hakunitambua nilitoka mbio tangu hiyo siku niliacha pombe na baada ya muda nikamsihi aache kunywa na akaacha hii story sijaiambia mtu wewe ndiye mtu wa kwanza nimeambia usiokomile na sister yake ni udo wa joy haya ongea atathikĩrĩria sorry sorry nindanyuĩte bangi kanyoni andie kamutu kagima karĩa kanini ndĩika ona titene nĩ iste ĩno ĩrarĩho ndauma taũni rĩ kũinũka tũgĩcemania na best ciakwa twanyuire kũinũka cause ilikuwa siku mbaya ni kwaurĩte mũno gũtirĩ mũndũ ũtendaga gũtwarithia ngari finally yagũire mũtaro twekoraga kĩroko tũkomanĩire hau ithuothe nĩ atĩa andũ a Ngai nĩ atĩa Sohi reke ngwĩre rita rĩa mbere kũgucia bangi twarĩ anake tũrĩte thukuru Ngai reke ngwĩre twaingĩrire mũgũnda-inĩ wa mũthuri ũngĩ hau arĩmĩte igwa Ngai
twarire igwa mugunda mugima no thina twakomire kou muthenya mugima thutha-ini ndekorire gwa cibu uga haro arafu aya ni sawa ni rekei nikenere mimi nilikula jaba nikasahau kwangu nikaenda kwa demu lakini hakuwa na bwana hakuwa na bwana wife akaleta noma sana hikari ete andu a Ngai hikari Ngai muturaga kuinyui niki wewe kile 0722200720 hello kwani watawewe mwega Wewe ni Michael Ndegwa kana waru karibu sana Michael Ndegwa Wewe auga ko utahia githeri tiri ko ukire bunini wacoka ugaikia muhuko githeri nikio na wiri wakiririe agaikia muhuko ri anu wetike hu no nä kä hiå ake må ciari agoka na rä u oka gä kä kä ragå cina na kä må huko na nä harä kä ndå aragwä tia murehe no nä å rageria gwetha njä ra ä rä a å ngä å ra nä getha å thiä å keherie gä theri kä u kä må huko rä u no niä ndathire ngä itä ä ra gä theri gathani ngĩitĩrĩra gĩtheri na thĩinĩ ũcio rĩu ndathiĩ kũmũnengeria kĩrĩtagia rĩ gĩcoka ngĩkora ngũkũ nĩ ĩrĩire gĩtheri rĩu nĩwamenya niĩ ndamĩringire ĩgĩkua ngĩonaga ĩreribariba mũkũrũ nake rĩ ũcio amenya ona ũrĩa rĩu akĩmenya nĩ atĩa gwathiĩ tondũ nĩ aiguire ngũkũ yagamba rĩu gĩtheri kĩaraganĩte kũu thĩinĩ nayo ngũkũ nĩ yakua ĩmbara kũhũrwo ĩni tondũ niĩ na ngĩmĩringa ndikuga nĩ gũkua no rĩu nĩ mbara nĩ kũhũrwo tondũ rĩu ũmenye rĩu ngũkũ nĩ ndoraga na nĩyo ĩrarekagia nakĩo gĩtheri nĩ kũrakara ngũrakarĩte tondũ nĩ yarĩa gĩtheri no nakĩo gĩtheri nĩ ndamenyeka nĩ gĩtheri ndahirie nĩrona nĩ yanyanĩka ĩni nĩ ndaigua rĩu maũndũ mamwe mũndũ ekaga rĩ ona rĩu ũgĩkoraga rĩngĩ na rĩu rĩngĩ ũgeka kaũndũ tuge rĩu tuge mwena wa marakara rĩ werigwo nĩ gatei nĩ ũgũkorwo wĩna mũciĩ waku mũndũ rĩngĩ mũkanagenania na mũtumia kana mũtumia agagũikia kiugo agĩũkĩrwo ũgaringa waringa marakara rĩngĩ nĩ agĩthiĩ rĩrĩa acoka kwao kaũndũ kau korwo nĩ ũrakirĩte nako rĩ uge niĩ ndikũrũa onokorwo nĩ ndaririe ũru kana nĩ ndacinũrwo rĩ ici nĩ ũhũthũ akorwo mũciĩ rĩngĩ tondũ kũrĩ maũndũ mamwe mabataraga rĩrĩ kwaranĩria na ũkaetha andũ angĩ mũkaranĩria na no ũkorwo nĩ mũngĩarĩire na kĩhonia no ũkeĩragia kaũndũ kamwe marakara makwa makinyaga ha magatuĩka nĩmo mũtino harĩ niĩ ũtukũ mwega na wĩre Njoroge wake wĩoke thengiũ mũno mũno asante macaria mũkũrinĩ na Mwangi Njogo macikarabu nĩ moke asante thank you hello Inoro hello kwara atĩa nĩ kwega biũ we wĩ mwega kana wake ũtabathire karibu sana mũkera nĩo guoĩ niĩ mwarimũ twari ũndũ mũno gũtũhũra rĩu nĩũkona tawa wa ngirathi gĩcagi ũndũ kwarĩkuoya ngĩkoma kaburi-inĩ ngĩoa gĩcuka kĩa hwaiti atĩ ũgĩkoma kaburi-inĩ ngĩkoma kaburi-inĩ ngĩoha gĩcuka kĩa hwaiti ta mũraita rĩu okĩte na gĩtawa gĩake rĩ
uga ngifurahi muguo ngiruga na iguru guo ngigura gitawa na muti wari mureke ndimutwarithie wari mureke ugiririe wari muranyirirathie ngaruga guo na iguru guo ta kinyoni ta muraika we wari muto kuma hindi ino ri itagi ndacokire agĩũka na agoka ndagĩthiĩ agĩkoma arabu twabanganĩte tũihĩ ithatũ nĩtwamũhahũra ũguo athire akĩingĩra nyũmba agĩkoma ngai akoma tũkĩiya karati ciake ciothe ahandĩte hau mũgũnda tũgĩthiĩ tũgĩciara arabu kĩhĩ na karati rĩ rĩngĩ twathire tũgĩcita handũ twatahagĩra maĩ ithuothe community ya rũgongo tũgĩcita hau iria ingĩ tũkĩrĩa rũcinĩ tũkĩroka cukuru rĩu twakiraga ũguo kona nĩ tũramenyeka no gũtirĩ mũndũ ũrauga gũtirĩ ũndũ tũtarĩ tweka nĩ mũkera wa kĩhoto ndĩ kambari thengiũ baba na twĩ hamwe mũno thengiũ mũno mũkera hello 0722 200 720 nĩkĩ waneka atĩ nginya ũmũthĩ wĩikaraga ũguo either arĩ mũrebi either warĩ kĩ atĩ wĩikaraga ũguo rĩu thaa ici ũkeyũria enyewe anga ndeitherwo nani hello yes kworwo atĩa ũcinaũrie niĩ njĩtagwo cohi wa ithe bethi gũkũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na Otana Inoro FM we nĩkĩ wekire gĩtũmaga wĩikare ũguo ũkamaka niĩ njohi ĩyo niĩ ndananyua piũ na nĩnyuaga na thaa ici nĩ waiguĩka ta ũkundĩte na thaa ici nĩ ngundĩte wega biũ no niĩ njohi ũrĩa yatũmire ndĩ bamĩrĩ yakwa tondũ ndaingĩrire nyũmba ngĩkora mũtumia ngĩhaithio ngĩmũikĩria then akĩũra nĩ tondũ wa gwĩka ũguo akĩndigĩra mwana andigĩra mwana niĩ ndirĩ na mami ndirĩ na sister ciakwa ciothe nĩ hiku ngĩrigwo ngũtwara mwana kũ ngĩmũtwara gwa bida then aiyĩrwo ũyũ nĩ aciari ake atĩ akĩgĩrwo nĩ aciari a mũtumia nĩ mokire makĩmuoya nĩ ũndũ wa njohi yakwa na niĩ no njĩre ma mũndũ wothe okorwo no ũgĩe na mũrata ũguo ũrakũria kũnyua njohi okorwo ndũrĩ wanyua njĩre anake aitũ mũtikananyue njohi niĩ mwenyewe nĩthomithĩtie ũrĩa njĩkĩte na rĩu rĩ njũrie kaũndũ ĩgũthomithĩtie andũ aigua ta ũrĩa mũrebi ndĩrĩ mũrebi nĩnyuaga piũ niĩ ndaimwo nĩ gũtiga nĩ kũremwo waremirwo nĩ gũtiga piũ no niĩ no thaithe ciana citũ itikanyue mũndũ ũtarĩ wanyua ũrĩa wothe rathikĩrĩria Inoro thaa ici akorwo anjigua thauti yakwa matikanamenyue mamĩtige piũ ti njega nĩ njũru ũnyuĩte ta mĩaka igana we niĩ ona indo ciakwa nyendetie hakuhĩ ciothe mĩgũnda mĩnene mũno na brot ndangĩte ũkendia nĩgetha ũnyue ndameka 36 pole sana ndagũthaitha ũmere tu matige matikamenyue matikanyue njohi matigane nayo please Ngai amateithia mahota ma rĩu we hatirĩ ũndũ ũngĩteithĩka we niĩ nĩkũrega ndegete gũthiĩ ona rehab no hote gwĩtwarĩra no ndirenda ũrenda kũnyua na ndirenda gũthiĩ rehab ndenda tu niĩ nĩhoyaga Ngai nĩ mũtumia wakwa nĩ ũgatũmire nyue makĩria kuma ũguo athiĩ tondũ ndĩreka mũhaka wĩra ũguo ngamũigĩra ũguo ateithĩkanĩnia aya cio no aiyire nawe ndihotete gwetha ũngĩ no ndĩrenda haya nĩ sawa sawa nĩ thengiũ nĩ ndũ ndĩrĩ ciaku thengiũ mũno mũno
Radimo utuko muge na desi kwa bono. Asante sana. Thank you. Hello. Hello. Kwa watu wa mwaga. Mwaga fiwe. Ndio msikeni kwa mara karate. Karibu sana. Au kutoka kwa mkraa wa mara. Ni mengi ya dekete. Hai dani to johi. Ndio kutajira kutokai. Ati? Adwa kutajira kutokai. Igera yetario. Ungidi fada rio kai taraki ja dagiye ko kusiye ko wadejira. Gai, warihe ko kai taraki nya kwanyu. Ayo kai taraki ja gwitu kubire jira hetirie. Ni wodiete, ri kwanja we ko nenda kana we hakuhe. Adora imuno, adora tabo hakuhe iguo. Na barabara yone gutiri mundu wonire. Mundu atuganaga nake. Mundu ucio amakiye muno nginya ngire botigana joyi. No atiganire nayo. Ndatiganire nayo biũ. No kiuga ndũgamĩkunda. Iwe ndikamĩkunda ngero nĩ ĩrĩ ngari ya ngero. Thengiũ mũno. Ũcio ndĩũririkanaga ngamakamaga. Ũkamaka mũno nginya ndagĩka ĩno. Nginya ndagĩka ĩno. Wona nĩ ngathibirie. Thengiũ mũno. Asante sana. Thengiũ mũno. Ndũkũsikeni kumakarate. Thengiũ. Hello Inoro. Hello. 0722-200-720. Ndenda kuigua kuma kuri we. Yes, ndenda kuigua kuma kuri we. Niki wekite. Niki wekire. Hello Inoro. Hello Inoro. Yes, kwa wote wewe mwega. Kwa sio shauri. Turaria nao. Ore kwa lida wa muteri mwenyewe. Kwa nini tuasorai? Yeye kama roho kwali. Shida mkaranya roho. Kari ate wekite. Ndio wewe mwe kujari. Adiye kuri ari. Akeni mawe le goliria edore ya mwe kujari. Turenda tuhe, ithuĩ tũtirũĩ tuhe. Aya, ũngĩ anoni ya. Aya, ũgũkĩaga kũheana nĩkĩ? Ikoya anoni ai. No ũngĩria mũgĩkũnjĩria rĩngũ atũmbe nĩ okĩte nginya goko. Wewe ũgano Syria sina arĩa marĩ hĩndĩ ĩyo rĩ, ndacũria inyeri. Aingĩ nĩ moĩ rũgano rũu. Aya, nĩ sawa. Ũkwendaga gũtũhe rũrĩkũ rĩu? No ngwenda kũmũhe rĩrĩ. Niĩ kwĩrĩra nyĩte njoyũ. Dania joyi muthenya umwe ri. Niguo njoke gutiga rĩu njoyũ. Ndoka Dania joyi ni hĩndĩ ndainũkaga ri. Ngĩkinya gwakwa ri. Ngĩhetũka njĩra ngĩhetũka nĩ ndakinya gwakwa na ngĩhetũka ngĩti. Ngĩikũrũka kũndũ gwĩtagwo Banita. Ngĩkĩenda na kũndũ kũhandagwo makongo na kũu. Ndarora ngĩrigwo nĩ kũgũkũ ndĩ. Niĩ no gũkoma ndakomire. Rũciũ nĩcio hihi tũreke ngwĩre ona gũkĩte. Ndanjirie gũthiĩ ona kĩanda handũ ha njoke na gwitũ na nĩndĩrona irĩma cia gwitũ no ndingĩcoka na gwitũ ndĩrona gwitũ tarĩ na kũu kĩanda. Ndacoka gũkinya mũciĩ kĩndũ thaa ithano. Rĩu ũri kwĩra mũtumia uma kũ? Rĩu mũtumia rĩu ndĩru mũthuri wa njohi nĩamenya mũthuri wa njohi ona angĩaria makana maheni rĩ. Anyitagwo no matondũ mũndũ wa njohi ndamenyekaga maũndũ make. Nĩndakĩmaiguithirie na ngĩkĩmera ũrĩa gwagĩthire. No nĩmagĩtĩkirie. No kũrĩa ndathiĩte niĩ ona ndiaimenyaga. Ona nĩ andũ angĩ ndacokaga kũria nĩ mũthenya. Ũramoria kwanyu nĩ kũ rĩu? Nĩndakĩmoria gwitũ nĩ kũ? Rĩu nĩguo ndacokaga kũmoria nĩguo angĩamoririe gwitũ ndamoria njĩra ya gũthiĩ na cũraiĩ. Mũndũ angĩgera ĩrĩkũ? Rĩu nĩguo ndacokaga kuonio nĩ mũthuri ũngĩ njĩra ĩna gũkũ. Na hĩndĩ ĩyo ona ndĩroka ona kũmwe no ndĩrora njĩra mũthenya. Kũmenya na ũngĩtigana na njohi. Ũkiuga ndũkanyua rĩngĩ? Ngiuga ndikamĩnyua rĩngĩ. Na ngĩrĩkania nayo biũ. Rĩu maita maingĩ njohi nĩ ĩhĩngĩcaga andũ. Na njohi ti njega. Thengiũ mũno. Asante sana, thengiũ. Ndeithĩria andũ othe a Cũrai na andũ othe arĩ gogoconjo. Noguo ngwĩka. We? 0722-200-720. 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 0722-200
reke ngwire agajo niwe kigirirwe mathambi maria maingi muno. Hello Inoro. Hello. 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 Yes, kwa watu wa mwega. Hello. Karibu sana. No turaria nake. Radio nake kasema Kenya. Ate Vita kumako. Vita wake ni karibu sana Vita. Etaziwe kurani. Kene muno. Itaiki. Muno itaiki. Ule watu metokirato ni mamina gukonyerere. Ndanyo kire na kirato yako na vya sisa yako ya ni na agokana twatu pia igiri. Atu pia igiri ni yakora twara kujigana. Yakigana uci wali munini no ke wali riu hau thitha woci. Riu ndakawa ni karatu ri. Yona ni zi na karatu no ni kaigana hangi. Gyo kama mi oka akiroi. Na ya gimuri kaia kwa kiliko. Gimuri kaya ni itana gurgo kiratu kai ni kai ki wa agu kumushiyoni. Ebe haitu hali gani sina munada haure. Hivi kafadi yemena hadaniye. Eugiriye. Hivi jana kuru munada hivi. Hivi na munada hivi ya na ni makala wo hawu mara ni tiye yali. Ina hinyali ufiyo. Ogaikia riu munada thini. Ya na ridie. Ni bali baki papa chufu na mami ni dramu na riu tondu ni nginyereta na guko tondu igo dawi chakula ndali wakachoka kaiwa riu ni mari kama hivi. Mwangari wakawa ni adila. Hata ugabu andu maroka ingi. Aya andu mokari. Ndo ni arende igire tamulada ile gutangile kiari na hari na kanyumba kari na hau uguo. Ni hari na fili ni mundu akamaga kuziye hau iguru ndo amenya riu yeri mundu au komohara iguru. Ndio yaro bakiwati ni arukirera ndio mabia ndise hari ndio ata makarira au ndio ikokire ugenda wazi yari mmoja mataiyo ri ndio iwanyu bakiwati ni rakorera ni rakumira ukameta mundu uri kwendete pamenya igo igo ngi bakiwati nari wakongite rabo wani na riu ri ni ucoka umire ndukurwo Demi hadu amare haire. Ndio bila dagu yite kwa chuchu riu jugere riu mimi yake riu takile vitali. Aya mami ni arwarire. Ya kwa de buri mo atukari kuma au no ya warire buri mo atukari. Gai do kuono kawo do hori do haro. La dia hori do ko jali dara yo bole ni do ni mo ni ta malai zero do no ni dai tari ha ta mala amana lo me kumanga mweri. Na do no mo au daiga me mi ha daiga no da umandali. Dai ko kira wa chuchu. Chuchu ni mo ga do dai ko ure. Damu ka kaloga meri. Ado alile mochi na biauri do. No ado me mau mahori lo ga yari ko jari yari tere ya di go gitu ga lu chu na ke na bitagira ri go. Ka ho ni du wa ko da ka ho. Ni dai di hau di do ame ya lu ke ki wa ni lu ko mi nei de. Ni wa ko di ke ni wa ati ni akura. Ni akumira. Lu go do ko da mo ya ni ya hau. Ni ya wa ri do ni na kamu di mo ga chukari. Na gimanya ugore ngira ni mutaida yale. Oye, kai. Pole sana. Ndio ya bebe ya delesi. Thank you mwana asante sana. Thank you. Maudu mage na maudu makobe. Haya. Anyway, 0722200720. Llegó Togia
kuana kiria wete ona ikigicokia gĩgĩothe moko-inĩ maku nyamũ iria irĩma-inĩ ngirigithĩti ciaku we ũngĩhota ndũngĩoya macio nĩ mahiũ maku ũngĩhota no kwĩgaĩra ingĩgũtongia na kĩrĩa wete githĩ to tũnini twa tũrĩa wete tũkaga natuo twa gũkũnia ngano githĩ to tũnini twa tũrĩa wete tũkaga natuo twa gũcokia guoko tene ndĩ mũnini mama witũ nĩokaga na thwiti narĩkia gũtũne nĩacoka goro agatuoya no ndigwĩciria nĩ thwiti wĩabatarĩte tondũ ona kĩenda no egũrĩre ĩtogũthima ngoro citũkana inĩire ngano ingĩgũtongia na kĩrĩa wete githĩ to tũnini twa tũrĩa wete tũkaga natuo twa gũkũnia ngano githĩ to tũnini twa tũrĩa wete tũkaga natuo twa gũcokia ngoko tene mũndũ eka wega nĩacokagĩrio guoko ona ũngĩathire handũ na wone wega wacokagia makinya wathire atĩ nyũmba-inĩ yaku nĩ tũrathimwo no ithuĩ twage ngatho ĩtokũrigwo thiri atĩ ngatho nĩ iciarithanagia na kĩrĩa wete githĩ to tũnini twa tũrĩa wete tũkaga natuo twa gũkũnia ngano githĩ to tũnini twa tũrĩa wete tũkaga natuo twa gũcokia guoko mũndũ ũrĩa ũrutaga igongona rĩa gũcokia ngatho maandĩko moigaga ũcio nĩwe ũkũgocaga kũna kana nĩ ihori na nayo maita mũndũ ũrĩ ngatho no ongererwo ona ithuĩ tũrĩ andũ nĩ twenda mũndũ ũrĩ na ngatho ũheani wa ciothe ingĩgũtongia na kĩrĩa wete githĩ to tũnini twa tũrĩa wete tũkaga natuo twa gũkũnia ngano githĩ to tũnini twa tũrĩa wete tũkaga natuo twa gũcokia guoko githĩ to tũnini twa tũrĩa wete tũkaga natuo twa gũcokia guoko githĩ to tũnini twa tũrĩa wete tũkaga natuo twa gũcokia guoko batĩire maini ũrakũrũka mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inooro FM mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM ceceni hakuhĩ nawe.
Zetawa Grace Mwai hirubara itago hariwe goko tikogini kwa inoro. Good morning, good morning. Goko tikogini mushi watu gina watana ni zetawa General Shohi wa ile fevi ndirake na mono ndio wadu mredishi yako ndirake na nawe oranya dekera mudo ajadikira ati Shohi nidanyi tafagi gavye ikanya ya gashi betuko yagare kuri maundu baige maundu maria gado mageragira na maingi ni itoy. Imagine ni tafagi gakunio gashi betuko vio we maundu mangi ni maingi, maundu ni maingi ni kurigiria mataringiragi. 0722200720 na no nyandikira kuria gwa 22989 0722200720 0722200720. Nenda kuwa kuma kuriwe. Hello. Kwa watu wa mwega. Karibu sana. Nikigea vile na mbere.
kwa stress itawa gudikiro ati witagwo gudikiro aje ta gudikiro moma magore ya sana ide sio boy ale dukuru tare de mwana sini mono ale muduri wa kare oralito ale mwalimu ni yaga ya no ya hurukia kwa daikeno itakte kwa hidi ashira ndio adedo mamuno o atrere afuru mugiogera kina kuira mafume hau ida dire kwa marasa masigera ni kwa hidi ashira ndio ndwaigua katongongerera thauti marasa ni masigera ndio ati weka atia nä rora må thuri nä woya maratathi ma kä geranio arabu maja woire manja nä maja o mangithie na mangä maciåria maciåria ngäihåria å tukå må gima å atä rä rä nä ndikä na haja anyita ciothe bari maciåria atä må thuri å cio na nä guo ateigua ndaigua gä thoma å guo nä anyita ciothe rä u ndeteirwo harä å guo kä rä a ä habarä nä ho ndeteirwo ngä rwo rä u tå gä two namba wä tuä ka nä ni namba ĩmwe na hä ndä ä yo å kaha namba må tirå aya nä we warigagia nä ni ndarigagia thukuru no nä ndetwo namba ĩmwe kwa ndagä ka ä no mwarimå å cio ngäkome wega tondå nä andirikana ndaheirwo gä kombe na kä heo thani na mami tha ici nä acindirikanaga o mami wa ithera matiecirĩirie nĩ kũiya waiya ndagä ka ya må ico ndakemenyirwo tondå noro kä geranio kä rä a gä agä cokerwo gä acokerwo tå gä ka ndä ndäraririkana kä ndå ndåraririkana ona kä ndakĩrĩ na haja hĩndĩ ĩyo ndarĩ nacio ndaihũrĩirie mũciĩ ndacoka ndarikia rĩu na no kĩgeranio kĩrĩa ndĩrekĩte oma ngũgeithia andũ othe rĩrĩ icia andũ a gatana akigia atĩrĩrĩ njohi cithubu kana kĩrĩa tũtua njohi maguta atĩ no nginya twĩkĩrwo tondũ rĩrĩ tũtire njohi no maguta jamaa yaria akĩguma na tũrarĩ nayo tũkiuga kũu kĩguma mũthenya ũngĩ na nĩauga nĩtigĩte njohi na ndĩtigĩte nĩecuka eikarĩra ikatĩ gĩcuka maĩ thank you mũno asante Ngiathia baba thank you turi data yakwa nyendete andå a kä gumo na gathiro-inä nä moä njätagwo manjätaga ngudi njirå ndatwerirwo ngudi njirå rä rä å ndå gå gwä two gä kero ngä rwo atä ndä ngudi njirå agä te kå gå rä ra må thuri gä kombe njirå no ä rä mä te atä a konogamu aya sawa thank you hello kũrathiĩ te wĩ mwega Emma hello Emma nĩ ora hello Inoro hello yes kwerwo atĩa we wĩ mwega nĩ kwega mũno ndĩtagwo Maina kuma Gaturi Maina wa kuma Mbĩri kuma Gaturi Mũrang'a kuma kũrĩa Mũrang'a Gaturi nä atä gwathire na mbere niä ndathire må gå nda ngucä tie kanyamå gä kä kä ndungurå gä thiä å tukå må gå nda na ngäambia kå rä ma haya
ugacimba utuku athi kurima ri dari farifari ya giteaga uguo niguo ndanyitire nyoka ngiribaribangi ngai dari rutanyoka ri irio kari kiria riri ndirathie uda ka muriso ida ndarikirie kurora wega ngiona ino ni nyoka ri ndabatire na thibindi ingi tarionekana na ni akorwo ya kuruma ndianumire no icembe ndagira kiroko giki kingi ngai wathire ukitiga riu kiugo kuma hindi iyo kuma muthenya ucio bangi ukiuga no ikanugucia ringi ngeithiria andu othe agaturi Murang'a pole sana ni haya hello Igaferi kwerwa atia Emma makana network irora karibu sana nerora network gutire network ina thina we ni atia wekire ni turakuigua ri riu ri nindirakuigua Emma ngwicirie kwamba gucaria network tondu riri ai ndirakimuigua ni thaa 8:06 na no ndirakiona reke nyambe thome cigana ona he mundu anjira atiriri mimi nilivuta bagi ikanionyesha ning'oe mahindi zote kwa shamba ngai 1982 nidakomborire nyumba Mathare Nairobi ngiiga indo ciakwa ngithi gucera no riria ndacokire ngakome nyumba yakwa ikiriga tondu ciothe ni cia handa-ini ndathire gukoma runjini ucio ni mburu wa kipipiri atikavogia gikarite nyumba ukombore nyumba ucoke ugere kende yange mastra ikiriga ni iriku riu ni kugwakwa aya jumira ng'anda mwina ndeto imwe theka muno inyue mwina ndeto imwe very nice hello kwera atia soi ni kwega muno mama esi urio kuona ngai ni ndio kuona ngai we niwe wambite kura kidoro ni ndakena ni gukuigua heana kawira kene itaheana no kega muthuri umwe murata wa my late husband ri ari kumakora makinyua handu buroti andu mambaga kunyua kamwira mainukite yohi ria huthagira ndirarikana ni iriku igikorwo gutiri akiringiririo kunyua ria atamenyerete na hindi ino ni Friday mwisho wa December muthuri uyu arainukia bithi na athuri hindi iyo ni mekaga shopping wega magekira kimunyore kiariho kia yeru magikundanga we na riu agikinya kirabu ni gikuhingwo riu muthuri akinyita njira ya kuinuka anyita njira ya kuinuka na ndakuhitia njira no athiĩte ũguo rĩ akĩhĩkwo nĩ bata na bata mũnini hĩndĩ ĩyo nĩ rĩrĩa gũkũ gwitũ Mũrang'a andũ mathondekete kahũa wega biũ bengi ikaigwo wega na gũkarwo mũtini kũu kahũa-inĩ mũthuri agĩgĩthiĩ gwĩteithia kahũa-inĩ ndakĩrĩirwo akĩria aha mĩteithĩrie-inĩ rĩ nĩ bata mũnene rĩ akigwa agwa ri gatoro nako kau ngai muthuri agikoma kahũa-inĩ o haria gwĩteithagĩria ndekumakomera nĩ moni akumakomera amakomera rĩ o haha ũguo rebi-inĩ wake rĩ egarũra akĩigua yũka ikaingomire na mũbuto akĩruta ngai nĩigua ona nĩ ũrategwo nĩ iratũ nĩakũigua bia rĩũrĩrĩ tondũ nĩ wona nĩ bengi
Ni akwĩgarũra rĩngĩ igue yũka ikaĩngomire na igoti akĩruta. Yũka ikaĩngomire na cati akĩruta. Arĩ iguĩrĩire rĩ. Akiona kweli rĩu ndũĩ fahamu iracoka na installment. Akiona agandĩka hwainĩ. Na nĩ aririkana nĩ kũinũkaga. Ndakũririkana kĩratathi gĩake kana nguo. Aca. Mũthuri itanjĩra kũinũka. Thikũ ici atumia twarĩega ũkĩmenyaga mũthuri nĩ aroka. Mũndũ ndangĩakomire mũthuri atokĩte. Rĩu mũtumia marĩ riko-inĩ na ciana ciake magĩetereire mũthoke ithe wa ciana. Mũthuri nake no reci wake na nĩ mũthũkũmi wa Nairobi rĩ. Arakĩũria arĩgĩkinya rĩ agĩkore mwendwa wake. Tondũ ciana nĩ ikomire reke ngiuge haha kinya matũra maya manyu rĩ. Mehandĩte nĩ tondũ aragĩthiĩ kwĩ mũndũ wake. Nĩguo. Agĩkĩringaringa na akĩhingũrĩrwo. Mũndũ nĩ arĩ ona kĩ. Ena thuti ya Adamu. Ngai. Na matũra metambũrũkĩtie gwĩtambũrũkia. Mũtumia nginya ndarĩ na rĩthũ. Rĩu mũtumia agĩgathiĩ rĩu na thĩinĩ wa rĩthũ oke amũkumbate nayo rĩ ciana itikĩmwĩroreire. Ngai. Hĩndĩ ĩno maya gũthiaga kahũa-inĩ rĩ. Tukunyĩte ndĩgarũraga. Tondũ gũkũ kahũa-inĩ nĩ waigua kwĩna mũcini arakĩigua tarĩ o ũrĩrĩ. Na matukũ macio mĩkondoro ndĩakĩrĩ mĩkondoro ya ngubu koguo ndaigua ta harĩ na thĩna. Mũthuri ũcio rĩrĩa okĩrire the following day ona gũtuĩka mũtumia no agũkĩmũthingata agakĩmũria na rĩu rĩ kaĩ wakĩhũrwo. Akĩmwĩra niĩ ndirĩ mũringe. Rĩu fahamu ndũĩ no ĩracoka. Nĩ agĩtarĩirie mũtumia tũkũnyuaga hana na niĩ nĩ ndĩraririkana biũ. Nĩ nyuma na karatathi ka yerũ na nĩ nginyire kahũa-inĩ. Mũtumia nĩ agĩtire brother ya mũthuri we magĩgĩcoka na thutha na indo ciothe gũtirĩ kĩndũ kĩarĩ kĩhutie nĩ mũndũ. Igoti rĩrĩa kĩhũa-inĩ nĩ hwacurĩtie ithiĩ rĩ oho. Tũratona thogithi tũrĩ oho. No mũthuri ũcio aigire mama angĩkorwo njohi nĩyo ĩngĩtũma onwo nĩ ciana ciake atekĩrĩte ona ndakanyua rĩngĩ. Amĩtigire ũguo. Arĩkanĩirie nayo hau. Amĩrĩkanĩirie nayo hau tondũ nĩ wona kinya ciana nĩirona nĩ ametukunyĩte. Rĩu nĩ irakai. Rĩu ndanjĩra gĩconoko ta kĩu gĩcohi. Nĩ thituko nyingĩ njũĩ ciana gĩkwo nĩ arũme tondũ ona wakwa nĩ akĩnyuaga no kĩu nĩkĩo niĩ nyonaga tarĩ kĩo kĩagerire ngero. Kĩu kĩarĩ kĩmwe kĩritũ mũno. Nĩ tondũ rĩu amaka gũkoma benji-inĩ kahũa-inĩ. Reke ndigane nake tondũ anga njohi ĩyo yenyewe nĩ yonanĩtie maũndũ maingĩ. Ndigũkĩheana kĩbanda kĩngĩ reke nyambe heane o kĩu ũmũthĩ. No ũguo he mũndũ ugire mũndũ ũtarĩ amenya ko no ahote ndakagerie kũmĩturuma. Itamaga njohi nĩ ĩreka andũ haibũ. Nĩguo. Ndũkĩgĩe na njega na wanaracoria ndĩmaririkanie no ndĩmendete. Thengiũ mũno mama ciana ithuĩ nĩtũkwendete mũno. Sawa, thayũ. Ũtukũ mwega. Hello. Kwerwo atĩa Emma? Wĩ sawa. Network gũtarĩ ona kanini rĩu niĩ mũnini rĩ arĩa angĩ makĩrwo mathiĩ na thĩka niĩ ndigwo nĩrandigua nĩndĩrakũigua nĩtũrakũigua Emma. ndatigwo Hello. Emma tageria kũhũra
twahũra na ĩno ĩngĩ ya 0722 tondũ ĩyo ndĩraigua weta tũtaraigua na ĩyo ya 0735 989 ĩyo nĩ tũragiana nawe ndiramenya nĩkĩ tũrakĩgianĩra no nĩ sawa 0722-200-720 hello Inoro yes wega muno Sohi karibu sana no ucio tũraria nake nĩ Jane mana tũtiĩrĩganĩte thimũ ciakwa ciambire kũrehe gathĩna rĩu nĩ yakĩingĩra Jane ndũkamake mana ũguo njigua ngwendete na tabarĩra ĩno arehire ya gũtũma mũndũ yani ya itũrũre kĩũndũ kĩrĩa gĩ thĩinĩ wake gĩgathira nĩ Ngai mwega Jane rĩu rĩ nĩ atĩa we wekĩte nĩkĩ kĩũndũ kĩrĩkũ kĩu wekire ũikaraga ũguo mũthĩ ũgakĩrora ũgatheka niĩ ngwamba kuga atĩrĩrĩ ũhoro wa njohi tondũ niĩ ndaũthikĩrĩria ndarigwo gũthiaga atĩa kaĩ njohi ĩna ũritũ kwĩbangi kana niĩ njohi ndaigua kaũndũ kau karitũha niĩ ingĩra nĩ kũmahoera Ngai amaiguĩre tha tondũ ĩrarĩkĩrĩria na gĩconoko maũndũ matarĩ mega ona hanini rĩu rĩ okĩreke njiko ingĩre harĩ pĩnji yakwa njuge atĩrĩrĩ nĩ harĩa ndakaririo ti njohi no my father wa ndakarĩtie nĩkĩ akũrakaririe kĩ ekire ũguo nĩ gũtuĩra ndatuagĩra ng'ombe na twathiaga na my brother ũrĩa ũnyumĩte thutha my brother ũcio no mũnini kũngĩra nĩ tondũ nĩ tũtiganĩte na mĩaka igana ũna no nĩ rĩu ndathiĩ atarĩ ka my brother karĩa kanini rĩu kũrĩa twatuagĩra nĩ twetĩkĩrĩtio gũtuĩra gwa cibũ rĩu twatuĩra tũgaitwarĩra ng'ombe acokire kũheagwo mũcene na kũu barabara akĩrwo atĩ ona tia kũrĩ arũme ngĩrire ũguo ma ngĩmwĩra na baba wanjĩra ũguo nĩ kĩma ndũrie my brother ma ũmũrie kana biũ nĩ arĩona ũndũ wa mũthemba ta ũcio rĩu niĩ ngĩkĩmwĩra rĩrĩ niĩ hatirĩ na thĩna na ndikwamba gũcoka gũkorwo rĩngĩ nyua cai gũkũ na macai ngita we kũrakara kumbe kũrakarĩra mahiũ ti wega au nĩ watĩmenya kũrakara ti wega kũrakarĩra kĩndũ gĩa thakame tondũ ndarakarire kũndũ nginya ng'ombe itũ yagĩaga ihu ĩkahuna ĩkagĩa rĩngĩ ĩkahuna mami agĩthaitha mũno na akĩnjĩra ti wega kũrakara indo cia thakame nĩ ciĩrĩ thamiri ya kũmenya nĩ irarakarirwo na rĩu kaũndũ kau ndĩrĩkia nako na ũndũ rĩu ng'ombe ĩko rĩu nĩ yatiga gũkorwo ĩkĩhuna rĩu kau nĩko ndirikanaga na ngakĩmenya gũtirĩ kwĩragwo atĩrĩrĩ ũndũ wothe nĩ mwega nĩ tondũ rĩu hau rĩ ndingĩamenyire atĩ ng'ombe no ũrakare ĩhune nĩirware haya thengiũ mũno twakena Ngai thengiũ mũno ngenaga nĩ ũhoro ũyũ na tondũ ngeragia gweterera nginya njigue rĩngĩ ngahĩtwo nĩ toro kahinda ka ngaigua na nĩ mũrĩkirie karibu menya mũkwaragĩrĩria kĩ ũguo aka ici nĩ ndakena mũno Ngai amũrathime ma asante sana thank you very much thank you hello Inoro yes kwero atĩa wewe mwega tũraria nau Jane karibu sana rĩu Jane rĩ nĩ atĩa gwathiĩte na mbere atĩ kĩ tongongereraga thauti kidogo to ũraiguĩka wĩ haraihu baba wanyu
kwa dihidi wanyi ikaga situation njuru ati akoragwo na situation njuru akoragwo na situation njuru ni kuhuru akigirwo maundu maingi akurihirwo cukuru kana njohi kumenya yani uthire wega njohi niguo so okay ndanyita aya thank you mono asante sana. Hello Inoro. Yes, kwa wapi wewe mwega? Turaria nao. Macharia karibu sana. Rĩu macharia nĩ atĩa gwathiĩte na mbere? No ni mwene. Ida irojo iremwe. Wali no mazini. Ati wali na kĩ? Mazini na hori kanye. Macini ya gũfiĩka nyeki. No, tusukira yoboko. Niene wenda vile kama mazini yako wewe. Haya ekeyo. Ni kuo. Mwathani. Leo ndio ni hadhara. Pole sana. Nigaetie vyu kumitiga. Ona wa mitiga wikoraga okirabu. Pole sana ndugakue ngoro thiĩ na mbere na gũcaria na ũgĩteithĩka mũndũ wa Ngai. No yatũmire butwo wĩra njohi no yatũmire butwo wĩra ndũgagĩtĩkĩre ĩgwĩke atĩ rĩngĩ. Aya thengiũ mũno ne. Asante sana. Hello Inoro. Hello 0722-200-720 0722-200-720 jariria jigwe hehoro jigwe 0722-200-720 ndĩrenda kũigua kuma kũrĩ we jigwe nĩ atĩa wekĩte nĩ kĩũndũ kĩrĩkũ kĩu wekĩte gĩgatũma umake. wasukundira irwaro gana niratheka tango ni wakina wakwa Saimo kuma Thika ya Makongo arajira chini arume aliothe makundaga kindu mundu kiuria nguhiki kirafu akarora wega arajira chini arume aliothe makundaga kindu mundu kiuria nguhiki kirafu akarora wega chunga sana kugurumuka kiroko wikoreru muna githa no takenda kuona ringi chunga sana kugurumuka kiroko wikore na githa no amuthika yutakenda kuona kuria wadonyo auraigu akuapo Joy no nginya kunyuo nirakerwo kiganda rwimbo no nginya rukuinwo ngoro gukena tiuru Joy yakuingira maitho ndikagurumure ciega no ikore withingite na mutika ikiroko Joy yakuingira maitho ndikagurumure ciega no ikore withingite na mutika ikiroko chunga sana kugurumuka kiroko wikore rumuna githa no takenda kuona ringi chunga sana kugurumuka kiroko wikore na githa no amuthika yutakenda kuona salia bien sana mundurume wa imuthigo ko ni mutumia waku chunga wario kira
girafu kwarira karata huru ikoria ngofena ugi ndune kore withingite ni undu wa machungu withinge na ina chaga thainya ikoria ngofena ugi nduge kore withingite ni undu wa machungu withinge na ina chaga thainya chunga sana kugurumuka kiroko bikoreru munagitha no takenda kuona ringi chunga sana kugurumuka kiroko bikore na githa no ambutika yotakenda kuona Yesu wa mama tumaitera maigwe mundurume rikwiriria ndaringerwa tangika mundurume rikuhutia hana wa mbui mwithia andamweso nithia itunda ekorire magerio-ini kiugo nikindekae mundurume giukaga thutha andamweso nithia itunda ekorire magerio-ini kiugo nikindekae mundurume giukaga thutha chunga sana kugurumuka kiroko bikoreru munagitha no takenda kuona ringi chunga sana kugurumuka kiroko bikore na githa no ambutika yotakenda kuona masharia wa waibo salimia ngeno wakalia sana kirafu kirima tawa marona madundurundu mamenukira murevi neti wa kitangi meona ona susu mukuru angitwikania kirafu thini niukuigwa murevi akiuga kayetu konywe musufa ona susu mukuru angitwikania kirafu thini niukuigwa murevi akiuga kayetu konywe musufa chunga sana kugurumuka kiroko bikoreru munagitha no takenda kuona ringi chunga sana kugurumuka kiroko bikore na githa no ambutika yotakenda kuona bikore na githa no itawa exhausta uliokolero ngai salimia gafumo sana aliokole mavumo itawaka kwacha uliokole kwa mazai kongoli iko kitu Steve wa the Bulls musiri wa maina uliokula gatondo ya jasimono chunga sana weka wawerwa faini polisi salimia watu wa Dagwebi kumukira rwimbo moyo wangu rwa kansura thumuni ya kutasikiza tune hura star 811 star 500 hash wangu wako sitaki wengine mapenzi haya mapya yananipa furaha moyo wangu wako tumeandikwa hatima tushike mikono tuanze safari yetu kumukira rwimbo moyo wangu rwa kansura thumuni ya kutasikiza tune hura star 811 star 500 hash kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku tondũ wamũka
kwamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatario ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai, tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjĩrũ wa Fausto. Kwamũkĩra rwĩmbo makagio nĩ Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku tũskize tune. Hũra star 860 star 2H2 hash. Makagio nĩ Ngai no ti mũndũ wa thĩ, mũndũ akũmakagia nĩkũraga mwĩrĩ, takĩmakio nĩ Ngai oragaga mwĩrĩ, agacoka kahoya kawĩige jehanamu, takĩmakio nĩ Ngai. Kwamũkĩra rwĩmbo makagio nĩ Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku tũskize tune. Hũra star 860 star 2H2 hash. O rũcinĩ gwathĩra tũkoragwo na mwĩhoko atĩ nĩ ũkumagara na wone nyoni njega. Kwa mwenda bũrũri wagĩre no nginya mume ũrĩrĩ, no nginya andũ matige kũgũta. Tabarĩra ya kũhagaria tũkũrehagĩra maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere. Korwo mbunge nĩ thiaga online o mũthenya rĩngĩ tũnengerwo budget ya digital. Ũteti, ũtonga wa bũrũri, ngirathi icio nĩciongereirwo 200 per kilo. Kũmaanisha mũndũ na container, mũndũ arĩa arĩhe igoti rĩa 400 ekũrĩha milioni 6. Ũrĩmi oro ũndũ ũmwe na gĩthomo. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ marahanĩka? Nĩ mathaa mana ma gũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ithaa rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ nĩ rĩa ndereti na rĩa kũinĩkĩrĩria rĩa mũthia tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ. Handũ cinde gũkũrĩa tũraria rĩ nĩkĩ gũtũma thirikari kamũkũnji ta ĩyo njikare thĩ njute mawoni makwa. Kĩnyitanĩra na ithuĩ Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambĩrĩrio o nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria thinacara nginya thaa 4 rũcinĩ. Aikaria gakeu nginya mũkeu mũkĩndũ o nginya gĩkĩndũ othe nĩ mwaiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Anoyo ceceni ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe. Inoro ene Inoro mũciĩ wothe ũrĩ Inoro ndũtuagia tũhiũ, nĩtwakũratigia nginya mũhurũka-inĩte. Inoro ene Inoro mũciĩ wothe ũrĩ Inoro ndũtuagia tũhiũ. Wambate irĩma-inĩ ũikũrũka mĩkuru-inĩ ona kana ũtukanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe.
doralia Okuna kasoni wake ndiye Mungu Owendo kama ina full mama nasi Dogo tukarata ina full mama nasi Dogo tukarata Alex Watapa Kiribia tuli wapata solo Mena sikinodia Mona hagi kendo Kejulia togi kuingi kwera ndirena kendo Waragiata mwana Raitisi ya kodinge siona Elitare pesa nondena sino umikeo Keigana nondena sino umikeo Keigana ni wake ndire Mungu Owendo kama ina full mama nasi Dogo tukarata ina full mama nasi Dogo tukarata Martino Aromatito Karawaida ina kuijuto Ukai moja reregia kuliwe Miaka ya kono ya mie Maikono arateta fafana keno guteta Marenda kwirona na weno gutura timu Withoneka shoppinge tia kwirenda taisio Rugagana iguru tia kwirenda taisio Rugagana iguru ni wake ndiye Mungu Owendo kama ina full mama nasi Dogo tukarata ina full mama nasi Dogo tukarata Mama nasi Eke tutuke atano neko guturo muno Kondo nigo dete ningeyo kire mudaka Wagutea nawe nondie otakumereria Wendo wa mateso nondie otakumereria Wendo wa mateso ni wake ndire Mungu Owendo kama ina full mama nasi Dogo tukarata ina full mama nasi Dogo tukarata Injinia Michael Moshiri Media memia kidogo na Jeffrey Naona nambole Namoya kidogo telele Wakine wa modo Nota ko Saroboro thaka muno rwitagwo nĩ ithabu ndĩraiganania nĩ wa mũndũ ũgwĩtwo Joshua Kamau Thamaki. Very nice na hatirĩ ũrĩtangaja gũkũ nĩ kwa Inooro na tũrathiĩ wega rĩu thaa ici ndĩrona nĩ thaa 8:38. Asante sana we ũranyandĩkĩra SMS we ũranjĩra nĩ atĩa wekĩte we ũranjandĩkĩra ũkanjĩra nĩ atĩa wekĩte ngwĩciria nĩ ngatho by the way hena mũndũ ũranjĩra ndanyuire bangi ngĩthiĩ kũhũra ng'ombe ngĩtigana nayo biũ ngĩigua ndemena mũno. Haya unge wandika nilikuwa na kunywa chang'aa kwa jirani nikaona jamaa nikabeba kisho nikapata ni ndugu ya chali yangu. Kai. Hai shohe, mimi nilikuwa nachunga ng'ombe kwa wenyewe usiku. Nilikuwa ninafunga ng'ombe gunia kwa makonge miguu ya nyuma. Onigega itikame kuonekana ni etea. Okay. Mimi nilipatikana kwa wenyewe na mke wa mtu. Nikatolewa mbio nikiwa uchi. Jitagwa Mugai wa kuma Naikuru.
Ndego Nyandaro Nyamatamu Products thengio muno. Hai. Shohi, this was 1975 di mwanake kwari na a young lady wari mwendia wa ba na mwonyu na mwoju maguru ni undu wa polio ngimura okerumu haria ndakomete tedionire toro aya kanyingi wa 100 ndakuona. Thank you very much, asante sana, thank you. O mundu ari na experience ciake, o mundu ari na experience ciake, o mundu na experience ciake. Wanyete wekite by the way ndagika ici itigarite tatwire 0722 200 720 0722 200 0722 720. Hello Inoro. Yes, kwa watu wa mwega. Ndi mwega muno. Twaria na baba witũ. Gĩtagwo Kimu. Ati Kimu. Kimu, wewe mwana ũrĩkũ? Ndi haha Naivasha. Njĩra nĩ atĩa gwathire? Nĩ ndĩ primary rĩ. Ndatumagwo mũno nĩ arimũ kũgũra mandathi. Thenya ũmwe ngĩenderio me mahiũ. Niĩ ndathire ngĩrutaga kĩrĩa makoni. Rĩu ndathiĩ rĩ, ngĩkinya thukuru ngĩkora mandathi mothe nĩ white. Ngĩtwo staff room. Watumagwo nĩ arimũ? Maciarĩ mathaa 4. Ngĩhũrwo ta mathaa 3 nĩ arimũ 7. Na niĩ ngĩmenya nĩ ribenji ngwĩka. Rĩu nĩ twetagio maĩ ma mbura na mĩciĩ na tũbũyũ. Ngĩmombĩra mũndũ iria to ecia njĩra itũ. Mũndũ aitaga maĩ hanini agathugumĩra. Marĩ magũthiĩ kũnyuo? Nĩ arimũ ma mbura. Waca na ciana tondũ nĩ 4 na 5 na 6 metagio rĩ. Wacamania ciana iria nini mũgacirũgamia ta onoko nĩ 20. Mũkama force mazugumĩre. Mũgatwara. Twaikaria mweri ũmwe nĩguo ũkamenyekire. Rĩu nĩ kũhũrwo na tũkĩamba tũkĩingatwo. No ũmwe wanyu ũkũmũcuka? Nĩ kairĩtu kamwe ka mwarimũ gathire kuga. Rĩu na ithuĩ tũkĩmenya rĩu nĩ kũmohagio ũtukũ. Rĩu arĩa manyuaga buzan tene arimũ nĩ makoragwo na maithikiri. Twamenya aranyuĩra buzan kwa fulani. Ũkehitha na mĩkwa. Rĩu ũkĩte na kamũithikiri na gatoci rĩ. Mũkanyitĩrĩra mwena ũyũ na ũyũ. Rĩu rũcinĩ ona mwarimũ agĩthua mũgakunya na mũgatheka mũno. Nĩguo twekaga twĩhĩ no ndagereke class 5. Ndakuigua inyuĩ mũtiarĩ andũ ega inyuĩ. Twamekaga ũguo nĩ ũrĩa na ithuĩ mũndũ ahũragwo akonja. Wahũragwo haro njega? Ĩganjũ mĩtĩ ĩno tarĩ njũgũma tondũ twathomagĩra na ũkomatha-inĩ. Na ithuĩ twekaga maribenji ũguo. Nĩ ndaigua, thengiũ mũno. Okay, nĩ ngatho. Asante sana. Haya, wewe nĩ kĩĩ wekire? Kĩĩ gĩtũmaga either nĩ njohi yatũmire either nĩ kĩĩ? Nĩ atĩa gwathire? 0722 200 720. Hello Inoro. Hello Inoro. Hello Inoro. Yes, kwero atĩa? Ũcĩtwo Mathuka rĩtwa rĩa Sadiki. Atĩ Mathuka? Mathuka. Na ndĩraiguĩka wĩ kũraihu mũno Mathuka. Mathuka rĩtwa gĩthiĩte Mathuka rĩ. Atĩ nĩkĩ? Ndĩraiguĩka Mathuka. Mathuka ũguo nĩ bangi. Atĩ nĩ bangi? Nĩ bangi nĩ thigari.
ndo igwe kama thoka ndira struggle gukuigwa na ngikondera struggle mwena uyu ri muthikiriria we ndaraigwa uguo niguo kuhana na ukona rugano rwega no ringi tutirakuigwa mwena uyu gakorwo gutari kwega 0722200720. Hello. Yes, kwa wate wewe mwega. Mauri. Jiraji gwe munene. Nditanga bute kuma nyiri. Mwebwa rĩrĩrio horo wa njohi. Njohi nĩ kĩrekire? Kĩndũ ekire no nĩ kaũndũ ndĩrekĩte nĩ ũndũ wayo. Ngauma nyũmba ndĩna ciĩko ciakwa ngaumĩra ũguo. Tũgacemania na besti ciakwa cikandire nĩkĩo ikarĩtie ũguo tũmbaĩte tũkinye na haha ũguo. Tũgathiĩ tũgakinya na hau ũguo makanjũria ũranyua kĩ, ngamera nĩ ndiramba kũnyerekenya mbendie nĩguo hote gũbunda kĩndũ. Tukomania ũguo tũgathiĩ nginya Ndĩwanyĩrĩ, ũgathiĩ nginya Nyĩrĩ town tũkorana na mũciĩ besti yakwa tũkanyua. Nĩ ũndũ wa kũrĩo rĩ, niĩ no ngĩtigire twarũa kũu nganengera besti yakwa cabi ngamera ona thiĩ na makandunya nginya thimũ, ndakwĩra ndainũkire nginya magũrũ. Niĩ njohi ndiũĩ kana nĩ ngamĩkĩra hĩndĩ ndanua. Wainũkire ta kilomita cigana kuma Nyĩrĩ ha nĩ kũhĩtũka skuta kana nĩ nginya kũ? Nĩ nginya Tetu. Ngai wathire nginya Tetu magũrũ? Na nĩ ũtukũ kũrarĩ kĩndũ ilikuwa Tuesday na hĩndĩ ĩyo nĩ thaa ũtukũ thaa kenda, hĩndĩ ĩyo kurĩte njurĩirwo atĩa. Tuesday ya kiumia kĩrĩa kĩngĩ? Last week. Rĩu nĩ ũratiganire na njohi biũ kana no ũrĩmĩcokerera? Tuesday ũrĩa gwĩka rĩa kũnina tũmastress hanini no ũrĩa ranjĩkire rĩ. Ndacoka thora besti yakwa mũirĩtu ũcio marĩ na mũndũrũme gwakwa nyũmba tondũ ndamarumire na ngĩmanengera nginya cabi na makĩndunya nginya thimũ. Njonire njohi ya ti njega. Tondũ na mũciĩ ũcio besti yakwa arambirie kũnjĩra pole, ilikuwa ulevi sijui nini. Yakemera ni sawa. Ngaigua pole sana. Yukai ikai irio ni andũ atĩa? Hello Inoro. Hello Inoro. Hello Inoro. Hello. Kwĩrwo atĩa? Ndiĩ tagwo Amos niĩ. Niĩ kĩũndũ kĩrĩa ndekire rĩ. He mũndũ twarĩ na ũrata nake. Na rĩu rĩrĩa twamenyanire nake rĩu nĩageraga haha rĩngĩ akiuma kawĩra akagera haha. Na mũtumia ũbia. Rĩu nĩokaga rĩngĩ akagera haha nĩndeithagia rĩngĩ tũkũkũ agoka akĩonaga no rĩu twathire twendanĩte ũguo tũkĩmenyana. We nĩ ũmwe tũgĩgĩbangana na agĩũka na agĩũka akĩingĩra nyũmba. Rĩu njĩra atĩ nake tũikarĩte thĩ haha gatĩ-inĩ rĩ, tondũ kwarĩ kĩhwainĩ-inĩ rĩ, mũkũrũ nake nĩtacecete. Rĩu twaingĩra hĩndĩ ĩyo rĩhingĩte nginya ngĩti. Hingũra. Haya, mũkũrũ nĩakinya? Nĩakinya. Na mũtĩ twĩra kĩa tũikarĩte thĩ rĩu tubaine process rĩu tũkwenda tũthiĩ next step tondũ ona tũrĩ haha gĩtĩ-inĩ nyitania ciande. Rĩrĩa kwĩra mũndũ wakwa akĩrutũrũrwo rĩmwe niĩ ndacamaira kĩndũ ta kĩu ndaiguire ũru ta kĩu. Mathĩ agĩgũcuhia gĩthemba kĩu? Imagine ndegũcoka gũkũnegenia kĩroko? Nĩgũkũnegenia kĩroko? Anegenia atĩ after that. Kĩrĩa kĩrĩa ndanire kũgũcire na kũu nja. No nĩacokire rĩu akĩnyona kando akĩnjĩra ũhoro wa atumia kĩkĩ. No nyũ mũndũ ũcio angũrũkĩtie ona tũrutũrũrĩtwo ũguo ndambindirwo thiĩ gwake. Arĩ mũtumia? Ndaca gũthuria ta nĩgatigarĩte. Na hĩndĩ ĩyo we nawe nĩwahikanĩtie kana?
ndio yake ukana huwa kwa ndio dete muno ina mtaka ndio muthenya yote kinya wote ukudazia kama umagaya nya kwenda hiyo huo nyanga taitukie bila gaji kwende ndo biso kana tukira ndio kwa hiyo noni kiuno kikia dunge bisa kagaya kiyo tukake kiyo kiyo dunge ta tukake tole tukafanga ni pero tukerana ada ingire ubita pole sana na mukuru wa gutiriria undu gake make thank you asante hello Inoro hello Inoro yes koro atia turaria nao Kinyaji karibu sana Kinyaji ni mariko wonete ni mariko wagereire niĩ gwitũ nĩ mbogoro arutwo ndesaũri ndĩmona ndĩranyuĩte njohi njũru mũno atĩ ũkanyua njohi njũru mũno kwa tondũ nĩ ndanakoma gĩthaka aya wananyua njohi ũgakoma gĩthaka ngĩigua nĩ kandĩa mũno ngeciria rĩu hanini njoke ngongerere no ũndũ ũrĩa ingĩririkana na ndibĩtio ndaigua mwĩnayo rĩ tene nĩ ũkũmenya nyama ciagwo na maratathi ma mũtu gũtiarĩ maratathi ĩragĩthire ngĩkĩnyua ũkiura rĩu nĩ ngĩinũka rĩ ĩthĩ ndigũkĩgwa ngokera na nyama ĩthĩ iratathi rĩtigũthira ĩthĩ ũkĩinũka na nyama ndĩmenyithĩtie ũguo ĩtarĩte athire nayo augire bata nĩ nyama ĩkinye na rĩu ndakinya mũtumia wĩra rĩ akiuga atĩ ndekũruga na tondũ nĩakiuga turi no makĩrĩ bunjo rĩ rĩu niĩ mami ndakomire hau thĩ ngiuga ĩkũrugwo ndĩmĩcũthĩrĩirie no rĩu nĩ ndĩmĩra gũkorwo rĩu gwathire tondũ ndakomire hau ngĩkoma koguo rĩu kuma hau niĩ ngĩtigana na ũhoro ũcio na ngĩhonoka rĩu korwo ndĩmũhunjia aya nĩwahonokire no ũgĩtigana na njohi biũ biũ nĩanga gĩathĩ kĩa mwathani Jesũ kĩrĩa tũririkanage ngĩndonire no ĩtuĩke mũndũ ũtarĩ mũndũ haiya pole sana no rĩu ndũkĩrutaga wĩra mwega mũno niĩ nĩnjĩraga andũ maũndũ marĩa ndanahĩtũkĩra matikanakinye kũu tondũ imagine mũndũ athiĩte na nyama ĩnyitana iratathi nĩguo nĩma tondũ hĩndĩ ĩrĩa tene gũtiakorwo maratathi ma naironi gwakorwo maratathi mapakaga mũtu nĩmo mohaga nyama rĩu gwakĩona nginya rĩngĩ atarũkire tikĩhĩndĩria andũ othe a mbogoro sawa thank you mũno na agendia tũthomaga nao akanitha wa Ngai ni asante sana thank you nĩ ndaigua kwĩna kũingĩraga thimũ ng'eni nĩingĩraga gũtirĩ taingĩraga ndakĩigua yaingĩra wega mũno nĩmbefurahi sana asante sana thank you karibu we ni maũndũ marĩkũ ni vitu gani bwana 0722 200 we nĩ kĩ wekire wanyuire kana warakarire ũgĩka atĩ nĩ kĩ wekire 0722 Tito acaie haha reke tũigua Tito werwo atĩa Tito ũtĩka ũrĩe niĩ ndaigua ndakenio nĩ andũ nĩ maandũ nĩ magaire maũndũ maritũ no amwe nĩ makwĩigĩrĩra marĩa maingĩ nĩ makwĩigĩrĩra niona niĩ rĩ nĩ kĩ wekĩte we ndiona ti kamwe nĩ tũndũ twĩrĩ ndũraririkanaga na ndigwĩciria nĩtũratharĩka mũtũrĩre-inĩ wakwa nĩ tũrĩkũ tũu na nĩ gatene ndio primary more than 40 years ago gwitũ mũthee witũ rĩ nĩndĩramenya aciari aka hau kabere makĩrĩ ũru mũno ũkiumĩra cukuru rĩ harĩ mũndũ wĩra ũrĩa akĩdicainĩirwo kwarĩ wa gũkĩhata nja kwarĩ woka kũrĩ ũrĩa ũgũthiĩ kuna ngũ niĩ wakwa ndakehetwo wa gũkĩrugĩra ngui irio kũu kũrugĩra ngui ũcũrũ rĩu rĩ wagĩũkire mũthenya ũmwe tũgĩgĩthaka niĩ nĩndakĩririkania ũhoro wa ngui
tukirekia maundu maitu na weka homework no waikoma muthia okire githaa gĩa ithatũ ũguo cia ũtukũ akembui mũtengerere muthia ndagĩcenci nyamũ kĩne hũtu itirĩte agĩthire areka mũtũngi kamũragĩtinanĩtio kana ciakĩnyuagĩra ũrarĩ nĩgetha rĩu gatirĩ onakĩ na muthia mũtiaragia maũndũ merĩ oka harĩ kĩboko akĩrĩ nakĩo niĩ no ndĩgĩkorirwo gĩtanda ndikĩrĩ toro ũkĩambũrwo haro na rĩu agĩkomba gĩkĩ kĩa ndambũndeka nĩ mbara ndekĩrirwo ma na ndarakwĩra gĩtũmi no ũkĩhũrwo nĩũramenya nĩkĩ kĩratũma ũhũrwo ndahũrirwo mbara kuma ũrĩrĩ nginya kariko ũrona kariko kũrĩa garakoragwo kũrĩa nja ngĩruga ũcũrũ ũcio ndirĩ kĩndũ ndonaga kagĩthĩ nĩ haro nwa ndatigwo ndĩ nyika ndiacoka toro na angĩ nĩmakomire rĩu kĩrorerwo gĩakia ngũĩ mwaki wa ngũĩ ũngĩgakana ũcũrũ ũtherũke na ndũĩ na ndĩo nyika no kahembi rĩu ndagĩkĩrire mbucĩ nona mbucĩ ici ciakanaga rĩmwe nĩgetha ũcũrũ ũkĩyange gũthiĩ kũũteng'ũra rĩ tondũ ndagũtemana na macira na ndũrĩ cũrũ ũrĩa no ũhitĩkĩire kũgũrũ mathakĩire nginya kĩrema nyonaga ona ũmũthĩ nĩrĩo kĩonaga coke ũikarie ngĩcia ciĩ mũiyũ nĩwa gũthara na itikahĩa ndakomaga hakuhĩ thaa ithano nathi na cano wetereirwo nĩ mwarimũ thabora hĩndĩ ĩrĩ ndigũkĩrĩka mũno ndĩgĩcirugĩre nĩwatũmania na mbara ĩrĩa ngui iria rĩ twarĩ magui maingĩ na marĩ moru mũno yarĩ ngui makĩria ma kĩndũ ithano ithathatũ ũguo nĩ ndirikanaga itikĩrũgamĩte haha kariko-inĩ cinyinĩire mũting'oe ndĩcirugĩre ũcũrũ niĩ ndiuma cira kũrĩa ciumire ngĩririkana ndĩrathua nĩ ũndũ wacio ndarĩ na kĩmaĩ kũgũrũ kwarĩ na kĩmaĩ haku haha kĩrĩ-inĩ ciara-inĩ ũcũrũ ũrĩa gĩtherũka rĩ gĩciĩte ndirĩ ndariganĩrwo ndaciĩtire ngoma ici manĩirio mũratũmire njinwo haha ndatahirie maĩ na kĩmũkebe gĩake kĩarĩ gĩa cowboy no rĩrikaga mĩkebe yarĩ ya cowboy ciothe no ndĩcihũrire haiya na maĩ mahiũ na ũcũrũ mũhiũ ũcio ũgĩtherũka iwona inyuĩ tũhanane reke ngui iria cianie ndakwĩra mbuĩ yarĩ kũu mũgũnda rĩ ciothe ciugĩrĩirie rĩ gũkaya rĩ nĩ kũhĩa ciahĩte ũru biũ mũthee kuma rĩ kwarĩ na matigũ natũtũma iria kwarĩ gĩthaa gĩa thaa igĩrĩ gũtirĩ ũramenya nĩ atĩa no kũgamba iragamba magigi magwatuĩkire nĩ rĩrĩ nĩ nĩimba twariganĩtie hau tondũ matiarĩ in good terms na mũthee watuĩkire no wacitĩria watuĩkianga no wacicina gũgĩtuĩka gũkĩgĩa na haro ya kĩrĩa nĩanegenaga atĩ nĩ ciathiaga kũmĩa gwake nja rĩu mũthee augire no wacicina ndakwĩra atĩrĩrĩ ũndũ ũcio warehire thĩna na makĩhĩtania maikarie makĩria ma mĩaka 5 mũtarĩ maranĩire ngai nĩ ũndũ wa kwama no nĩ wagĩcokire ũgĩthiĩ ũguo magĩcoka magĩkĩigua no aigua manahĩtania nĩ ũndũ wakwa na we ndũramenya biũ nĩwe gũtirĩ na mũndũ ũngĩ wakĩmenyire tondũ no nĩrakĩrutire wĩra ũcio tondũ ingĩakĩmenyire kĩrĩ no gũkĩũragwo we ũngĩarĩ mũthiũ kĩu nĩkĩo ndaikaraga nakĩo ngoro ndatũrĩte nakĩo ngoro gakiuga aya matiaragĩria ma nĩ ũndũ wakwa ma kau ndĩrakira ngecokera ngakiuga tondũ nĩ gwagĩrĩire ũguo rĩ na ningĩ nĩ marakara mokire rĩ nĩ marakara ngĩwona ndĩenda ndĩona kĩrema nĩguo ona Ngai nĩakamenya gĩkĩ kĩngĩ nakĩo nĩ rĩrĩ nona mokaga professor nĩona professor mokaga cukuru ithuĩ twametaga ngorongos ithuĩ twametaga professor twarĩ haha ciringi rĩu magĩgĩũka nona magĩũkaga na harĩ kĩnyamũ magwatagia agacoka ndiũndaga nĩ maguta agĩkundaga akahuha ũguo gĩgakana mũkamindũkĩrwo rĩu maĩmburaga rĩ gakĩrĩ kanini gatiakĩrĩ na ciringi kana kanyumĩte thutha angĩkorwo no kanguonire na professor egwĩkaga niĩ ndagwatirie kĩgathĩti
ngĩoya kaboka maguta rarĩga maguta magera ona kaboka rarĩ ta ithano ũgĩkunda ngĩgwata karatathi ngĩambia gũkũ ya bata profesa mũtamu no ũrĩa magambaga akwĩra atĩrĩrĩ tawire mwaki tu mbura yakwa rĩ ndoneka nĩ kĩmwaki gĩtheri na mbura ya cukuru ũngĩgwatia mwana reke uge mburu augĩrĩirie ateng'erete orĩte na ngĩambia kũmũteng'eria ngĩmũhuhaga kũmũhua kana nĩ kũhoria kwĩra maũrĩa aheire marĩ rĩu thĩna ũrĩa mũnene rĩ ndekiuga nĩkĩ to tũkũhũrwo ithuĩ rĩ orire kũrĩa mũthee mataiguanaga rĩ tamaka kũu nĩkuo athire kũhorerio kũu nĩkuo ahoreirio nĩkuo ahoreirio no rĩu gwakiũria nĩ akĩgatire gĩthweri akiuga nĩ kũhĩahĩa rĩu na anyita mwaki agĩcũnga ndakwĩra ndĩmona nginya ũmũ tũririkana memory ĩyo tukera na harĩ ndakũgerire no nĩkĩra manathi wa by the way nĩagwatĩte wega aiya wega biũ no kwanja rega njuĩro ya kĩmira nĩahĩte biũ poleni nĩ ndirikanaga marakara nĩ mũtino ona thikũ ici niĩ ndĩkũrakara rĩ ĩngĩagia kũhoreria niĩ ndatempa icio mũno tondũ tũu naigua twa mĩaka igana nĩguo na tũtirĩ twathira rĩu memory ciĩkuo thank you very much Tito Twakena sawa asante sana Tito nĩ angenia no ũgwatie brother yaku serious no ũgwatie brother yako he mũndũ ũranjĩra atĩrĩrĩ atĩ niĩ rĩ he mwanake twendanĩte arĩ university twĩ yuthi nĩtwathiaga gũceranĩra na anyitaga moko na akandehera mahũa nĩagĩũkire gwitũ na mahũa gwĩ Sandi na dadi arĩ kuo nĩanyitire mũrango akĩmugĩra ũhoro ndanengereithio mahũa nĩ mũthee atĩ tũmũndũ twakũnyita mũrango ndigane nake ngĩmũmena but he was the love of my life ndamwendete no twaragia ona ũmũthĩ twatiganire oguo no nĩ ndamwendete kinya ũmũthĩ don't mention me no ndinanyita he handũ itananyita hau ha mũrango rĩ ndinanyita wega hau mwĩrĩ confession cianga ciĩrevo ĩngĩ cio mũthĩ mũthĩ confessions icio mũthĩ ciĩrevo ĩngĩ ndirĩ ndakena gĩthemba ta kĩu no imagine ũthiĩte gũcina kuonia brother yaku ũrĩa mũgũcinaga ngorogos ndakena kau nĩ kanjoya kau rĩ kau Tito nĩ kangenia anyway thaa kenda nĩyo yo ĩna ndagĩka rĩu cigana ĩna ndagĩka ithatũ gũkũ ti kũngĩ nĩ kwa Inooro nĩ mũciĩ wa Tugino Otana njĩtagwo Generali Cohi wa Irebe tũkwamba tũikĩrie ro hanini tũgĩcokerera rĩ no ũnjĩre ũrĩa wekire kana kĩrĩa wekire no rĩgũkorwo rĩrĩ ithaa rĩa kwarahũrana nĩ thaa kenda na ndagĩka ithatũ good morning kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatarie ta kĩeyo ira ona kana rũciũ na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake ndũkarĩe
kũriganĩrwo ona kwendithaniria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgũthererũka na niĩ Wanjiru wa Fausto. Kwamũkĩra rwĩmbo makagio nĩ Ngairũ Bathambuyu thimũ-inĩ yaku tũskize tune. Hũra star 860 star 2H2 hash. Makagio nĩ Ngai no ti mũndũ wa thĩ, mũndũ akũmakagia nĩ kũraga mwĩrĩ, ta kĩmakio nĩ Ngai oragaga mwĩrĩ, agacoka kahoya kawĩikie jehanamu, ta kĩmakio nĩ Ngai. Kwamũkĩra rwĩmbo makagio nĩ Ngairũ Bathambuyu thimũ-inĩ yaku tũskize tune. Hũra star 860 star 2H2 hash. O rũcinĩ gwathĩra tũkoragwo na mwĩhoko atĩ nĩ ũkumagara na wone nyoni njega. Angĩkorwo mwenda bũrũri wagĩre no nginya mumiũrĩre, no nginya andũ matige kũgũtara. Tabarĩra ya kũhagaria tũkũrehagĩra maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere. Korwo mbunge nĩ thiaga online o mũthenya rĩngĩ tũnengerwo budget ya digital. Ũteti, ũtonga wa bũrũri, ngirathi icio nĩciongereirwo 200 per kilo. Kũmaanisha mũndũ na container mũndũ arĩa arĩhe igoti rĩa 400 ekũrĩha milioni 6. Ũrĩmi oro ũndũ ũmwe na gĩthomo. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ marahanĩka? Nĩ mathaa mana ma gũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ithaa rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ nĩ rĩa ndereti na rĩa kũinĩkĩrĩria rĩa mũthia tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ. Handũ cinde gũkũ nokorwo tũraria rĩ nĩkĩ gũtũma ndirigadi kamũkũnjite yo njikare thĩ ndute maoni makwa. Kĩnyitanĩre na ithuĩ Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambĩrĩrio o nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria thinacara nginya thaa 4 rũcinĩ. Aikaria gakeu nginya mũkeu mũkĩndũ o nginya gĩkĩndũ othe nĩ mwaiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Anoyo ceceni ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe. Inoro ene Inoro mũciĩ wothe ũrĩ Inoro ndũtuagia tũhiũ, nĩtwakũratigia nginya mũhurũka-inĩte. Inoro ene Inoro mũciĩ wothe ũrĩ Inoro ndũtuagia tũhiũ. Wambatĩire maini ũikũrũka mĩkuru-inĩ ona kana ũtukanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Yes,
Yes, rĩu nĩ mũndũ gwĩtwo Mũkuhĩ, etagwo Grace Mũkuhĩ, wetagwo nĩ kũina tũkũina very nice. Rũrũ rũgĩtũkinyĩria wega rĩu thaa ici nĩ thaa kenda ĩna ndagĩka 12 na ndagĩka 12 na gũkũ tikũngĩ nĩ kwa Inoro nĩ kĩroko kĩega. Thengiĩ mũno. We nĩ ũrĩkĩtie kwarahũka uko namna gani? Gĩkorwo nĩ ũrĩkĩtie kwarahũka, thengiĩ na karibu sana, ũkatũtwarithanie twĩ nawe wega na maũndũ magĩkorwo me sawa. Karibu sana, nditagwo Generali Cohi wa Ithe na ngacokia ngatho mũno kũrĩ we ũretĩkĩra gũkorwo ũgĩtwarithania na ithuĩ. Thengiĩ mũno nĩ gũcagũra Inoro, thengiĩ nĩ gũkorwo wĩ mĩtambo-inĩ, thengiĩ wĩ mũndũ wa bata, thengiĩ mũno nĩ tũkwendete na tunakupenda zaidi. Rĩu kĩrĩ gwĩka no gwĩtĩkĩra gũkorwo tũgĩtwarithania wega. Rĩu ithaa rĩrĩ nĩ rĩa gũkorwo tũkĩarahũrana. Yes, rĩrĩ nĩrĩo ithaa rĩa gũkorwo tũkĩarahũrana. No ũhũre thimũ, no ũnyandĩkĩre SMS 22989 na wona wanyandĩkĩra maũndũ megũgĩkorwo me mega mũno na tũgũikana. Thengiũ mũno nĩgetha maũndũ magĩkorwo me sawa. Thank you very much. Acagũra Inoro, we wĩikarĩtie oro hau, ona mũno we ũrathiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria wĩ kũrĩa guothe ũrĩ. Nĩ tũkenetie na tũkenete mũno nĩ tondũ waku gũkorwo wĩ mĩtambo-inĩ. Thank you very much. 22989. Oh yes, ona ũngĩkĩnyandĩkĩra ũnyandĩkĩre ndũmĩrĩri yaku wĩ harĩa hothe ũrĩ, ũhoro ũcio nĩ ũkũngenia. Nĩ ngũigua wega na nĩ ngũigua mzuri na tũgĩtwarithania nawe wega biũ. Rũrũ nĩ rwa Shiro Ann, ndũkanandiganirie. Hĩndĩ ĩrĩa ndaciarirwo na ngĩrĩkia kwĩmenya, aciari akwa manyonirie ũtuĩke Ngai wakwa. Ngĩgwĩtĩkia itarĩ ndakuona, ngĩgũtungatĩra na ngoro ĩmwe, ũmũthĩ ndakuona ihoya rĩmwe, tha ciaku irotũũra igũrũ rĩakwa. Ũmũthĩ ndoka ngũthaithe Ngai, ndũkanareke ngaconoka, ndũkanandiganĩrie, thũ ciakwa itikone mĩtheko, ndũkanairie ngoro nĩniĩ, tondũ ngoragwo ndĩ wa Ngai ũmwe. Ndirĩ Ngai ũngĩ ingĩkaĩra, kana ndĩmũrutĩre magongona. Ndirĩ ũngĩ ũngĩigua kĩrĩro gĩakwa, andagĩre ndigathinĩkane, ndũkanakĩhingĩre matũ, atĩ wage kũnjigua. Ngai wa ma nowe wiki, ngoro ĩno yakwa ĩcũthĩrĩirie. Tũnua twarĩa nyenderi ũru, tũngĩkerekera rĩtwa rĩakwa, tũnjathĩrĩrie mbara na mũthiro. Ngai ndahoya ũgakorwo ho, mĩario yao ũkamĩtua tũhũ, yumbũke methirĩra rĩera-inĩ, tĩtano nĩ ũtheri wa mũthenya, kana andũ a kwĩnyitĩrĩra. Wendi wacio anyenderi ũru, ndũkano nĩ ũtheri wa mũthenya wakwa.
muti njarwa ciothe ikoima nda-inĩ yakwa inengererio tene na Ngai wa Isiraeli ruciakwa itikũruitha ndũkanairie ngoro nĩ niĩ tondũ ngoragwo ndĩ wang'ĩria mũthia ndirĩ Ngai ũngĩ ingĩkaĩra kana ndĩmũrutĩre magongona ndirĩ ũngĩ ũngĩigua kĩrĩro gĩakwa andagĩre ndigathinĩkane ndũkanakĩhingĩre matũ atĩ wage kũnjigua Ngai wa ma nowe wiki Ngai wa ĩno yakwa ĩcũthĩrĩirie rwĩmbo rũu nĩ rwega nĩ rwa mũini wĩtagwo Shiro Ann, rwĩmbo rũthaka mũno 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 ndũkanandiganĩrie ndirĩ ũngĩ mwathani ũngĩkĩndiganĩria ndigũkĩona ũru. Rwĩmbo rũu nĩruo ona niĩ ngũkũnengera kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ, rĩu rĩkorwo rĩ ihoya ritũ kwĩ Ngai tũkĩmũthaitha ndakanatũtiganĩrie tondũ reke ngwĩre Ngai angĩtũtiganĩria no tuone thĩna mũnene mũno mũno mũno. Nĩwarahũkire we nĩ thaa kenda na rĩu thaa ici na ndagĩka 18 thengiũ mũno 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 angĩkorwo uma na mĩhang'o ya tene angĩkorwo nĩ umaga tene rĩrĩ nĩrĩo ithaa rĩega rĩa kwarahũka warahũke nĩgetha ona ũgĩtana na wona wetana rĩu ũkorwo maũndũ maku nĩ mega na nĩ ũkũhota kwaranĩria na Ngai. Ngwĩraga nĩ wega gwa kwarahũkaga tene nĩgetha ũkaragia na Ngai tene ũgakĩmwĩraga wega maũndũ marĩa ũragĩbanga ũkakĩmũtaũrarĩra na ũkamwĩra mwathani niĩ bangĩte ũũ kana ndĩrabangĩte gwĩka ũũ no rĩu maya mamwe matikinyanĩire njiguĩra tha wanyuta. Ũguo ĩkorwo nĩ ũrarahũka oro rĩu nĩ ngwenda mũno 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 kũmenya kawe nĩ warahũkĩte kũrĩa gwa 22989 na maũndũ makorwo me sawa sawa. Thengiũ mũno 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 thank you very much. Rũrũ nĩ gwĩtiendetio nĩ rwa mũndũ wĩtagwo Masiken, rwĩmbo rwĩtagwo nĩ ndoka kuga nĩ wega wa Masiken. Kĩroko gĩkĩ kĩega nĩ thũka njoe thimũ yaku no ũnyandĩkĩre ndũmĩrĩri mũno kũrĩa gwa 22989.
wabatiri maini uikuruka mekuruini ona kanutukania weruni haria hothe wathii no nginya wigue mugambo wa Inoro FM muikari wa Murang'a na icigirira ciayo uratunyita kugerera 96.1 FM Inoro shesheni hakuhe nawe. Yeah.
naine onekana kigongo naine kirongona vingi chikirondo mode menyoremakaire odukengenete kirongona vingi chikirondo mode Zeroine rwa ruvio rwa mundu gwitwo Ruth wa mam rwimbo rwitagwo hĩa cia kĩgongona na hatirĩ rũtangaja gũkũ ti kongi na hatirĩ ũndũ ũngĩ maũndũ nĩ mega biũ rĩu nĩ thaa 9:32 kĩroko gĩkĩ kĩega makĩria thengiũ ndĩrehoka we mũthenya waku nĩ mwega ndĩrehoka maũndũ maku nĩ mega ndĩrehoka ona Ngai nĩagwĩkĩte wega na maũndũ magĩkorwo me sawa ndĩrenda rĩrĩ kuoya thimũ njigue kana warahũkire we hello Inoro yes wewe mwega Niende mwega ndara ukatayo. Karibu sana. Gitonga kia mawingu. Gitonga kia mawingu karibu sana. Itawasa uwa marikiti. Ndawana silwaro magogo na wakamanore. Ugongo ikuwa niko maka nisnade danile. Ona nasiyama niwa udwa wa muwado nijeru. Basi na mudenya mwega. Ndegi mudenya mwega nawe. Asante sana. Wenu warahukire? 0722 720 720 when warahukite hello Inoro hello yes kwa watia we karibu sana asante ila kuna kuna boki karibu sana Wagasheri ndio tunasema ni reda twara hule we Salad tuwa wa marigiti. Amatuko ni mzee mjigego. Wajua wage dikana beni bibi nange bibi meje na mimi kini tuwa mrevu. Ajoke mgawati danya jagwa kwa mkoa okre. Kutu utaka sana naji ni kwa jambo mbali. Sakapa na mkumo wa mgo na amiri wa mrogo ruri. Ndio ina ndio kwa mkutano ni na mro ati boroa. Ndio karibana ani kama tangazo kama tudo na jamaa hapo na mtikirindika bini shahidi asante sana hello alo sahi yes kwa wote ya beni wala mona akinya turi moro twara hureu kejara ule ida wa seriwa gitawalu magogo na damu iwa hau atipasi basa iwa marigiti agena muthenya mwega na juu ni arahukite mundu wetwo muhia wa irie ko emirima mitatu muri mwa gatatu ona kiarahuke na Jose wa mitura ajeye menge muri matotari moro na wakamano wa kirere na John gethenya wa ire titi boroa amundu wetwo kanyoro ati boroa na ajeye menge na nyana muthuri wetwo fatha hau amugeithia hau totari thank you Adhikirerio na Inoro magena muthenya magane bene githukuma turi moro. Asante sana. Thank you. Hello. Hello. Yes, kwa wate githenya. Kwa muno johi to. Twara hure githenya wa Hiroti. Ni ngomara ura yenya nyanyiririe na ibo ala seri wa oro magogo. Yes ya papa na JM mege ndaigwa bene githuru turi moro. Joke thie kundu gwitagwo taro bujuke jarahure mundu gwitwo gitao na mugo wa bida na wa kamano itwaga idage kiriganira na kanyoro wa mugubo-ine na wa furajo wa mare na Steve Igabe kitengera subukia na mundu gwitwo wa furajo wa mare othe eri magena mahinda mega na johi tugithie Ngai witwo gutongoria thengio muno muthenya mwega hello hello Inoro Hello Inoro yes kwa wate wewe mwega Gutila uri kwa kuma na kama diga to no dire o dageta we mwalimu kimitu wa mwalimu good morning mundu wetu daga sheni da mwigwa oke jaho wa masere ka mwagi
Area engineer Paulo Gogethenya wa Iruti Samoigwa yeye geti to Marigiti wa Bidani mwalimu Jaga wa Kamano Jaba na mudogo to pastor muteta pastor Gati Pastor Gatifa oduma na mwagi wa Gatu Ngogo. Thank you. Eki na siana rutani na asiari a Penchigamili Kibuchana Prima School kwa Watoto North. Asante sana. Makege na mwenye mwega. Thank you mono. Hello. 0722 200 720 0722 200 720. Hello. Sorry. Kwero wate tito. Niko na fifi. Twara hore unaru. Kitwara hore wakamana naru. Wakamana wakira ndirame yakoria thiete. Yeye nenge na ndora wake huyore. Abaseri ore magona ndawiri wa engineer. Wajini wa githira wa furaje ore na papa murungaro na forogo ya kibao inire. Amagida na githenya hirotire. Amudhuri murata mwalimu Kimiti wa Murudi akimigwa. Thank you. Na ndukariganwa ni riri. Yabaya yadagie mena utago Makaveri wa Meroni. Makaveri ni arahukio nake wega. Yandira ndiye ndao kinyira ngeisho gwecia no acia mukira. Thank you very much ni cia Kenya. Thank you mono, asante tito. Thank you. Oya sire uri tukwamba tuikiria ro hanini nditondu thaa ici ni thaa 9:38 wena we korwo ni warahuka haria ha 22989 ngorora ndumiriri cio wega oro riu nigetha ngimenye we ono kiarahukiire wi mwena gani. Already ndona mundu gwitwo Michael Jogu wa Kivurigu ndamwona, wa Kamani wa Kirere ona kendiramwona, na ndirona mundu gwitwo mwalimu Kimiti wa Muriwa ni aria magereire Kawaru ndamwona na ndiramaikia maitho wega ngamwona na very nice. 22989 Korwaria matothoire gwatoho na mamenye Ngai uria twigiritanagia nakio ria atwikire twari oru tutingedekire ni Ngai ututurite wona tutegukirika ni kumenya uria twikire kamura gikara kurange kona ndakinanga uri guru ni tore kuri Ngai wayanara Ketaria mudo kwenda mode Iririo na kiria na kumenyera ndukamenya Kamura gikara na kurange kona ndakinanga uri guru ni tore kuri Ngai wayanara Ketaria mudo kwenda mode Iririo na kiria na kumenyera ndukamenya Tire kwenda naga wagi wakwa Ngai akahumbira ndariona mundu atarukiirwo kenda kumuconora ona nie ndanaturithio ngoro nginya ekaringũka no Ngai mwene muoyo wakwa niandiragĩrĩra amũra ndikaganda kurange ngona ndakiunanga kũrĩ igũrũ nĩ tũĩ nĩ kũrĩ Ngai woyanaga ĩragĩketitaria mũndũ egũkwenda mũthĩ nĩrĩrĩkĩona kĩrĩa gakũmenyera ndũkamenya amũra ndikaganda kurange ngona ndakiunanga kũrĩ igũrũ nĩ tũĩ nĩ kũrĩ Ngai woyanaga ĩragĩketitaria mũndũ egũkwenda mũthĩ nĩrĩrĩkĩona kĩrĩa gakũmenyera ndũkamenya Nigereire wero wecong'e na migwa ngathecangwo nĩnjangamĩirio tũnua nĩ matego marĩ hinya nĩ mathĩna nĩumagwo mũndũ akaũthekerera kamũra ndikaganda kurange ngona ndakiunanga kũrĩ igũrũ nĩ tũĩ nĩ kũrĩ Ngai woyanaga ĩragĩketitaria mũndũ egũkwenda mũthĩ nĩrĩrĩkĩona kĩrĩa gakũmenyera ndũkamenya kamũra ndikaganda kurange ngona ndakiunanga kũrĩ igũrũ nĩ tũĩ nĩ kũrĩ
gĩathira magũkegangaragwo hatikĩrĩ ũndũ ũngĩ ũrĩca matiga gũkwĩhoka we amu wĩhokwo wĩhokekaga irathimo-inĩ ciitũ kamũragi kaũndũ kuga ngĩkona nganginaga kũrĩ igũrũ nĩ tũĩ nĩ kũrĩ Ngai woyanaga rĩrĩa rĩake ti ta rĩa mũndũ egũkwenda ũmũthĩ rĩrĩkĩona kĩrĩa gakũmenyera ndũkamenya kamũragi kaũndũ kuga ngĩkona nganginaga kũrĩ igũrũ nĩ tũĩ nĩ kũrĩ Ngai woyanaga rĩrĩa rĩake ti ta rĩa mũndũ egũkwenda ũmũthĩ rĩrĩkĩona kĩrĩa gakũmenyera ndũkamenya kamũragi kaũndũ kuga ngĩkona nganginaga kũrĩ igũrũ nĩ tũĩ nĩ kũrĩ Ngai woyanaga rĩrĩa rĩake ti ta rĩa mũndũ egũkwenda ũmũthĩ rĩrĩkĩona kĩrĩa gakũmenyera ndũkamenya rĩrĩa rĩake ti ta rĩa mũndũ egũkwenda ũmũthĩ rĩrĩkĩona kĩrĩa gakũmenyera ndũkamenya batĩri maini ũikũrũka mĩkuru-inĩ ona kana ũtukanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe Utire mondo na kamondo ninyonetie hinya wothe ũkoragwo guoko-inĩ gwaku ũguo nĩ kuga twarĩa hũthania ti atene marĩ hinya wa ene ningĩ mũndũ kwĩrwo atĩ ndarĩ ũndũ hana ũcio ti uge waku nĩ wani wangu mũndũ no kĩretene ruoro rutanatema narĩ mũkwĩrigicũrania na thĩna mũndũ no kĩretene ruoro rutanatema no nekĩtatecirania anyararwo nowe waingĩrĩra nĩtuonaga kũgĩa na mĩaremano Ngai wakwa nowe waingĩrĩra nĩũtũmaga kũgĩa na mĩaremano ndumekera nĩ ruo mũndũ gũkinya mũico hĩndĩ ĩyo nĩaroretwo igũrũ ti othe mathiaga wĩra nĩ mwago nyamwe na kũingĩ gũtirĩ thayo kũrĩ ũrutaga wĩra kũndũ ararumwo akira gwatia noga no utige no amenya tonda yake acaragiria akomereria arĩrage ithĩte mũndũ no kĩretene ruoro rutanatema narĩ mũkwĩrigicũrania na thĩna mũndũ no kĩretene ruoro rutanatema no nekĩtateciragia anyararwo nowe
Zerude rwa mundu gwetwa Josephat Maina ritagwo miaramano arikorwo Ngai aingirira na kuhe miaramano arikorwo aingirira muthenya wa umuthi maundu maria mothe vangite maria winamo maundu maria me mubango-ini waku na arikorwo Ngai ni guguteithia umuthi na ari magikorwo makingirana miaramano aingirire na guteithie na maundu magikome sawa ni kurikiriria ndirarikiriria riu ona nguoya thimu taigiri uguo. Hello ndi mwega muno Njoroge Mugatundu Savera Naivasha. Thengio Njoroge Mugatundu kwerwo atia? Aguku Naivasha gutikie na uru. Asante sana. Riu ri. Andu ari marauke. Gitawaru Magogo. Jeza wa Mwangi. Jeshi ya Papa. Tegwa Mukurino. Yohana wa Muikia. Na mundu gwitu riri. Thank you. Asante. Hello Inoro. Hello. Sio darawaya. Hello Inoro. Good morning wa Kamano. Gakena muno ni gukunyita rucini rwa umuthi. Thank you muno wa Kamano. Asante. Ngatho mwana witu ni tutwarithagia Ngai akurathime na gwike wega. Thank you muno. Warahure patron Dr. James Murithi wa Kang'ara otokimuririkanagia Wanjiru na Wakaruga ni maroka. Akimanengereria ciugo na nigetha turithomerwo Jesu makingira haria na nyusi. Njoroge Mugatundu ucio na Ndiago wa Famkona Mwangi Njogo na Njoroge wa Tuiyo othe kinya Tito wa Saiga Marigiti na Njogo na Wareco na Mugo wa Bindani. Matikiara uke no merage othe ni ndimendete kinya athuri ya injinia othe kinya arata aria aku akirere. Asante sana. Thank you. Hello Inoro. Hello. Kwerwo atia wewe mwega? Kwega muno. Ndio ni sawa. Ni sohi urenda kwarahura we? Enda kwarahura riri. Enda kwarahura Njogo. Tuigo. Yarahura Tuigo. Tuigo. Na Njogo. Mareze ka Mukundi. Aya ucio nu. Ukere Mwangi wa Ngeresa. Aya Mwangi wa Ngeresa. Baby brother aida wa Paul ya Mukundi. Ni ndamuona. Asante sana. Kigeithio nginya muripuko na aria angĩ othe nginya bio tiwamwe. Kuma Ngereso haha. Ni ndamuona. Ndageithio othe aka Mukundi. Njogo. Tuigo. Aya, thank you muno. Asante sana. Kiroko kiega. Thank you very much. Good. Hello. Kwarwo atia? Turaria na ukiroko giki kiega. Turaria na Njoroge kuma Murungu. Njoroge kuma Murungu. Na karibu sana ndukiarahore arataku. Itana marahura. Wiki irathirire yathira ngĩgwĩtagia rwĩmbo rwa mũirĩtu wa Gatete. Ũguo rĩcio ũgerie. Rĩu no nginya mũthĩ ũtukũ no nginya. Rĩu nĩ ndarahũra andũ othe a Mũrũngu. Gũtigĩra hau nĩguo ndagũcangĩra ndereti no nginya ndĩkũingĩra. Ndũkamake. Thengiũ mũno na mũthenya mwega nĩguo. Asante. Rĩu nĩ thaa ikũmi ĩtigĩtie ndagĩka 8. Thaa ikũmi ĩtigĩtie ndagĩka 8 na thaa ikũmi ĩgĩkiuga nĩ kwĩhanda team Ndarerũka megũkorwo me haha Wanjiru wa Fostom mena mũndũ ũgwĩtwo wa Karura wa Nyeto watakuwa hapa tu. Shokeria ngatho ici nĩ marĩa ũnjĩkĩrire mũmono ngũci-inĩ ciaku wendo ana mũndũ wa thĩ ũrĩa ti wa kwĩhokeka ciĩranĩro ciaku Ngai nĩ na mina amũkĩra
ndago ciakwa kuma ngoro gĩtina-inĩ nĩma yawe ũnjĩkĩire ũgociri-inĩ ciaku amũkĩra ndago ciakwa kuma ngoro gĩtina-inĩ nĩma yawe ũnjĩkĩire ũgociri-inĩ ciaku ya fafa nenda kugumya mwathani umonyoga cine ciaku ũrotũra mĩokumagio nenda gũcokeria ngatho nakũhora nĩ ũiguaga nokanjokeria mahoya ũrotũra mĩokumagio amũkĩra ndago ciakwa kuma ngoro gĩtina-inĩ nĩma yawe ũnjĩkĩire ũgociri-inĩ ciaku amũkĩra ndago ciakwa kuma ngoro gĩtina-inĩ nĩma yawe ũnjĩkĩire ũgociri-inĩ ciaku tawe wĩhokeku na mũthingu wa kwĩhokerwo mahoya tiga we Ngai wa igũrũ nĩwerĩire Iburahĩmu atĩ nĩũkamũhe mwana na kĩrĩko nĩwahingirie ũrotũra wĩokumagio amũkĩra ndago ciakwa kuma ngoro gĩtina-inĩ nĩma yawe ũnjĩkĩire ũgociri-inĩ ciaku amũkĩra ndago ciakwa kuma ngoro gĩtina-inĩ nĩma yawe ũnjĩkĩire ũgociri-inĩ ciaku ire mwana ena kĩgirĩko kĩingĩ we nĩ wamũthikĩrĩirie kĩmũhe mwana Samweli mawĩko maku manene marĩa gũtarĩ ũngĩ ũgĩka rĩtwa rĩaku nĩ rĩnene na rĩagĩrĩirwo gũtĩĩo amũkĩra ndago ciakwa kuma ngoro gĩtina-inĩ nĩma yawe ũnjĩkĩire ũgociri-inĩ ciaku amũkĩra ndago ciakwa kuma ngoro gĩtina-inĩ nĩma yawe ũnjĩkĩire ũgociri-inĩ ciaku sisi tumwitaga Dr. Paul Gifisho Paul Gifisho rwĩmbo rwĩtagwo amũkĩra ngatho rwĩmbo rwega mũno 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 rwĩrĩa rũratũkinyĩria tigĩtie ndagĩka o ithatũ nĩgetha ĩkorwo ĩkĩhanda wega thaa cigana thaa 10 na ĩkĩhanda 10 rĩu timu yenyewe iko hapa karibu sana kuhana tia shohi nĩ kwega biũ gwĩciria ũkũhũthĩra rĩrĩ kau niko keganga niko karonania ta kena rĩrĩ Mike number 4 yes now that is good ĩno rĩ mũno ndĩũkũiguĩkaga Jeff agano ũiguĩkaga ya nĩ iguĩka Jeff thauti yake ndũngĩkĩringithania na yaku good tondũ ĩna boom Jeff akorire speaker itarĩ irathira wewe wokire baadaye akiamba akĩgaĩra rĩu rĩ ũrĩa ũkuo wega ndiokuthire na ũru weekend yaku nĩ ĩrarĩ njega ilikuwa salama ewe makiria na andũ a sports yakwa ĩrarĩ njega tũrarĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Mũkĩrenjo Mũkĩrenjo nĩ rĩrĩ nĩ harĩa Kabati he kĩrabu kĩmwe kĩ hau tũgĩtaga Kabati Youths na Kabati Youths rĩ
muthenya wa ira ni marabatire marathakaga ligi ithi ingi amenya kimathako no gucora ire diagram twari na Super League na Karwimbo haria iguru ri ni kuri ligi iria nene muno guku bururi-ini itagwo FKF Kenya Premier League hau kianda ri ni hari ligi ingi itagwo National Super League hau kianda wa National Super League ri ni kuri ingi ciitagwo Division 1 so kirabu kiu kia Kabati ri kiraumaga Division 1 kiambatie gikiro githie NSL nigetha githaka miaka iganona kana ona kimera kimwe gicokeru gikinye iri ya gibururi so kirabu giki to ni gia kuria mukere njuri na ni kirabu by the way drama kiundu itari damaka nona nginya atumia tugetawe matoi muvira mukerejo ati tondu kirabu kiu kina athaki moi athaki ituge ru we ni mwangi we mwangi ni we mutahagira mai hau kumira kanitha inyuothe kiharo-ini ngai kuraihurite githondako nginya atumia matoi muvira wigua makira refari ruta kama we nindo igwe ndakena muno kirabu kiu ri kiratumire jeji na producer ni uteithagia muno especially hari youth ukorwo makiikara mutaratara-ini arafu ndiracoka ndirona kaundu kangi iterigite kuona kariri nona anake acio marathakaga kuu family ciao cirio kuu rutare he mweretagwo Mbogo Mbogo niwe top striker niwe afungite bao iria nyingi wa kirabu kiu no itikie nyina to ni mukuri no okite na ndawa maragocete mu imwana ni maingira riu kiro kinene indiraigua undu ucio andisa muno ndoria atiriri bisari jikurerere kuri andu aria angi nikoche ndaikara ugu ndaririkana ni mivira igana nyina cohia na cina yakwa ni iria yari kioro to gitu kia kiria kia irima ni maingi muno no riu ndona kundu ta kune kundu kurathio wega na riu magithie hau ukimenyeka musara ni kongongerereka no igwe ni mathie ni very nice karibu sana Gracia ni eore chonjo riu karibuni sana mugie na ihinda riega na ngai akimwike wega ni ntukuona na muthikiriria baadaye ona yagikinya kindu very early in the morning rucio ni tukonana ndathita yes ndathita cia kiroko yes thenge muno shohina ni ugeithirio ni Vitagacau Vitagacau ari okuo ria matura ndageithika riu ni hindi iria riri akwiraga riu no uthie ni riria riu ugitukaga riu ni andekereria riu ni kwega ngiko ni ngihetwo rutha nginya kuma iguru ri eti uguo riu ni mahinda mega riu no Jeff kuonana nake kando na muthuri ugitwo Gacina nyumagare good naguo ngwika to ni mutungatiri wa ugari geithiria Shiro ndingumageithia othe nawe ukingeithaniria wona wa ngeci asante thank you very much asante muthikiriria gie na ihinda riega ngai amwike wega na murathime have a good day god bless you
mariro muno Bemoeyo mokangari Weonanie na hinya mwite Mario kuo korokoro Matingiagire kire Okogosho muno metereire Weonanie na hinya Karibanariria Nikorokoro-ine ya motore Weda fafa ngobasagire Kunitoe mutugo Nikunanga ninyororo Nakuhingorera mirago Eya yode ehingetonga Ibatekania nemuhota Nikunanga ninyororo Nakuhingorera mirago Eya yode ehingetonga Ibatekania nemuhota Ingiria mithiki yothe Ngai Egeria mĩnyororo yothe inĩkani Makaĩrĩre gũcakanĩkĩre gũciake Mũtugo waku Ngai nĩguo mwĩhoko wakwa Ndirabatara kuona ciama na mũriro nĩguo ngũgoce Wenda ngũgocagĩre ona ndĩruo-inĩ rũrũ Kĩrĩma kĩaneneha mũno gĩtingĩ kũnyihia Ngai Ndikorokoro-inĩ ya mũtũrĩre Wenda baba ngũgocagĩre Ndĩtũĩ mũtugo waku Nakuhingũrĩra mĩrango ĩrĩa yothe ĩhingetwo Ibatekania nĩmuhota Gĩkunanga mĩnyororo Nakuhingũrĩra mĩrango ĩrĩa yothe ĩhingetwo Ibatekania nĩmuhota Ona rĩrĩa ndĩkorokoro-inĩ ya mũtũrĩre Wenda baba ngũgocagĩre Ndĩtũĩ mũtugo Gĩkunanga mĩnyororo Nakuhingũrĩra mĩrango ĩrĩa yothe ĩhingetwo Ibatekania nĩmuhota Gĩkunanga mĩnyororo Nakuhingũrĩra mĩrango ĩrĩa yothe ĩhingetwo Ibatekania nĩmuhota Thank you so much mwite Grace Mwai rũcinĩ rwa ũmũthĩ na rwĩmbo rwega atĩ niĩ ndĩ mũhotani ona ndĩ thĩinĩ wa korokoro-inĩ kana ndĩ korokoro-inĩ ya mũtũrĩre ndĩ thĩinĩ wa situation nditũ ndĩ mahinda-inĩ ma kũgerio ndĩ mahinda-inĩ ma kũhinyĩrĩrĩka atĩ niĩ nĩ nyumaga ndĩ mũhotani tondũ ndĩna ũrĩa ũnyitagĩrĩra ndĩna ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ kĩa ũnene ndĩna ũrĩa ũrathamaka igũrũ rĩa maũndũ mothe na nĩ atũheaga kĩndũ gĩgwĩtwo hinya nĩ atũheaga ũgĩ nĩ atũheaga kũhotana nĩ atũrũagĩrĩra mbara citũ na rũcinĩ rwa ũmũthĩ mĩnyororo yothe ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩtuohete ĩgakorwo yohete finances citũ ĩgakorwo yohete thayũ ĩgakorwo yohete mĩciĩ itũ ĩgakorwo yohete irathimo citũ rũcinĩ rwega tukauga ithuĩ tũrĩ na mũrurumo mwerũ tukauga ithuĩ mĩnyororo ĩno yothe nĩ gũtuĩka ya kunangwo mĩnyororo ĩno yothe nĩ gũtuĩka ya kweherio nĩ Ngai tondũ Ngai witũ arĩ na hinya na Ngai witũ arĩ na ũhoti rĩtwa rĩake rĩrogocwo nĩ rũcinĩ rũngĩ nĩ kĩroko kĩngĩ mũthikĩrĩria thaa 10 rĩu ĩna ndagĩka 8 nĩ tarĩki 20 nĩ mweri ũyũ wa Mei mwaka ũyũ wa 2025 nĩ tũracokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mĩnyororo yothe abangĩte gũtunangĩra nĩ tũracokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa rũcinĩ rwega nĩ tũracokeria
gũcokia nĩ ũndũ wa gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa kĩrathimo kĩa muoyo na ithuĩ tũtiriganĩire ithuĩ tũkamenya atĩ kĩrathimo kĩrĩa baba atũharĩrĩirie na atwerũhĩirie mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gitũ na tũgakĩamũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩake tũgakĩamũkĩra na faith na tũgakĩamũkĩra rũcinĩ rwega twĩnyihĩtie na twĩtheretie tũrĩ mbere yake na ithuĩ tũkauga ithuĩ tũrĩ ahotani nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩake rĩrogocwo rĩtwa rĩake rĩrokumio nĩ thĩ yothe. Karibu sana nĩ ikereka rĩa mbere rĩrĩ twĩna makereka merĩ ma gũthererũka wega nawe nginya thinacara cia rũcinĩ. Niĩ Ngetwa Wanjiru wa Fausto na harĩa hothe ũratũthikĩrĩria harĩa hothe ũranyitanĩra na ithuĩ rũcinĩ rwega Ngai arokũrathima. Bwana asifiwe na nĩ ngatho cia mwanya mũno nĩ ũndũ wa ngwatanĩro yaku mũthenya wa ũmũthĩ. Oh yes, good morning muthikiriria wa Inoro FM hae hothe ukiri thini na nja wa bũrũri witũ wa Kenya. Kiroko kingi kiega twarahuka Kristo wa Ngai atugutha aturokire mihumo yake na nigetha niĩ nawe tumugoce na nigetha niĩ nawe atuhingirie meriria maria anatwirira hatari na nganja. Rucinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ukiumagara guthi wĩra-inĩ ona kana ukiumagara guthi gwetha wĩra ukiumagara guthi gwĩka ũndũ ũcio ũrathi kũwĩka ihoya rĩakwa no rĩmwe tu mũthenya wa ũmũthĩ ati Ngai nĩekumagara hamwe nawe na nĩekũhũndũka oro hamwe nawe nĩegũkũgitĩra nĩegũkũhe gwĩtĩkĩrĩka kũrĩ we wandĩkĩtwo kũhe gwĩtĩkĩrĩka kũrĩ boss aku na arĩa mũrutaga nao wĩra kũrĩ we wĩandĩkĩte Ngai akũhe gwĩtĩkĩrĩka kũrĩ customers aku kũrĩ we ũthomaga Ngai akũhe gwĩtĩkĩrĩka kũrĩ arimũ aku kũrĩ we ũrathiĩ thibitarĩ Ngai akũhe gwĩtĩkĩrĩka kũrĩ ndagĩtarĩ amina harĩa hothe ũrathiĩ Ngai akũhe kĩrĩa gĩtaimagwo thutha nĩ maithori gĩtagwo favor na Ngai agĩkũnengeria favor atũme maũndũ mothe maria ũgũbangĩte makinyanire mũthenya wa ũmũthĩ. Karibu sana niĩrĩ ndigĩtagwo wa Karura wa Nyũtũ. Thank you so much. Ikereka rĩrĩ ritũ rĩa mbere mũthikĩrĩria tũgakorwo tũgĩkwĩra kama kawaida na ũhote gũtwarĩria na gũgĩtwĩra nĩ ũrahota gũkorwo ũkĩnyitanĩra na ithuĩ wega nĩgetha tũgakorwo tũkĩmenya atĩ ndeto ĩrĩa yothe tũgũkorwo tũkĩamũkĩra mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ĩratũkinyĩra o wega na tũgakena tondũ wa Ngai nĩ tũhete mweke ũngĩ wa kwĩnyerekia mbere yake. Kũrĩ aingĩ mũno mangĩenda kuona rũcinĩ rwa ũmũthĩ aingĩ nĩ mangĩenda gũkorwo makĩona mũthenya ta wa ũmũthĩ no matinahota na ithuĩ nĩ tũragoca rĩtwa rĩa Ngai nĩ gũkorwo tũrĩ matigari make atwĩkĩire maũndũ manene atũringĩire kĩama rũcinĩ rũrũ nĩ twarahũka na nĩ atũhe mĩhũmũ. Koguo no ũtwarĩrie ũgĩtwĩre warahũka atĩa tũmenyithie ũratũthikĩrĩria wĩkũ mũrata ũmwe arata erĩ ũngĩenda kwendithĩria mũthenya mwega mũthenya ũiyũirwo nĩ irathimo cia Mwathani mũthenya mwega kũrĩa gwa 22989 nĩ ũndũ wa we mũgani witũ SMS number o rĩngĩ nĩ 22989 no ũnyitanĩre na ithuĩ no ũtũme ndũmĩrĩri nguhĩ kũrĩa mũciĩ mũthaka mũciĩ mwega wa WhatsApp makĩria nĩ ũndũ wa mũrata ũrĩa ũkĩrĩ nja wa bũrũri namba ĩyo nĩ 0722 200-720. Sorogota kuria mwana wa Facebook ya Inoro FM ona kuwa watu adikira na tuko tukiana ndumĩrĩri yaku wega ta wega ririkana nĩ ndaciothe ciokinyanĩrio nĩ Inoro FM kuri mwana wa TikTok ni @Inoro FM kuri mwana wa K ni @Inoro KE YouTube Inoro FM ndugitikira kwaranĩria na ithuĩ wega ta wega. Tabatikiria tu hanini tukorwo tukinyitanira na murata wi haha agetwo Stella na rwimbo rwega tuhewetereri Ngai Inoro shesheni hakuhe nawe ni tondũ arĩa marĩ na ũhoro wĩgiĩ gweterera nĩ mamũkagĩra arĩa marĩ na ũhoro wĩgiĩ gweterera matirakaraga na matiĩiraga arĩa marĩ thĩinĩ wa gweterera nĩ mamenyaga atĩ wĩtĩkio nĩ ũtwaraga mũndũ kũnene wĩtĩkio nĩ ũtũmaga nginyagia irĩma cigathenga na ikagĩa kũndũ kwerũ na ikũmi rĩu ĩna ndagĩka 12. Karibu sana Thererũka Tuesday. Maredia na matina
Thank you so much, Stella na rwimbo rwega Ngai ituhe wetereri na Isaia 40:31 kiugo nigigitwiraga andu aria mehokete Jehova nio magacokererwo ni hinya wao uria moritwo niguo na mariombokaga iguru na mathagu ota nderi matengagire na matirinogaga na iguru cine rwa umuthi tutiriuragwo ni hinya onari tutiriuragwo ni hinya ona atia tondu ithuĩ nĩ turamenya atĩ twaikara twetereire Ngai ũyũ twaikara twetereire irathimo ciake twaikara twetereire kĩrĩa atũigĩire mũthenya wa kũrathimwo no nginyagia ũngĩkinya ciĩranĩro ciake no nginyagia cingĩhinga Ngai auga rũciũ nĩ agũgũtua mũndũ mwerũ nĩguo gũgũikara Ngai auga rũciũ nĩ agũkũhe kĩrathimo kĩerũ nĩguo gũgũikara koguo tũrahoya more blessings tũrahoya more favor kuma kũrĩ Ngai witũ tũtikũhoya favor ya andũ tutikuhoya favor ya kuma kuri aria twetarata tutikuhoya favor kuma kuri indo iria turi nacio cia guku thi ithuĩ tukuhoya favor ya Ngai na tucokie ngatho na tuge ni matito gukorwo na uhoro wĩgiĩ gweterera Ngai ũyũ wa Ngai ũyũ wa Ibrahimu Ngai ũyũ wa Hana Ngai ũyũ wa Ayubu na rũcinĩ rwega tukamenya atĩ niwe Ngai na tugakorwo tukiuga ithuĩ niwe tukwenda gũtũrĩra na niwe tukwenda kũhe gĩtĩo. Karibu sana ni Thereruka Tuesday. Yes, na tugetagirira Ngai tukuga ati nake nĩ agũtũrathima nake nĩ agũtũhe mabata maitũ nake nĩ agũtũhe kĩu twĩrirĩirie kũringana na ũtonga wake mũingĩ ũrĩa ũtangĩhota gũtarĩrĩka ta ũrĩa Afilipi 4:19 iratwĩra atĩ Ngai nake Ngai wakwa nĩ arĩmũhingagĩria mabata manyu mothe kũringana na ũtonga wake mũingĩ. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ndiũĩ meririe ma ngoro yaku nĩ marĩkũ. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ndiũĩ na ihoya rĩaku nĩ rĩrĩkũ. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ndiũĩ na nĩ ndũrĩkũ ũcio ũrenda kwĩra Ngai kana ũrera Ngai. Nĩ ngwenda ngũririkanie atĩ ũtonga wa Ngai nĩ mũingĩ atĩ gũtirĩ kĩndũ ũtangĩhota gũgwĩkĩra gũtirĩ kĩndũ ũtangĩhota gũkũhingĩria na koguo Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ agũkũhingĩria meririe ma ngoro yaku kũringana na ũtonga wake mũingĩ ũrĩ kũrĩ igũrũ. No ririkane ũyũ ndathiaga kũhoya rũtha nĩgetha akũhe ũyũ ndathiaga kũiya nĩgetha akũhe ũyũ ndarĩ anyihanyihĩrwo gũtingĩtuĩka to nĩ arathimire wakarũrwo mũthenya wa ũmũthĩ rũciũ ndagakorwo na kĩrathimo gĩaku aca ndarĩ anyihanyihĩrwo na mbere ya tũmbĩte rĩ akĩambire kũmba kĩrĩa gĩothe tũbataire na koguo rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ũgĩthengerera gĩtĩ-inĩ gĩake thengerera ũkĩmenya atĩrĩrĩ atĩ nake Ngai wakwa nĩ agũkũhingĩria mabataro maku mothe kũringana na ũtonga wake mũingĩ. Amina na tukoba tuhanyuke muciĩ muthaka wa Kiambu tukorwo tukinyitanira na bishofu wa kumakuria kanitha wa AIPC ni agukorwo akigweta nigetha agituhe kiugo na njira nguhi muno muno gya gutumiriria kia ndagika imwe thutha ucio tucoke tukaingire thiini wa mahoya tondu tutingihota gwika undu ona uriku tutahoete rutha na makiria tutahetwo rutha tutingihota kumagara tutari na irathimo cia Ngai cigituma thutha tutingihota kuhingia mibango itu mabataro maitu matingikinyanira tutari na Ngai agitwarana na ithu na tunyitite guoko na nigetha tuhote gukorwo tugituria maru rucinĩ rwega tondu ithu ni tumenyete ni kuri kuhotana kuri aria mehokaga Ngai ni kuri kuhotana kuri aria maigaga mabataro mao mbere ya Jehova tondu ni kihoti na ni Ngai mwega. Karibu sana Bishop guku kwa Inoro. Good morning. Good morning Wanjiru amwe na Wakarura. Kwega muno Bishop uhoro wa rucinĩ. Ndo mwega muno. We murathime. Murathime muno Jesu ni amenyereire akajiga na akahe kiho kia muoyo kiroko kia muthenya wa umuthi. Amen amen tukauga amen. Amen. Karibu sana muciĩ muthaka wa Inoro. Thank you so much. Geithia muthikĩrĩria witũ wĩgwete. Muthikĩrĩria wakwa nĩndakũgeithia kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ mwathani arogocwo. Marĩtwa makwa njĩtagwo Bishop Peterson Njenga na ndĩratungata kanitha wa AIPC kũrĩa Kiambu Diocese. Kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩngwenda tũgĩthiĩ mahoya-inĩ twambe tũigue ndũmĩrĩri ya Ngai ĩrĩa gũtũhe mwĩhoko ona ũhoro wa gwĩtĩkia atĩ ũrĩa twehoka na tweterera Ngai twamũhoya nĩahingagia. Nĩ kũrĩ hĩndĩ ĩmwe twanakinya mũico wa mũtũrĩre twanakinya mũico wa maũndũ na kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga hĩndĩ ĩrĩa twakinya mũico kĩu nĩkĩo kĩambĩrĩria kĩa Ngai mwathani arogocwo.
kuri da ndugata ya Ngai yakinyira handu egwitwa Ayubu ni akinyira handu akigerio ni Ngai akigerio ni shaitani na hĩndĩ ageragio ni shaitani Ngai ni amenyaga gutire hĩndĩ shaitani angehota Ayubu na Ayubu magerio maria ageririo gutire mundu uri wakinya hau na Ngai ndagetekera tukinye Ayubu aninirwo indo ciothe kinirwo ciana Ayubu akigarurukwo ni andu othe ona akĩanjia kunyururio ni arata hake thĩinĩ wa arata arĩa atatu na hĩndĩ ĩrĩa Ayubu anyururagio kiugo gĩtũra thĩinĩ wa Ayubu 19 mweri wa 25 Ayubu arugamire atĩ niĩ nĩ njũĩ Mũngu ũrĩ muoyo ona nĩ arũgama ithirũ rĩa maũndũ maya na mweri wa 26 ugaga atĩrĩrĩ niĩ maitho makwa nĩmo makona Ngai ũcio na ti ma mũndũ ũngĩ o ndũgamĩte tĩri-inĩ ũyũ ngeyonera Mwathani nĩ maitho makwa makamuona ona ti ma mũndũ ũngĩ kiugo gĩkĩ mũthikĩrĩria rũciinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ngwenda gĩtũtongorie tukiumagara ona tũgĩtinda atĩ nĩ tũgereire maũndũ maingĩ ona twanagerera na tũragera maũndũ maingĩ no twĩhoka Ngai gũtirĩ hĩndĩ Ngai agetĩkĩra tũhotwo nĩ magerio tondũ o kiugo kĩu kĩa Ngai nĩ gĩtwĩraga tutikagerio magerio tutangĩhota gwĩtiria ona tutikaga gũcemania na magerio no kiugo nĩ atĩ tũrĩhotaga magerio mau Ngai arĩtũma tũgere igũrũ rĩamo ũguo rũciinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ mũthikĩrĩria wakwa kiumagara ona we ũthikĩrĩirie wĩ gĩtanda-inĩ na we wĩ thibitarĩ wenda gũkũmĩrĩria atĩ maũndũ macio ũragerera na macio ũrona me manene mũno ti manene gũkĩra Ngai gĩa na wĩtĩkio atĩ Ngai ũrĩa wagwĩtire Ngai ũrĩa watũmire mĩaka ĩyo yothe ũtũre Ngai ũrĩa watũmire ũkinyie mĩaka ĩyo ĩkinyĩte kuma rĩrĩa wokire mũhuro wa riũa ndakũrehire agũtige hau kana agũkinyie hau tondũ ndarĩkĩtie nawe Ngai ũcio nĩ egũtwarana nawe na Ngai ũcio ena mũbango mwega igũrũ rĩaku ũguo kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngũkũria na nĩ ngũkũhoya ũkĩra wĩna wĩtĩkio no kiumagara uge atĩrĩrĩ niĩ nĩ njũĩ Mũngu ũrĩ wĩ muoyo na nĩ rũgama ithirũ rĩa maũndũ maya ndĩragerera waya gũkorwo ũrokĩra na ndũramenya kũrĩtinda atĩa no nĩ ngwenda gũkwĩra ũguo ũtaramenya kũrĩtinda Ngai mbere yaku ũgĩũkĩra Ngai ndakomaga mũrangĩri wa Isiraeli ndarĩ ahĩtwo nĩ toro tũmwĩhoke na tũmwĩrĩgĩrĩre nĩ tondũ nĩ Ngai ũhingagia ciĩranĩro ũcio wahingĩire Ayubu ona nĩ gũkũhingĩria kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ ũguo umagero kiuga nĩ njũĩ Mũngu ũrĩa muoyo na nĩ arũgama ithirũ rĩa maũndũ macio ũragia macio ũrona ta me manene mũno nĩ marĩkinya mũico ũrĩona Ngai na maitho mau maku na Ngai ũcio ũmweterere tondũ wetereri nĩ ũgĩaga na kĩrathimo na mũndũ nĩ egwatagĩra na rĩu rekei tũhoe Jehova Ngai kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twagũtĩa mũno mũno Ngai nĩ twakwambararia na nĩ twakũgoca nĩ tondũ wa gũtwarahũra ona gũtũheo kĩa muoyo nĩ wega Ngai nĩ tondũ twĩ matigari marĩa marakomire na matinarahũka Ngai nĩ tũrakũhoya mũthenya wa ũmũthĩ tũtiĩ kĩrĩa kĩ mbere itũ ona tũtiĩ kĩrĩa tũigĩire no nĩ tũrĩ na wĩtĩkio atĩ Ngai ithe witũ nĩ ũkinyĩte mbere ya marĩa tũrathiĩ nĩ ũkinyĩte mbere ya kũrĩa tũratinda ona nĩ ũkinyĩte mbere ya mawĩra maitũ Ngai ndakũhoya kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa mũthikĩrĩria wothe ũthikĩrĩirie thĩinĩ wa bũrũri na nja ya bũrũri atĩ Ngai ithe witũ angĩkorwo nĩ akinyĩte handũ akaga mwĩhoko ndakũhoya Ngai wĩtĩkio ũrĩa waheire Ayubu ũroriũkia kwĩ mũthikĩrĩria wothe ũthikĩrĩirie kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ maũndũ macio aragerera matigakorwo me manene one ta atangĩtoria one tarĩ kũhoteka arahotoka riũkia mwĩhoko ona kĩrĩgĩro kwĩ mũndũ wothe ũthikĩrĩirie Ngai ndahoera bũrũri ũyũ witũ ona ndahoera family ciothe ndahoera mĩhĩrĩga yothe Mwathani ona ndahoera mũthikĩria wothe ũthikĩrĩirie nĩ kũrĩ mũndũ ũrwarĩte na ũkomete gĩtanda-inĩ thaa ici anageria thibitarĩ anageria ndawa no nĩ akinyĩte handũ akona ta egũthira Ngai ithe witũ ndagũthaitha ta ũrĩa ũtũraga muoyo ũguo Ngai wagereirie Ayubu magerio-inĩ na ũkĩmũhotanĩra ona mũthikĩrĩria ũthikĩrĩrie mũthenya wa ũmũthĩ nĩ egũcemania nawe ona Ngai guoko gwaku nĩguo gũcemania nake nĩ ũkũmũhutia na nĩ ũkũmũhonia o ta wathire karia-inĩ ga Bethisaida ũkora mũndũ ũrĩa wagĩte mwĩhoko na ũgĩcoka Ngai ithe witũ ũkĩmwĩra kĩbae etware andũ mamũhĩtũkaga hau na mũraika nĩ amũhĩtũkaga no mũthenya ũmwe Ngai nĩ watũmirwo kĩbarĩ na etware reke mũthikĩrĩrie ũrĩa mũrwaru ũrĩa ũkomete okire etware maũndũ marĩa mothe tũragerera
mwathani utume tutoranie twemenya mwega thenya wina kirigiriro thenya wina irathimo na ngai ithe witu twaimagara tukareke tucoke moko matheri tawera ceceni ino mwathani ona rugamiriri othe a ceceni ino ona tangathi othe a ceceni ino na aria marahuka muthenya wa umuthi ngai ithe witu magitutongeria kipindi giki kiarahuka Wanjiru wa Pasto ona wakaruga wa nyutu ndani ya mwe na ithu na aria othe maritonya thiini wa studio no aria othe marithikiriria agitumi no undu wa Jesu Kristo twahoya twetikia ona twacokia ngatho. Amen. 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 And amen. Asante sana Bishop. Thank you muno. Ona ithu tugukuhoera muthenya wa kirathimo. Amen. Na Ngai athie na mbere na gukuhe hinya na gukuhe ugi. Amen. Ndio kuruta wira wake na ndio kwariria andu ake. Amen. Amen. Asante sana. Geithania muno muno mwena ucio wa Kiambu. Nego mageithia muno kura Kiambu ne njwe ne mathikiriirio othe kura datindire miguta kwa maiko na Kiambu yothe makanitha maito mothe ne mathikiriirio na guku thika. Ngai amurathime kura othe muthikiriiria bururi uyu. Asante sana. Welcome. Mahinda mega. Ona inyu mutida wega na Ngai amurathime. Amina. Thank you. Asante. Na riu mahoya matukinithia thaa cigana thaa 10 na ndagika 28. Turamenya hari we waingira mitambo-ini thaa ici wahingurira radio yaku thaa ici mwathani arogocwo tukamenya wahingurira na ni ukwenda gukorwo kimenya turi thiini wa tabarira iriko ni na tukiri guku mucii wa studio turagithereruka wega thereruka Tuesday na nie njitagwo Wanjiru wa Fausto ni na nyigeto wa Karura wa Nyutu twabete ikiria hanini ni tugucokereria na twacokereria ri SMS number ni 22989 we uraingira mitambo-ini tutumire ndumiriri yaku nguhi na Ngai akurathime na gwike wega kuria WhatsApp number ni 0722 200 720. Yes, rudu mwana kuria mwana wa Facebook ririkana ni Inoro FM watwandikire ndumiriri yaku no tugukora tukimemukira wega ta wega. Inoro mushi watu ginotana Kakemi, Kawagware, Riruta Satellite, Dagoretti Kona, Dagoretti Doyo, Dagoretti Kwanyama, Oviru, Kino, na Nairobi yothe 98.9. Tuge nawe mwetu Inoro nikuwa mucie. Inoro shesheni hakuhe nawe. Bateri maini Oikuruka mekuruini Ona kanutuka nyoheruni Haria hothe wathi No ginya uigwe mugambo wa Inoro FM Muikari wa Murang'a icigirira ciayo uratunyita kugerera 96.1 FM Inoro shesheni hakuhe nawe Aikaria Gathega Ginya Muthiga Gakurwe Ginya Mukurwe Ote ni moiguithanirie ati kuria metaga mucii ni mitambo-ini ya Inoro FM Inoro shesheni hakuhe nawe Bateri maini Oikuruka mekuruini Ona kanutuka nyoheruni Haria hothe wathi No ginya uigwe mugambo wa Inoro FM Muikari wa Nairobi na icigirira ciayo uratunyita kugerera 98.9 FM Muikari wa Nyeri na icigirira ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM Muikari wa Murang'a na icigirira ciayo uratunyita kugerera 96.1 FM Muikari wa Nanyuki na icigirira ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM Muikari wa Nyahururu na icigirira ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM Muikari wa Nakuru na icigirira ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM Muikari wa Eldoret na icigirira ciayo uratunyita kugerera 107 FM Inoro shesheni hakuhe nawe Aikaria Gitaro Ginya Mutaro Daragwa Ginya Maragwa Ote ni moiguithanirie ati kuria metaga mucii ni mitambo-ini ya Inoro FM Inoro shesheni hakuhe nawe Inoro FM Ona muruka
irairite Inoro noyo iracina mũhu Inoro sana Roshini Rwega Mwita Charles wa Shira Rwebo ni Elohim na hemo dogo ito Danieli againire rwimbo ruru auge na mamwathani dioe no ujikire kiamata giki dioe no jikaranie na miruthi na nyume de mondo mugima na nyume de na ciega ciakwa cio the shire o haria ciagirire gukorwo ire dioe ona Shadrach Meshach na Abednego ni magainire rwimbo rutaruru mauge tutioe ati mamwathani no tuteithie o na magacoka makauga ni
Magai riu nitumenyete no ututeithie riu nitumenyete gutiri undu utangika riu tutimenyete nitumenyete ati ni uhotaga gwika maundu mothe kuringana na wendi waku na mothe mekikaga kwa hinya waku na kwa kuhingia ciraniro ciaku na kuhingia kiugo giaku na maathani maku. Ona mutumia uria wandigwa onake thutha wa ihinda riu riothe gukorwo kuri na ng'aragu, aria angi matari na gia kuria, we ni ari na gia kuria, onake ni angeinire rwimbo ruru na auge ni araruina akauga ni ndioi mwathani ma no undeithie no riu nimenyete ati we Ngai uria undirikanite. Ona we rucini rwega Ngai no agwikire maundu na Ngai no arathi na mbere na gwikira maundu. Gia na confidence thini wa ritwa riake, gia na confidence na korwo na uma thini wa ciraniro ciake, tondu ni Ngai mwega na ni Ngai mutugiri. Kana kuria guothe na kuhonokia, kuria guothe anatuika wa gukunyitirira, kuria guothe anatuika wa gugukinyia. Ririkana tu maria no mothe anagwikira na ni ugukorwo na kumiriria na gukorwo na confidence mothe ukiuga ati mwathani ni njui no undeithie na niwe undeithagia. Thank you. Thaikomi ina dakika 38. Oh yes, na muthenya wa umuthi wewe rugu rwa mugabo witu, muthenya wa umuthi ukiumagara owe wetikira kwarahuka na gwikira ceceni ya Inoro FM. Elohim aroguteithia, Ngai witu aroguteithia, gutire kindu kiega ta guteithio ni Ngai, tondu hiriria wateithio ni Ngai atumaga mathaa maku mahutha agatuma mirigo ire engirari miritu etige gutuika miritu o ringi. Na kuguo rucini rwa muthenya wa umuthi na ni maita maingi tukuragia uteithio waku umagana kuri na ku rucini muthenya wa umuthi ihoya riakwa no rimwe tu ati witikire guteithio ni Ngai. Aria othe manateithio ni Ngai ri ni marutaga mawira. Ngai niwe wateithirie mundu gwitwo David akiuraga mundu gwitwo Mufilisti ugwitwo Goliath. Ngai niwe wanateithia andu aingi thiini wa kirikaniro, andu aria matagiaga ciana Ngai akamateithia, andu aria mari arwaru Ngai akamateithia. Rucini ruru rwega ri ndugitikira guteithio ni Ngai, ndukire Ngai itikira tu kundeithia ni tondu hindi riothe wateithio ni Ngai ri murigo ni uhuthahuthaga. Amina. Ikarakari ritria bere ria Thereruka Tuesday koria gwa 22989 uratwiratia rutu na murata we haha akinyire otene wedasharagirwo ona hanini ona ndagika imwe ndasharagirwo. Ngai amurathime na mwike wega. We murata mwega Maiko Njogu wa koria kivere gwekirenyaga, ona murata wetagwa mkulima Murugaro rucini rwega kuga gitawa Magogo rucini rwa kirathimo kuriwe tugashera muci wa Kivumo. Asante sana koria kaunti ya Murang'a. Tugakiona Charles wa Gas ni arahukite. MC Kaparo Senior ndugitinde wega, thengi muno nitwamukira request yaku nituguguthakira na ikaria kangari ugagikiuga maikare mitambo-ini. Thengi Philip Kama wa Haria Zimmerman one kana stage no manike mani we muci wa Sagana. Asante sana Kanyi Dancer ndugitinde wega. Ni amwe aria matumite message ciao wa 22989 message ni nyingi no to ugicithoma oria tugukorwo tugithie na mbere na gugithereruka. Yes, na gacoka ngaiki maithogo na andu ingi muno ni marahukite na gobina mundu gwitwo Muga all the way from UK arajira good morning wakarura geithia wa jiri muno makiria no kajire mitambo ni thengi muno Muga witu Ngai arotuma utheremere fururini ucio wogeni. Thengi muno makiria mundu gwitwo Maken kuma kure mwana wa Barito arauga arahura wa Kang'ara OGW na Ruth wa Ebenezer. Reverend Father Patrick Waweru good morning ndugata ya Ngai kwerwa atia urajira na weri ndukire kuria Naikuru County ni warahukite gora mundu gwitwo Boni wa Kafaro urajira wa Karwanyo to geithiria wa Jiru na twi hamwe muno kure mwana wa Kafaro gotea wa Kang'ara OGW na Jeff Kuria etagotoni wa TikTok arahura Pastor Mercy na Dr. wa Kang'ara OGW etagwa Michael Njogu wa Kifirigo Kirinyaga ndiki na mundu ugwitwo Kanyi the Dancer arajira mitambo-ini na mundu ugwitwo Mija Samuel wa Ng'ombe kuma kure mwana wa Teto Nyeri na mundu ugwitwo Karuki Mushifi wa Gathambi Kirinyaga engi muno makiria.
Asante sana. Ndumiriri ndumiriri yako igatukenia rushini rwega. Ndumiriri yako igakorwo iri ya gutukenia muno makiria gukorwo tukimenya ati tutiragithiruruka turi aiki na tugakorwo tukiririkana urata uria tukiri naguo gatagati gakuwe na gatagati gaitu na tukera Ngai ni thengio ni undu wa kirathimo giki tondu gukorwo wina murata ni kirathimo. Thank you. Na riu they komine ya tigere daika 18 emurato uyu ugwititia rwimbo rwa Alice Shuko Alice Jaura Shoki reke tukorwo tugikunegereria request yaku na ndugakiriganirwo. SMS number ni ya 22989. Mushi mwega, mushi wa Inoro FM. Ino ni shishe ni hakuhi nawe, ni Geto wa Jiro wa Fausto, Geto wa Karura Wanyetu. Makinya magua Tarinyo nyodheri Nukikona orubere Yakuhoya kaida Majohetie ihikoine Shakana na romoko Makeruma maketa Niko na wema Kamwihoko ngakuwa negadiru Nina morera gore no Nobekona orubere Yakohoya kaila Chaura nisokirere Nerera nogia Chaura merigo siade Tenori toire Murekera makinya magua Narinyo ndodheri Nogekwana orubere Yakuhoya kaida Muhererie oka magua Amaguru makua Makagiri vya tuone kikaya Kutiru kijigua Tirekedo niederona Modu maderi Karibu deri dakuhoya Chakanirio deri Chaura Nisokirere Nerera nogia Chaura merigo siade Timori tuere Makinya
macha shuko anesa roborwega ati mwathani twaure mirigo iria turi nayo na nitwiragwo tugathie mbere yake na tugakorwo tukienda gucemania nake na tugetha uteithio wake. Ithuĩ tunogete ni gukuania mirigo, ithuĩ tunogete ni mirigo iria tukuanitie kwa ihinda, mirigo ya ndwari, mirigo ya mathire, mirigo ya kwaga thayu, mirigo ya muturire ikoragwo iri ngurani. We unogetio ni gukua mirigo yaku umuthi. Jehova arakwariria na agakwira na agakumiriria utuike wa kumwihoka na ni agutwika wa gukuhe kuhuruka. Ona rushini rwa umuthi Ngai no arathi na mbere na kuhurukia andu ake, no arathi na mbere na kuyukia na kuoya mirigo yao na kumakuira mirigo yao, mirigo ya kwimena, mirigo ya kwira, mirigo ya gukorwo ukiona totari na bata. Ngai ni aratwika wa gukorwo akiunburden mirigo ino na agakuhe kuhuruka. Tumwihoke rushini rwega. Thengio muno ihoya riega rushini rwa umuthi. Jehova arokwaura murigo waku, Jehova arotwika wa gutuma miruthi yothe tunwa na gucenjeria ritwa riaku, na gucenjeria muturire waku, na gucenjeria njira ciaku, nigetha maundu meru monekane tawa mweru uthie na mbere na gukumurikira muturire waku. Mahoya Ngai agacokia, ihoya Ngai agacokia. Thie na mbere na kumwihoka na thie na mbere na guthingata wega wake na nduguconoka rikanari. Thank you. Ehoki Ngai gutiri hindi magaconoka ri ona kana ri na ngerie ciugo icio kana wanjira kerie ciugo icio ngoda gukorwo ngicinyithania na ciugo twana thoma muno makiria na rugano twana heo muno makiria na rugano tuthomaga muno makiria na twana ina nyimbo nyingi muno makiria na rugano ruru roma thiini wa atumo 13 mweri wa 25 turani horo wigi mundu gwitwo Paulo na Sila. Mandiko mugaga atiriri na riri hakuhi tukugatagatiri Paulo na Sila ni kuhoya mahoyaga Ngai makimuinagira na wandu ari angi mohetwo ri na makamathikagiriria o rimwe gukigia na githingithia kinene o nginyagia mithingi ya njera ikienyenyo na mirango yothe ikihinguka o rimwe na minyororo yothe iri mohetwo ri igitwikanga ritwa rithe witu rirokigocwo muno makiria. Nituweka rugano ga Paulo na Sila uria maikirio korokoro-ini na maikio korokoro-ini hari undu mwe muno gwirutaga na karugano gaka twana thoma maita maingi muno makiria ni ati positive energy ni kindu kiega muno na attitude ni kindu kiega muno makiria. Ni tondu maita maingi ndia twakora thina-ini, maita maingi ndia twakora wagi-ini, maita maingi ndia twakora maundu maitu matirathi wega, kira twikaga ni gutatia tutetagia Ngai, kira twikaga ni kwanjia turigaga mbere-ini ya Ngai na kwambia complain mbere ya ithe witu. No ni nguraga mundu gwitwo Paulo na Silas ati ona maikite korokoro-ini ni kuhoya mahoyaga Ngai makimugocaga na wandu ari angi ni kumathikiriria mamathikagiriria. Hii mamathikagiriria makayuria atiriri aya ni maramenya kuria mari rucini rwa muthenya wa umuthi. Hii mamathikagiriria makarigwa atiriri aya maragoca Ngai ruo-ini ruru niki. No ni ngwenda njuke ha ngumuririe rucini ruru rwega muthikiriria wa Inoro FM gatagati ka maundu maria mothe ngikorwo ukigerera ri hari kindu kimwe gicenjagia maundu na kio gitagwo ugoci. Rito rinde witu rirogocwo hindia riothe wekora hatikaini, riothe wekora mathina-ini, riothe wekora nduramenya uria gwika, riothe wakora ona ndurahota kuhoya. Ni kuna andu ingi muno mugaga ni wakaru ndiahota kuhoya. No ni ngwenda nguririkanie ni kuri kindu gitagwo ugoci na gatagati-ini ka ugoci ri hau niho Ngai okaga na menyororo yothe ikahinguka. Rucini rwa muthenya wa umuthi ri ndugitige gutatia Ngai, ndugitige kuria Ngai ni nginya ri, ndugitige kwira Ngai ni njikarire ha kahinda karaya muno makiria, ndukigirire ugoci ati na hindi utuko gatagati ri kwari utuko gatagati na hindi utuko uko gatagati niguo gukoragwo kwi mathaa mega ma matarania, niguo gukoragwo kwi mathaa mega ma kuona tangita kwendete tangita gwiciragia. No matiacagurire gukorwo magiciria na muonere ucio. No ririkana manyithetwo ni ndu gukorwo ati ni maraheana kiugo kia Ngai, matiambire kuona ati Ngai ni marekereirie, matiambire kuona Ngai ndari hamwe nao, marikire kugoca Ngai o mohetwo na wandu ari angi makimathikagiriria. Gatagati-ini ka ugoci ri Ngai akionania. Ni ngwenda nguririkanie thini wa kirikaniro ni kuri andu manairwo mathie bara na aini matongorie bara iyo. Nyimbo ni cikaga kaundu gatari ga kawaida. Ni kuimagine ukirwo oe mbutu ya ita
kana bũrũri witũ wa Kenya jeshi kirwo ithie bara-inĩ no aini matongorie rwĩmbo nĩ kĩhoti rwĩmbo nĩ rũrĩ ho na nĩkĩo ngwĩraga maita maingĩ nĩ kũraringana nĩ nyĩmbo irĩkũ ũthikagĩrĩria kana wĩinaga amu nĩ ikoragwo ikuĩte roho itiganĩte nĩkĩo ũkoraga rĩmwe wekĩra worship ũkaigua gũthi kũhoya nĩ kũrĩ mũgũra wathikĩrĩria nyĩmbo ta ici cia Tanzania ici cia bongo nĩ mũrimũ no ũkorwo ũkĩgwa wendo-inĩ tondũ cikoragwo cikĩaria ũhoro wa wendo na koguo rũciinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ niĩ nĩ ngwenda kaũndũ kau karemete mũrango ũcio ũremete kũhingũka kaũndũ kau gakũgĩteire hinya nĩ ũkahoire mũno makĩria nĩ ũrĩgĩte mũno makĩria igũrũ wako rĩu igĩrĩra ũgoci na ũgoce Ngai mũno makĩria ruo-inĩ rũu goca Ngai hatĩka-inĩ ĩyo goca Ngai nake Ngai nĩ akwĩyonania nĩ tondũ nĩ Ngai mwega nĩ Ngai wĩiguaga na agacokia mahoya Paul na Silas mamenyire haha twĩkorokoro-inĩ na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ tũngĩka no tũgocire Ngai na gatagatĩ-inĩ ga kũgoca Ngai rĩ Biblia yugaga atĩrĩrĩ gũkĩgĩa gĩthingithia kĩnene o nginyagia mĩthingi ya njĩra ĩkĩenyenyo nayo mĩrango yothe ĩkĩhingũka ndakwĩra rũciinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ kũhĩtũkĩra ũgoci ũrĩa gũkorwo ũkĩnengereria Ngai witũ mĩrango yothe ĩkũhingũkire na ti mũrango ũmwe wahingũkire nĩ mĩrango yothe ndakwĩra rũciinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ mĩrango yothe ĩrĩa weterera ĩhingũke Ngai witũ aroreka ĩhingũke o rĩmwe na mĩnyororo yothe ĩrĩa yanakuoha rĩ nĩgetha ndũgakinyanĩrie kĩoto gĩaku mĩnyororo yothe yanakuoha rĩ nĩgetha ndũkanatuĩke kĩrĩa Ngai anenda ũtuĩke ikorwo ikigathũka thĩinĩ wa Kristo Jesu atũmwo 13 mũhari wa 25 na 26 kĩu nĩkĩo kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Thank you Thinashara mbere ya Thinashara cia rũcinĩ nĩ tũgũkorwo na ihinda mũthikĩrĩria rĩa gũkorwo tũgĩthoma kiugo kĩrĩa tũrĩkĩtie gũthomerwo kana gũtũmĩrwo nĩ patron ndagĩtarĩ Mũrĩithi wa Kang'ara na agagĩkiuga tũkĩgeithĩke mũno rũcinĩ na agagĩcokia ngatho nĩ ũndũ wa kiugo kĩa mbere kĩa mũthenya ũyũ wa Thereruka Tuesday arĩ thaa 11 wĩtigarĩtie o ndagĩka 6 thengiũ gũthiĩ na mbere na gũtũma message yaku thengiũ nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria tugucokereria reke twamũkĩre thimũ yaku no kwa ihinda rĩrĩ reke tũkwarĩrie mũikari wa kũrĩa mũciĩ mũthaka mũciĩ wa Nyahururu Batĩrĩ-inĩ ũikũrũka mĩkuru-inĩ ona kana ũtukania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe Batĩrĩ-inĩ ũikũrũka mĩkuru-inĩ ona kana ũtukania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe mũikari wa Embu na matũra marĩa marigicĩirie wĩ mũnyiti ũgeni mũciĩ wa Tũginotana ũngĩenda kwanĩrĩria kĩmenyithia o gĩothe uka wabici itũ Embu Town Mama Kagao Hardware Shop tuhũrĩre thimũ 0721 648 385 kana 088 317 32 waria na Samuel Jero mũikari wa Embu karibu mũciĩ ũyũ wa Tũginotana Inoro ceceni hakuhĩ nawe ceceni ya ũndũire witũ Batĩrĩ-inĩ ũikũrũka mĩkuru-inĩ ona kana ũtukania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM mũikari wa Nyeri na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM ceceni yaku we
Thank you so much. Na tugicokereria nigetha tukirogia ithaa ni ndagika ithatu iria tukuheaga cia kuhurira murata waku na gukimwarahura na gukimwendithiria muthenya mwega kumwira good morning kuria kwa 0722 200 tena na bege ya 0735 989 989 na niturona thimu citu cigiakana o wega tugakimenya wi mitambo-ini na wira-ini. Good morning Inoro. Good morning Wanjiro Fasto. Kwega muno ruci-ini warahuka atia? Ndarahuka wega ngindika karura wa nyotwe. Ndagindika muno makiria mwana witu. Getokure siga kuma Kamucege. Njarahukire wega makiria ndahute ni kigo kiria kiahujio ni Bishop Njenga. Ndimugeithie muno ario hario ri ndimwira ndi kaunti ya Kiambu na ni Bishop witu ucio. Yoke jahura mundu gwitwo Patrick wa Gatumbo. Wajeni wa Githiga. Jabenda ya Moro tulie. Na ikari yothe ya Kamucege na wakarura ngĩona rwĩmbo rũrũ rwa mũndũ gwĩtwo Elizabeth Nyambere rĩ. Rũrũ rwa Afilisti. No ngene mũno tũigue na ikari yothe ya Kamucege na magĩe na mũthenya mwega. Ona endo gĩtinde wega. Thank you so much nĩ ũndũ wa gũkĩrũgamĩrĩra ikari ya mũciĩ ũcio. Good morning Inoro. Hello, morning. Hey, morning. Witagwo atia ruci-ini? Witagwo Meshek Kiva. Meshek? Kuma Nyahururu. Tutagiria kigo kia Ngai kia mũthio. Rĩrĩa arathime mũno nĩ tũkenete Wanjirũ. Hello. Nĩtũrakũigua no ũraiguĩka wĩ thĩ. Nĩ twakena mũno rĩrĩa arathime. Yenda kugeithia maitũ witũ arĩ kũrĩa Ndaragwa. Hello. Nĩtũrakũigua your mom kũrĩa. Maitũ airimu arĩ kũrĩa Ndaragwa Kĩhara. Na ndarahũra andũ othe aratakwo thĩ ya Nyahururu. Na ndĩrendera pole famĩlĩ ya Roiti Wanjirũ Nyahururu magĩthika Benati Ndung'u. Ũrataga wĩra kwa komiti watũrĩte kũu. Agendereria andũ othe a Nyahururu kĩrathimo na mũthenya mwega. Nawe thengiũ nĩ gũtũhũrĩra na gũtũthikĩrĩria. Hello, good morning. Good morning Wanjirũ. Nĩ kwega gũtirĩ na ũru we wĩ mwega? Ndĩ mwega ndĩkĩrĩga karura hau. Ndagindĩka mũno makĩria. Rĩrĩa mũndũ agĩtũkania gũtandĩkĩrĩ nyaga. Enda kwarahũra mũndũ gwĩtwo Patrick mũrĩithi wa Kang'ara. Ngango kwa mũina wa mwana na ikari othe magatandĩkĩrĩ nyaga rĩ. Ikare hau mũtambo-inĩ Inoro semwe mwathimo mũno kũnĩ njega. Asante sana. Reke tobe tukihinge ithaa riu ria thaa 10 nginya thaa 11 na thimu ĩyo yaku makũrĩa mũciĩ wa Kirinyaga. Thengiũ mũno mũikari wa Kirinyaga riu cikĩhanda wega thaa 11 cia rũcinĩ tukaingĩra ithaa rĩa kerĩ. Just only word
Yarende tonane Nayamangite konina Menyo wengai Mukero hotani Baba watonure Panira wame Siapa sikiwo Shire meraya Hariya jesoni gwege Temo vivara mo Olivia, ya mashallah, wala kwa maonine, buwagana, kama humbani. Jesoni wege temo, ibara mo, mea kushone, shekwa shone, Jesoni wege temo, ibara mo. Yote ndio wako Adonda yako yahiwa Yodari wako Wakohona kio wako Nore mitaye Ila moyo wako nowe Tire kidundo Mundo ingeti Nama Jesoni wege temo Ibara mo Nene Thank you so much. Nimudo wetu Magi Magi N Roshini Rwega araruta wira agakiuga ari boto nene yafagite konina no gikimenya atimie de kwa gai dere hemaine ya gai nie kiria tu gukorwo ogiwa na gigosha ni uhotani kiria robo rwe gukorwo geina ni rwa uhotani tondu we mwathani ni wokire na we mwathani ni wanduireire wajira barati yakwa apana ukauga Roshini rwa umuthi tho ciothe igatuika cia gugiconoka. Asante sana tumwitaga Murui Bara munene kihoti wa maudu mothe munene wa anene. Thank you so much. Thaiko mine mwe ndagika ithano tu rwimbo rwa Magi N rwa tuhingurira ithaa ritu ria keri na aria othe marahoya Roshini Rwega Ngai amaruirire Ngai atuike wa kumaririkana Ngai amasherere Ngai oke na mashejerie situation cia position cia muturire ihinda-ini riri ririkana Ngai witu gutiri undu umuremaga na gutiri undu ukoragwo rikirima mbere yake uria tu aratwira ni tumwehoke na tuhoke ciugo ciake na twende na tutaukwo ni maathani make na twagutaukwo tu ni nginyagia akurumirira maathani maya make na ni tugutwika kwamukira irathimo ciake na kwamukagira wega wake na kuonaga unene wake na gutuhotanagira mahinda mothe riria twamukaira agatwika wa gutuigwa. Thengi muno, karibu sana we waigira ithaa riri ithuĩ tũrĩ akenu. Na niwe
wega muno makiri ni ndwa rwiburu gukoragwo ngirithikiriria kiugo gwa kiugo na hatari nganja hari kaundu kamwe ndakorwo ngiruta ni ati riria riothe wenda kuhotana ni gutiga kwirwirira maita maingi twanarua bara na tukahotwo ni tondu ni ithe twarwaga bara no riria twarekereria Ngai witu muhotani utoragwo ni hinya Ngai witu murui bara na bara ciothe arwaga na akahotana hindi ciothe no turi hotanaga weri ni ugutikira kurekereria Ngai bara ciaku ciothe kana we ni kwirwira ukwirira kirikia muthenya wa umuthi kana cia mwanya ni tondu wawe huthite na mbere na gukinyitania na ithi muthenya wa umuthi mundu gwitwo Rachel Jega kuma kure mwena wa Iraq Baghdad we ni ukwirwirira kana gutiga Ngai akurwirire Thegi muno tukima mushe muthaka wa Iraki Baghdad turena kihoto mundu gwitwo mukerambo wa kihoto kuria Kabathi Blessed Tuesday thegi muno mzee Mwangi Jogo na J Menge ni urakigeithia wa Grand na Maina wa Kiona ona emu Makeni wa Varishoti Dathayo muthenya mwega kuria gwitagwo ka Mwangi Gatundu North ni mwakigeithio ni Fauru Ngugi wa Kibawini asante sana very nice wewe tikirite ku utwandikira wewe tikirite kwarahuka gwiraga wewe mundu wa bata na maselengise nazo the are matuthikagiriria matwendete tu mokagira rushini magaki radio ciao no matitwandikagira ciana cia Ngai ona inyu no gukimuhoera Ngai muthenya mu mutwandikire amu inyue muri abata muno makiria kari kimushifi wa Gathambi good morning wakarani Dragwa Famco Sagana Givia Patron James Murithi wa Kangarana Maina wa Maguru hamwe muno makiria mwathani Ngai heo goshigo wa imeni madamokero wanyu to please githire wajiru na Patron Dr. James Murithi wa Kangara ndunajira wetagwo ati no wakamano regi muno wakamano Reverend Father Patrick nigukuoneta hau kavere na gacoka gona mzee Jogo Serafina Kenya Jui urajire mitambo-ini muno makiria kiwa mu ya murathime na mwike wega odumina mundu gwitwo Steve gaida kireke muthenya wa umuthi kiria giothe mukuhutia na moko manyu githereme gaida kireke muthenya wa umuthi amutirire githithi giake giatha gaida kireke muthenya wa umuthi amukenie amuhemeririe magoro yanyu gaida kireke muthenya wa umuthi uge ati titheru ni nyonete Ngai. Amen, amen. Esther Karaja, ukawa your dad etagwo Karaja, your mom Eunice Marikoria mwena wa Sheru Mathira ni magia na muthenya mwega. Thank you muno Esther no kigeithanie ku mushusho wa gwa Kairo. Tukiumaja wa bururi asante sana Peter Gashao mwena wa Seattle kore USA. Tugagicemania ginya na murata uge ugwitwo Sheshe mena murata wetagwo Doris kore mushe muthaka wa UK. Thank you muno Karaja ona we mwena wa UK ugakigeithia family yako mekore mwena wa Seattle kore USA mageto wa Karaja mamu wa Karaja na tata wa Karaja mahinda mega. Nidrona murata wetagwo wa Kagori wa kuma watuka ona we wanaruo na geithika ona murata witu gitawar Magogo na Gasheri mutikigeithike. Thank you muno Susan kuma kuria Kanyenya-ine no gakiendithiria arutwo othe amoko mu secondary school mahinda mega ma Stephen Akago wa Kairo Ngai agwike wega Ngai akuririkane Rehab Nyawera we kore mucie wa Nyeri ona ithue tukaiga mami wanyu mahoya-ine Ngai aromuhe kuhona kwa na ihenya. Thengio rucini rwega Samu Ngai we kore United States ya gwa Kiogo Ngai aguhe ihinda Ngai akuhe muthenya mwega na mahinda mega. Samuel Chapo wa Kiambogo Masto ndugitinde thayo. Thank you so much. Tukiamba guikiria tu hanini nitugugicokereria na twacokereria tuthie na mbere na gugithererũka wega Tuesday ya muthenya uyu wa tariki 20 mweri uyu wa gatano ni njitagwo Wanjiru wa Fausto ni nani ngetika wakarro wanyitu twina murata haha akaigira na rwimbo rwega ene mwite etagwo Geoffrey Washira wega waku Ngai ni utuigaine utugi waku Ngai ni utuigaine gashiaku Jehova ni shituigaine.
Nadane okagotire otigarete wetu wetu ururu wathenie nende ocenete ngagicurania na ngamenya we nĩ hinya wothe na mũndeithũri no wetu no wetu so much Jeffrey Washira Rushini Rwega
atiriria turi arwaru tukahota kuina na kuga wega waku Ngai ni utuigaine riria aturaga thayo miciini gwakorwo ni mebi kwina ihinda ria ndigano tokorwo ihinda-ini tariri warahuka rucini rwa umuthi ngoro yaku ina kieha ngoro yaku ina ruo tokorwo ragerera uhoro wigie gugitigana ririkana rucini rwa umuthi kuina na kuga wega wa Ngai ni ukuigaine tondu muthenya umwe no urugame uge ni mawega wa Ngai wanjiganire na Ngai agituika wa kuhonia na gucokia kihiko giakwa Ngai agituika wa kunyitirira riria ndoritwo ni hinya riria ndakwirirwo ni mundu ndendete nguganie na Ngai na wega waku Ngai no gwo tu ngijigana tondu tutari na tha ciake citagutuma thutha tha ciake citagukorwo cire iguru ritu nima ithuĩ no tukorwo turi na muturire umwe muritu muno muturire umwe muritu muno muturire wa maithori muturire wa thina kogwo rucini rwega tha ciake nicituigaine thengi muno Geoffrey thaa 11 na ndagika 18 Ngai aroteithie tutuiganwo niwe maundu-ini mari mothe Ngai arorekaga tuiganwo niwe maundu-ini mari mothe biacara-ini citu tukuga we nowe unjigainie thini wa miturire itu tukamura we nowe unjigainie na kuiganwo ni Ngai ni kuga atiriri aguteithie kana agiguka guteithia we nowe Ngai waku acokie mahoya maku kana age gucokia mahoya maku we nowe Ngai waku kuigana ni Ngai ni kuigana nake maundu-ini mari mothe na season ciri ciothe ndahoya wega wa Ngai ukuigane nake Ngai akuigane maundu-ini mari mothe. Amen. Ihoya riega rucini ruru na kuria gwetagwo Mathira thengio muno mundu gwetwo David Mwangi we mwena ucio wa Mathira asanti ndumiriri yaku George Gishuru wa kuria Kinyogori Limuru asanti sana thengio John Agare wa Hema we haha guku Nairobi area yetagwo Kahawa West Solomon Kimani wa nyina wa Dishon twathie kure gwetagwo rwa Nyamboki na Ngofu nitugucemania nawe tungicera kundu gwetagwo Kiambogo Masto nitugucemania na Sami wa Chapo na tungikima muci ucio ri tuge tugagicere kuria gwetagwo atia kuria Kivere gwe Kirinyaga Michael Njogu nitugucemania nake nituramenya ona muci wa Mathioya Danson Mwangi muci ucio twacera kuria Kahiga Subukia Karo good morning natwana twaku Liz na Liam muthenya mwega rutia wera Subati Flowers ni makigeithike na tungikiuga tugicere muci muthaka wa kuria Nyakiambi and Bagon ngukumanyagi tutigugikorana nawe ndugitinde wega ariothe mathite na bena gutwandikira tukuga thank you so much ndakuthuka kure mwena wa Facebook na Facebook ni ya Inoro FM nigetha ngoro ngimenya no nao wikinyitie mwena ucio no nao twandikire ririkana haria mwena wa Facebook ya Inoro FM watiga ndumiriri na rendekithia riaku no tuko tugithoma wega ta wega. John Gikeri urajira good morning well to you kuma kure mwena wa Githavai okuga wishing you a blessed day ona weri ndugikona muthenya murathi Medolcas Mashoka jira thika makongeni ni well represented mwarimo kimiti mureu urauga guku mwena wa Kamwangi Gatundi North twi hamwe muno mitambo-ini ya Inoro FM tugitherũka thengi muno makiria ngona mundu gwitwo Patrick Waweru ukauga heana ngethi ciakwa kuri bwana Charles Njiro Mkombozi na patron Murithi wa Kangara blessed day Reverend Father Patrick Waweru wa Charismatic Church Kirinyaga thengi muno father John Jiri ona wini ndakuona urega kuri mwana wa Gilgil odwothe mageithike mundu gwitwo Sami wa Karura ka Munyaka kwerwo atia kajira henda pore kuri my cousin witagwo Simon Kimani Musaimo wa Karura ka Munyaka ni gutigwa mami wao ni Margaret Dago pole sana kuri kazini yaku na kuri aria the matigitwo ni endwa ao Ngai witora muhethayo Ngai witora ihuri ithenya riu we ni wekagira nguraro na agacoka gacihonia ngirekieri ndikira mundu gwitwo George Gishuru arajira pamoja sana Shiruna wa Karura kuri mwena wa Limuru.
Thengio muno na tugakimenya atiriri ati rucini rwa umuthi Ngai no arathie na mbere na kuruta wira thiini witu na nikio rucini rwega Ngai atwarahurire tondu ndarikanitie na o umwe witu we warahuka we wamukira kirathimo giki kia muthenya wa umuthi we warahuka muthenya uyu na wamukira mihomo ndugakiriganirwo ati hari uria Ngai arenda wike na uhingie this blessed Tuesday ndukemene na ndukeire na ndugecirie ati we uri umwe wa aria makoretwo makiriganira aca nduri wariganira maitho-ini ma Ngai we mundu wa vata maitho-ini ma Ngai uri mundu wa mwanya maitho-ini ma Ngai na kiria Ngai akuigeire gigakorwo kiri giaku koguo umiriria ngoro yaku ariria ngoro yaku heherera ngoro yaku na umire ithue turi a mwanya nie ndi wa mwanya maitho-ini ma Ngai na ninguingira na gikeno Catholic Diocese ya Nyahururu karibuni sana mwarimu Jagon tumukumie Yesu Kristo. Thank you so much wa engineer kumakore mushimwega wa witawatia kure kwa theuri thegio mushimwa wa engineer salimia sana bibi yako ageto Pastor Yonis nituigire magekeno tuigire magekeno nyumba ya mwathani ogona yalirurie Thank you.
Shesheni hakuhe nawe mwikari wa Embu na matura maria marigiceirie wi munyiti ugeni mucii uyu tuginotana ungienda kwanirithia kinithia o giothe ukawa wabici itu Embu Town Mama Kagao Hardware Shop tuhurire thimu 0721 648 385 kana 088 317 32 waria na Samuel Jero mwikari wa Embu. Karibu mucii uyu wo tuginotana shesheni hakuhe nawe yobatiri maini uikuruka mekuruini ona kanutukania weruni haria hothe wathii no nginya uigue mugambo wa Inoro FM muikari wa Eldoret na icigirira ciayo uratunyita kugerera 107 FM Inoro shesheni hakuhe nawe yobatiri maini uikuruka mekuruini ona kanutukania weruni haria hothe wathii no nginya uigue mugambo wa Inoro FM muikari wa Murang'a na icigirira ciayo uratunyita kugerera 96.1 FM Inoro shesheni hakuhe nawe Inoro FM shesheni yaku na rũthiomi rwaku. Asante sana ni maana shesheni ya kurushini rwa umothe na gututhikiriria tugakiuga ni gatho ni gitio kinene karoki mushifi wa gathambi kuma Kirinyaga ugakiuga mwikari wothe wa Kirinyaga ageithike na awe karibu sana sana tugithie na mbere na Thereruka Tuesday ni gatho ni undu wa ndumiriri iyo na riu ari thaa 11 ina dakika 28 nitukaba gukorwo tugicera hanini nigetha tukorwo tugikinyitanira wega na ndungata ya Ngai uria gukorwo agituhe kiugo na njira nguhi na ndagika nini tugikihinga session ino itu ya keri kuma mucii muthaka wa Dagoreti nitukorwo tukinyitana nake ihinda-ini riri na tugakihoka kirikano gia kumuthikiriria ndukiri uragikiiga haria wandikaga noti na wandikaga Bible verses cia kunduri uraiga ni wihariirie nigetha atigwe kiugo kia Ngai gitumiririe gituhe hinya gitwaririe gitugirie maithori na gituririkanie uria Ngai ekaga kuri aria mamwihokete thengi muno ugithie na mbere na nginya gutuma ndumiriri yaku nguhi mucii muthaka wa 22989 na tukihariria gukorwo tukigwa kiugo kia Ngai thini wa ikireka riri na wega nguririkania ati Ngai witu ndari arametha itari nari na kuo kia muthenya wa umuthi na rikorwo ni gigukorwo ni giaku na rikorwo gigukorwo ni Ngai urakwariria na rikorwo gigukorwo ni ati ni confirmation ya kaundu kau wetereire na koguo ndagika-ini ino turike ukorwo tukigwa kiugo kia muthenya wa umuthi. Karibu sana mutungatiri mwathani arogocwo muno Ngai tumukumia Yesu Kristo. Karibu sana mukumia ide ciothe. Amen shalom. Karibu. Thank you. Ni tukiri na akarwa mugeithie karira mwathani Ngai ndarayo goci agocwo muno makiria mutungatiri Ngai tono akuyita wega ni atumenyereri na gatuika wega ona ni ndinayo ni ndaroka. Asante, karibu sana. Thank you muno. Ani tugeithia muthikira wa Inoro FM Jehova Ngai arokurathima na Ngai arogwika wega arogutuga no tugi wake wa magegania tondu Ngai witu ni muhokeku ringi ni kanyaga ka Ngai witu atuonera gakurokanira nigetha twarie kiugo kia Ngai kiria gigututongoria ni gigututeithia muthenya wa muthi na ndoka gukwira Ngai witu hamwe nawe nigutire kiugo kina bata kumenya muthenya wa muthi ta kiugo gia gukwira ati Ngai witu hamwe nawe maundu maria mothe ureka njira iria ciothe uragerera Ngai witu hamwe nawe koguo ni arikitie gukuria mbere. Ngai witu akira Musa wega ati ni ndikitie kurekia muraika nigetha amugie mbere na nigetha amutware kuria ndimuhaririirie ritwa ria Ngai royo goci muno makiria gutiri undu wi bata ta Ngai witu atumite muraika wake Ngai witu atwaranite hamwe nawe
Ngai witũ akinyũkithanĩtie hamwe nawe na nĩgetha gũtware kũrĩa we mwene akuharĩrĩirie. Rĩrĩa Ngai witũ akinyũkithania na mũndũ wake, andũ othe nĩ mamenyaga atĩ Ngai witũ e hamwe nake. Penina nĩ mũira atĩ ona mbara iria ciothe Hana agereire, Ngai witũ arĩ hamwe nake, na nĩkĩo Ngai akinyire akĩmũhe mwana, na to mwana akĩmũhe mwana wa kĩrathimo. Andũ othe makĩmenya atĩ Ngai witũ nĩ akoretwo hamwe na Hana, na Ngai witũ nĩ ekĩte ũndũ wa magegania thĩinĩ wa mũtũrĩre wa Hana. Koguo kũnyamarĩka-inĩ maithori-inĩ ruo-inĩ rwa Hana, Ngai witũ arĩ hamwe nake. Ruo-inĩ rũrĩa ũragerera, maithori marĩa ũraita, mbara iria ciothe ũrahĩtũkĩra na iria ciothe ũrarũa, ndoka gũkwĩra ndũrĩ iki, mwĩ hamwe na Jehova Ngai. Na Ngai witũ nĩ akũrũa mbara ciaku, tondũ Ngai witũ ndarĩ atongoria mũndũ wake, nake mũndũ wake agĩtuĩka wa kũhotwo. Ndoka kwĩjĩtagwo Reverend Monica Thiani, na ujagia Dagoretti Center na kanitha wa Revelation Power Ministry, na kanitha ũcio wĩ opposite mũkawa mũnene mũno wa Clinton Hotel haha itũra rĩa Dagoretti Center. Na nĩ ndĩrenda tũigue maandĩko ma Ngai ibuku rĩa Thama 1 na twanjie kamwari ka 8 karaiga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ ndio gũkĩgia mũthamaki ũngĩ wa gũthamakĩra bũrũri ũcio wa Misiri, nake agĩkorwo atoĩ ũhoro wa Jusufu, nake akĩra andũ ake ũũ atĩrĩrĩ, andũ aya a ciana cia Isiraeli nĩ maingĩhĩte mũno, ona ningĩ nĩ matũkĩrĩtie hinya, tondũ ũcio nĩ wega tũtware andũ aya na ũgĩ, nĩgetha mangĩingĩha no gũcoke gũtuĩke ita-inĩ, na magathi meturanĩre na andũ arĩa mangĩkorwo marĩ ũthũ na ithuĩ, macoke maũrane na ithuĩ nao moime bũrũri ũyũ more. Tondũ ũcio magĩkĩmaigĩra kaburu nĩgetha mamanyarire na mĩrigo ĩrĩa mamaigagĩrĩra, nao magĩgĩakĩra Firaũni matũũra ma kũigagwo indo, namo nĩmo metagwo Pithomu na Ramesese. No rĩrĩ ona kũngĩtuĩka atĩrĩrĩ, andũ acio magĩkirĩrĩria kũmanyaria ũguo, noguo nao makiragĩrĩria kuongerereka. Rĩtwa rĩa Ngai tũroyo goci mũno makĩria. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩrĩa ndĩrenda twarie nawe mũthenya wa ũmũthĩ. We ũranjigua, we ũrathikĩrĩria, we wĩ ũrĩrĩ, we wĩ maũndũ-inĩ maku, we wĩ ngari-inĩ, we wĩ biacara ciaku, kana nĩ njũĩ kwĩna mũndũ ũranjigua wĩ thibitarĩ, kana ona wĩ njera, wĩ ruo-inĩ, ũranyamarĩka na ũragiĩka. Ndoka gũkwĩra hatĩka-inĩ ya maũndũ mothe marĩa ũrĩ, Jehova Ngai e hamwe nawe. Tiga gwĩciria atĩ mũico waku nĩ mũkinyu, rĩu rĩ nĩ ũte mũtumia waku, nĩ ũte mũthuri waku, nĩ ũtuĩke wa kwĩyũraga, nĩ ũtuĩke wa kũraga mũtumia waku kana kũraga ciana ciaku. Aca ndoka gũkwĩra ruo-inĩ rwaku, hau ũraigua wĩ mwatĩke mũno, wĩ ruo-inĩ rũnene mũno mũno makĩria, Jehova Ngai e hamwe nawe. Maandĩko maiga gũkĩgĩa mũthamaki ũngĩ ũtoĩ ũhoro wa Jusufu, na rĩrĩa okire ona atoĩ ũhoro wa Jusufu, agĩkora ciana cia Isiraeli nĩ cingĩhĩte mũno, nĩ igĩte na hinya mũno, nĩ igĩte na ngumo mũno. Andũ arĩa aingĩ makũnyariraga na arĩa magũkagĩrĩra, arĩa marũaga nawe nĩ arĩa matoĩ kũrĩa waimire. Mũthamaki ũyũ ndoĩ ũhoro wa Jusufu, nduguo ndoĩ ũhoro wa ciana cia Isiraeli, na nĩkĩo atuire matua ma kũnyarira andũ aya, tondũ ndoĩ kũrĩa maimĩte, tondũ ndoĩ ũrĩa mokĩte thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ. Na mũndũ meciria make nĩ aukie biacara yaku, no ndũĩ ruo rũrĩa wanagerera nĩgetha biacara ĩyo ĩrũgame. Ndũĩ mbura yanakurĩra nĩgetha ũkinye hau ũkinyĩte. Ndũĩ riũa rĩanakwarĩra nĩgetha ũkinye hau ũkinyĩte. Ndũĩ bara wanarũa nĩgetha ũhe promotion ĩyo ũhetwo, kana nĩgetha wandĩkwo wĩra ũcio wandĩkĩtwo. Mũndũ ũcio ndũĩ mehinga wanehinga, ndũĩ ngarama wanathiĩ nĩgetha ũkinye hau, na nĩkĩo atuĩte matua ma gũkũnũa na gũkũnina na gũkwarũrũkia nĩgetha agũcokie thĩ. Rĩtwa rĩa Ngai twĩroheo goci mũno makĩria. Andũ arĩa aingĩ mananyarira andũ a Ngai, andũ arĩa aingĩ manokĩrĩra andũ a Ngai nĩ andũ arĩa matoĩ rũgendo mũndũ manatwarana na Ngai. Bara mũndũ anarũa nĩgetha akinye hau akinyĩte. No ndoka gũkwĩra ũmũthĩ, Jehova Ngai e bara-inĩ ĩno yaku. Ti atĩ nĩ ariganĩirwo nĩ arĩa marutanĩtie nake, ti atĩ anariganĩrwo nĩ mawĩko marĩa waneka. Ngai witũ ndariganĩirwo, no aragũcũthĩrĩria. Rĩrĩa mũthamaki ũyũ okire akũra ciana cia Isiraeli ũrĩa cingĩhĩte, agĩĩta ndundu, rĩtwa rĩa Ngai twĩroheo goci. Ndoka gũkwĩra ndundu ciothe ciĩtanĩtwo nĩgetha warĩrĩrwo, nĩgetha ũkĩrĩrwo, nĩgetha gũcirwo ũrĩa ũkĩbutwo na ũrĩa ũkĩingatwo, itigũkinyanĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mũthamaki agĩĩta andũ
nigetha marĩrĩrie ũrĩa mangĩnina ciana cia Isiraeli na gũgĩtuĩka atĩ marutithio wĩra mũritũ mũno marutithio mawĩra marĩa andũ arĩa angĩ marutaga nigetha andũ aya matuĩke a gũkua a kũrwara na a gũthira rĩtwa rĩa Ngai twĩrogocio mũno makĩria ndundu ciothe cikarĩtwo thĩ ikĩbangwo rũgano rwaku ikĩbangwo ũrĩa ũkũhukio ikĩbangwo ũrĩa ũkũirwo ikĩbangwo ũrĩa ũkũnũrwo kũrĩa marĩtwa maku managwetwo kũrĩa mbica ciaku cianatwarwo Ngai witũ nĩagũthiĩ gũkũrutĩra Ngai witũ nĩagũtharia marĩtwa maku nĩ tondũ we wĩ mwana wake na we wĩ ndungata yake na ndegwĩtĩkĩra ũthirĩre moko-inĩ ma thũ ciaku ndegwĩtĩkĩra ũthirĩre moko-inĩ ma andũ arĩa manenda gũkũhukia kana manenda gũkũnina na ciana cia Isiraeli ikĩrutithio mawĩra marĩ maritũ mũno ma kũrenga nyeki magũtura maturubarĩ ona magwakĩra mũthamaki nyũmba no gĩtũmi kĩa maũndũ mau mothe marĩ nĩgetha mahukio na maninwo ningĩ nĩ ndĩrarĩrio na mũtungatĩri ũranjigua mũthenya wa mũthĩ wanabangĩrwo njama ona nĩ ahunjia ahunjagĩria nĩgetha atuĩke wa kũhukio atuĩke wa kũhũrũrwo atuĩke wa kũninwo ũmũthĩ ndũka kuga ũũ tondũ Jehova Ngai e hamwe nawe we ndũkũhuka we ndũkũhũrũrwo we ndũgũthira nĩ tondũ mbara ĩno ti yaku mbara nĩ ya Jehova Ngai iria mũthamaki ũrĩa atamenyete nĩ atĩ kũrũa na ciana cia Isiraeli arũaga na Jehova Ngai ũguo noguo ndĩrenda gũkwarĩria mũthenya wa mũthĩ arĩa othe marenda kũrũa nawe mararũa na Jehova Ngai werũ-inĩ ũcio rĩ wa gũkuithia maturubarĩ wa kũrengithio nyeki na wa gwakithio nyũmba Jehova Ngai e hamwe nawe werũ-inĩ wa maithori werũ-inĩ wa ruo haha tio mũico waku niĩ njũĩ nĩ ndĩrarĩria mũndũ ũrwarĩte kana akarwaria bamĩrĩ yake no ndũka kuga haha tio mũico waku gaka no kawerũ-inĩ ũrĩ no Jehova Ngai e hamwe nawe niĩ njũĩ kwĩna mũndũ wĩ werũ-inĩ wa gũtangĩka nĩ mathirĩ haha tio mũico waku Jehova Ngai e hamwe nawe werũ-inĩ ũcio ũrĩ wa gũcaria wĩra hati o mũico waku Jehova Ngai hamwe nawe na nowe gwĩ kũndũ wa magegania tondũ ndangĩtwarana na mũndũ wake mũndũ ũcio atuĩka wa kũhotwo arĩa othe maneterera Ngai witũ athiaga akamatũranĩria na akamahotanĩra koguo mũthenya wa mũthĩ nĩ mũthenya wa kũhotanĩrwo nĩ Jehova Ngai thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ waku werũ-inĩ ũyũ ndũtũragwo Jehova Ngai no egũkũruta Jehova Ngai no egũkũhotanĩra Jehova Ngai no egũkwambararia Jehova Ngai no egũgwĩka wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩnjũĩ kwĩ mũndũ wĩ werũ-inĩ mũno makĩria wa kũrĩo nĩ cukuru fees rũcinĩ rwa mũthenya wa mũthĩ ararigwo mwana wake gũthiĩ cukuru kuga atĩa ona angĩ ciana ruo nĩ ikomire tondũ nĩ cingatĩtwo na nĩ ũraigua kawerũ-inĩ gakorĩ nĩ ndũrĩ na megari ũrĩre nĩ tondũ ndũrĩ na ũndũ ũngĩka wone school fees rĩu mwana e gĩtanda-inĩ etoro nĩ njũĩ ruo rwa ngoro yaku nĩ njũĩ ũrĩa ũraigua rũcinĩ rwa mũthenya wa mũthĩ wonete ciana cia neighbor nĩ cukuru irathiĩ na mwana waku e nyũmba toro nĩ tondũ ndũrĩ na mbeca cia kũmũrĩra cukuru ndoka gũkwĩra ũcio tiguo mũico waku ũcio tiguo mũico waku gaka no kawerũ-inĩ na Jehova Ngai nĩegũkũruta kawerũ-inĩ gaka rĩtwa rĩa Ngai twĩroho ũgoci mũno makĩria ningĩ nĩ ũraigua nĩmba makiuma nyũmba magĩthiĩ mabiacara-inĩ mao magĩthiĩ mawĩra-inĩ mao no we nginya mũrango ndũngĩhingũra nĩgetha agent ndakae gũkũigua kiuma nĩgetha randirodi kana randiredi ndakae kũigua kiuma nyũmba nĩ tondũ ndũrĩhĩte nyũmba na nyũmba yaku nĩ ĩrĩkĩtie kũhingũrwo nĩ njũĩ ruo rwa ngoro yaku ruo rũrũ nĩruo ndĩrakwarĩria na nĩ ndĩramenya kawerũ-inĩ kau ũrĩ no karĩa ciana cia Isiraeli ciarĩ no matiatũrire kawerũ-inĩ kau Jehova Ngai no okire tiga gũtua matua ma kwĩyũraga tiga gũtua matua ma kũraga partner waku menya nĩ kawerũ-inĩ na kawerũ-inĩ gacitũragwo Jehova Ngai nĩokaga agatema njĩra Jehova Ngai nĩokaga akaruta mũndũ wake kawerũ-inĩ rĩrĩa wĩ kawerũ-inĩ thaithaga Ngai witũ rĩrĩa wĩ kawerũ-inĩ hoyaga Ngai witũ mwetagĩrĩre no kamwĩhoka tondũ oigaga no agoka ona wona kaikarĩte wona katarahingia ndoka gũkwĩra no egũka na no egũkinyanĩria rĩrĩa Habakuku kwandĩka kĩoneki gĩkĩ no kĩandĩke na namba nene nĩ tondũ gũtirĩ hĩndĩ gĩtagakinyanĩra kĩoneki kĩrĩa wandĩkĩte kana nĩ mũthuri ũrahoera Ngai akũhe kĩandĩke tu na namba nene tiga gũkua ngoro tiga kũrwo nĩ hinya
tiga kuoneka wehingire na mahoya muno na Ngai ndaroka Ngai witũ nĩ aroka negũka mũthenya wa mũthĩ na werũ-inĩ ũratuĩkania hamwe na Jehova Ngai witũ ndangĩgũtiga na Ngai witũ ndangĩgũtiganĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo rĩrĩa mwana wa Hagai agire maĩ ma kũnyua na agĩtindĩkĩrĩrio nĩ mamu wao handũ kahinga-inĩ matiarĩ na ũndũ ũngĩ tondũ nĩ moĩ werũ-inĩ gũtingĩonekana maĩ werũ-inĩ gũtingĩonekana gĩthima nĩ moĩ ũguo na nĩkĩo atindĩkĩrĩirie mwana wake tondũ gũtiarĩ na ũndũ ũngĩ na gũtiarĩ na mwĩhoko kawerũ-inĩ mũndũ akinyaga no ndoka gũkwĩra kawerũ-inĩ kau rĩrĩa wakinya menya Jehova Ngai ndarĩ kũraihu nawe Jehova Ngai hakuhĩ mũno nawe makĩria Hagai agĩtiga atindĩkĩrĩria kana gake na agĩgathĩnjĩra nĩgetha ndakae kuona kana gake gagĩkua Ngai witũ arohe ũgoci mũno makĩria rwarĩ ruo rwa mũico tondũ gũtiarĩ na ũndũ ũngĩ Hagai angĩekire na mwana wake no nginya angĩakwĩrĩire werũ-inĩ no rĩrĩa makinyire mũico biũ hĩndĩ ĩyo nĩguo mũraika wa Jehova Ngai arĩirie Hagai akĩmwĩra rĩu kĩhingũke maitho nĩgetha wone gĩthima kĩrĩa kĩ mbere yaku rũcinĩ rwa mũthenya wa mũthĩ kwĩna gĩthima kĩ mbere yaku kwĩna gĩthima kĩhetwo nĩ Jehova Ngai na gĩthima kĩrĩa Jehova Ngai ehete gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũkĩnina gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũgĩthika tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũrũa na Jehova Ngai ndoka kuga kwĩna mũrango Ngai witũ arakũhingũrĩra kwĩna gwĩtĩkĩrĩka Ngai witũ arakũnengereria kwĩna handũ Ngai witũ aragũtwara mũthenya wa mũthĩ wona wa mwĩhoka na wona wa mweterera Ngai witũ nĩ agũkũnyita guoko na arũgame nawe atwarane hamwe nawe na nĩgetha ũtũũre augaga ti itherũ nĩ Ngai witũ wĩkĩte ũũ ũroke kĩgongona-inĩ ta hana ũrĩa arokire kuga atĩ nĩ ndacokia ngatho tondũ nĩ niĩ itararĩ na mwana no rĩu nĩ njũthĩrĩirie ngona nĩ ũhete mwana na rĩu to ũmwe nĩ nyonete ciana mũgwanja rĩĩtwa rĩa Ngai witũ ĩrohe ũgoci Ngai witũ arogwĩkĩra makĩria ma ũrĩa ũngĩkorwo ũkĩhoya hana hoire aheo mwana na aheo kahĩĩ no Jehova Ngai amũheire ciana mũgwanja Ngai witũ arohe ũgoci mũno makĩria arogwĩkĩra makĩria ma ũrĩa ũratarĩria arogwĩkĩra makĩria ma ũrĩa ũramũhoya arohingia gĩkeno na canjamũre ngoro yaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi rĩrĩa ciana cia Isiraeli cietereire Ngai mũno na ikinyamarĩka maandĩko maiga mahinyĩrĩrio mũno o ũrĩa mathiaga makĩhinyĩrĩrĩkaga ũguo noguo Jehova Ngai athiaga akĩmaingĩhagia rĩĩtwa rĩa Ngai tũrohe ũgoci mũno makĩria o ũrĩa mũthamaki wa Misiri athiaga na mbere na kũhinyĩrĩria ciana cia Isiraeli na Jehova Ngai noguo aingagĩrĩra akaingĩhia ciana cia Isiraeli harĩa wonetwo karĩ gũthirĩra hau nĩo Jehova Ngai arakwambararia makĩria hau nĩo Jehova Ngai aragũkinyũkithia makĩria nĩ tondũ we wĩ rũrĩrĩ rwa Jehova Ngai na kĩrĩa Ngai witũ arathimĩte gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũnina gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũhukia gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũthengia koguo arĩa marakũhinyĩrĩria ũkĩra na kiugo gĩkĩ kĩa mũthenya wa mũthĩ atĩ nĩguo ũgũthiĩ na mbere na gũtherema nĩguo ũgũthiĩ na mbere na kũgacĩra nĩguo biacara yaku ĩgũtherema nĩguo biacara yaku ĩkũgĩa customer nĩguo mũciĩ waku ũkũgĩa thayũ nĩguo ciana ciaku igũthoma nĩguo megũtiga njohi na maikare maica marĩa mangĩ mothe we wĩriragĩria na maikare makĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo ndakwĩjĩtagwo Reverend Monica Thiani ndĩrĩa Dagoretti Center na kanitha wa Revelation Power Ministry we opposite mukawa munene muno wa Crimson Hotel hau nĩho hunjagĩria hau nĩho ndungatagĩra mũthenya wa Tuesday ta mũthenya wa mũthĩ nĩtũkoragwo na huduma kuma thaa 3 nginya thaa 7 rĩngĩ kuma thaa 8 nginya thaa 11 guo mũthenya wa Sunday nĩ kuma thaa 3 cia rũcinĩ nginya thaa 7 cia mũthenya ũngĩenda kũnjarĩria hũrĩra namba ĩno yakwa ya thimũ na nĩ njoyaga nĩ 0725 161319 0725 161319 na Jehova Ngai amũrathime amũgitĩre na amũrũĩrĩre na guoko gwake mũthenya wa mũthĩ kũrotinda igũrũ rĩanyu kũmũrangĩrĩte na kũmũgitĩrĩte na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ ndetĩkia Ngai witũ nĩegwĩka maũndũ manene thĩinĩ wa mĩtũrĩre yanyu. Shalom shalom shalom. Thank you muno, asante sana ndungata ya Ngai mũtungatĩri Monica. God bless you. Thank you nĩ ũndũ wa kiugo kĩega rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ngai arogwĩka wega kiumia gĩaku gĩkorwo kĩrĩ gĩa gũkwagĩrĩra. Amen. Asante sana. Ndũgũkĩmageithia mũno. Nĩngũgeithia Dagoretti ndũnyũ mũno makĩria. Mere nĩ tũmendete.
Thengiå må no na nä ndakena na Ngai amũrathime. Amen. Reke twambe tume mũciĩ wa Dagoreti tũgĩcokereria mũciĩ wa Inoro FM. Inoro FM ceceni yaku we in studio thank you gũthiĩ na mbere na gũgĩtũthikĩrĩria. God bless you. Ndũgakĩriganĩrwo Team Hagaria nĩ kuma thinacara cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ, na mũhĩa wa Maina wona ciahanda wega thinacara cia rũcinĩ nĩ gũkorwo agĩgũthomera matemo ma mohoro nĩgetha ũkĩmenye ũrĩa gũgĩikaire na ũrĩa bũrũri ũkĩhana. Na gĩthaa kĩa Hagaria ndũkariganĩrwo kwĩna mũgambo wa mũrĩmi, koguo tigĩrĩra nĩ wanyitanĩra na Team Hagaria. Maũndũ nĩ maingĩ matarĩ marahutio na hanini, maũndũ nĩ maingĩ matarĩ mararingithio ona hanini. Tugakwendithĩria wagĩrĩrwo nĩ mahinda, mũthenya waku ũrotuĩka mũthenya mwega, mũthenya blessed. Reverend Joroge Gwandarua People's House of Worship Kagio, good morning. Ũgagĩtwĩra tũkĩrathimwo na tukorwo na ihinda rĩega ona wetaguo Ngai agwĩke wega. Oh yes, na mutugatĩri nĩ akorwo akĩhunjia wega mũno makĩria. Ngai wa muoya mũrathime na mwĩke wega. Wanjũrũ nĩ wageithio nĩ Reverend Naomi Joel. Ndageithĩka. Araiga arĩ mitambo-inĩ sana na atungatĩri arĩa othe matuthikagĩrĩria, atungatĩri arĩa othe mokagĩra rũcinĩ magekĩra Inoro. Ngai wa muoya mũrathima. Father Patrick, Ngai akũrathime mũno makĩria. Mũndũ gwĩtwo Pastor Elijah kuma kũrĩa mwena wa Texas, onawe Ngai akũrathime mũno makĩria. Sarafina Kenya Jindu kĩgeithĩkĩre o hau, na mũndũ gwĩtwo Samithua na Mega Steve. Ngai wa muoya aromwĩka maũndũ mamagegania rũcinĩ rũrũ rwega. Asante sana. Reke twambe tũikĩrie tu hanini nĩ tũgũgĩcokereria na tũrĩ na mũrata gwĩtwo Joseph Bidan akĩingĩra na rwĩmbo rwake rwega nginyeria wega waku. Thank you so much. Thinacara ya tigaria ndagĩka cigana? Thinacara ya tigario ndagĩka 13. Tũgĩcokereria ona thimũ yaku nĩ tũkwamũkĩra 0735 989 989 22 200 720. Mũrĩkĩrĩ maini agĩgũthaitha mũno enyihĩtie nĩgetha wĩo mũigwe nĩwamwĩrire atĩ wendo ũyũ agakũrakara wĩyũrĩtwo nĩ tha. Nĩwamwĩrire atĩ wendo ũyũ agakũrakara wĩyũrĩtwo nĩ tha. Ikinyerie wega waku Mwathani, nyone ũtugi waku, tiga kũithĩra ũthiũ waku Ngai rĩrĩa ngũbataire. Kĩnyamũkĩrie ũndirĩra gĩthithi gĩaku Ngai wĩyũrĩtwo nĩ tha. Kĩnyamũkĩrie ũndirĩra gĩthithi gĩaku Ngai wĩyũrĩtwo nĩ tha. Ona niĩ nyihĩtie mbere yaku thuthĩkĩte ngoro, na ndũkaenjekete Mwathani ndikaregwo nĩwe. Ũnjiguĩre tha, ũnjitũrũrie na mũthobi waku, na niĩ nĩngũthera. Ũnjiguĩre tha, ũnjitũrũrie na mũthobi waku, na niĩ nĩngũthera. Gĩkinyĩrie wega waku Mwathani, nyone ũtugi waku, tiga kũithĩra ũthiũ waku Ngai rĩrĩa ngũbataire. Kĩnyamũkĩrie ũndirĩra gĩthithi gĩaku Ngai wĩyũrĩtwo nĩ tha. Kĩnyamũkĩrie ũndirĩra gĩthithi gĩaku Ngai wĩyũrĩtwo nĩ tha. Thank you so
so much Kenya mukiria Ngai odirire githithi giaku Jehova we uyoretwo anitha thimo cito tukahota gukorwo tukiona message yaku tari mundu gwitwo MC Kaparo Senior ni arahukite ni turona murata wi haha waku makoria PCEA Jerusalem Gilgil ni Elda Anjiri. Thegi muno Elda Anjiri gitide wega. Hello, good morning. Good morning. Kwena twashiro mwena wa Karura. Kwega biyo gutire na uru. Wewe tagwo Farodhu alayo mwenyere wa Mbalire Deka Batin Center na Kuru. Ire mundu gwitwa Maina wa Maguru ari kuria mwiki atinde wega. Beni githu wa kuria turi moro. Na ikari othe okukabatini na kuri othe ndimeregaia marathime magia muthenya mwega. Thegi muno. Nitwakena mam etagwo Rachel Jerry Buru Kirwara Samrak mamin lo etagwo Mirwajiko wa Mushero tata etagwo wa Purity mugakigeithio muno ni murato mwe witu tukoragwo nake goko MC Gashohe Between. Good morning kwega biyo Yedi na kauru jetawa pisage na deha country bus gezeria wa Karura hau ndagithika muno makiria mwana witu Yaraure patron muri ithiwa kangara ari mwana wa Kirinyaga jaba makutano na Maina wa Maguru othe ndimere maikare ha Inoro-ine. Asante sana. Good morning Inoro. Ezo ajiro. Kwega biyo. Lepo kanyoro wa Kiboro. Ekeri marahure. Nyagiri ko to TV ntabere kira gro kia. Ale bana diziko rasina gare al chagaya. Okay. Namze gogo ale Magaru Kiboro. Asante sana wajiro. Tida wega, thegi murata witu. Good morning Inoro. Good morning Inoro. Ni kwega biyo. Okaria na fariki mama na kile ini ngekendoi. Kwa mukira ngande mwana wa Isiri. Abujera ule jeshi wa IC mati ya Isiri na ndothe yakure mwana wa gikendo ndimere make mutambo ini na kemiti wa muriu. Tida wega. Good morning. Nitwakena. Hello, good morning. Ni kwega roshini. Angudira kakwa hawo umurina gino wa mona na kaburu ya ndio ndagithika muno ngera hore pat wa kagara yanga gutawero bani wa mona kaburu ya mona kaburu wa mona Thegi muno wa muna ukinyitirira andu a Kirinyaga. Hello, good morning. Hello Silo. Kwega biyo. Yeje wanye to hau we. Ndagithika. Tege waka sharikuma na magana kina ngofu. Yawe jamaa doko jeshi papa mkurimo wa Morogana mwabidani. Asante sana. Asante. Thank you. Nigatho tida wega. Tukire na pandu ina mitaboine ona murata witu gehaha gagituhurira na WhatsApp number. Hello, good morning. Good morning. Kwega biyo. Jara ke handi ha gaso njira ke kemedelia Kejara he mudo gwito jaba wa makutano Bani mujaga nwaka patira mwaka ngarari Ngatifu na mudo gwito dari nke na mudo gwito sarafina Kenya ajire othe magitinde wega thengi murata witu tukiri na murata ungi haha rakiuga ndari na uru wa kuria tagwate murata uyu Emma kura mushi wa Munyuthika. Thengi muno Emma ona Epanuel Wainaina uwe na wakati mwema wa mathina wa Njororoko kuria Shakareri mashawa Ngoigwa kuria Thika. Tuko pamoja sana. Ni wagithio ni MC Chapo ndageithika mundu gwitwo Njoroge Trakadero Sister Jamuma mundu na mundu gwitwo Mwarimu Kimiti na jaba wa makutano. Asanteni sana. Ngotandro ya murato yo witu wothe uragituthikiriria nitwakagana nitukenagia. Murithi watu in Progressive Plumbers umepotea sana no ni ngatho ni undu wa ukorwo na ithuĩ muthi. Tugutiriha akiugo na ni kuma ifukuria thimo 15 tutumirwo ifukuria thimo 15 17 patron ndagitari murithi wa Kangara HSCOGW kiugo kirauga kaba rwega rwanyeni hari kiendano gukira jao ya gitwiro hamwe na githurano. Ndia wa Karura irakiuga atia ugatiriri Ere ati kafakuria managu hari wiguano gukira guthinjirwo ndegwa noru hari na ruthuro.
ati no yaje kuga atia mundu aikaria mukenu asa ni acenjirie ona cenjia ti murugamo ahana nyoks ahana nyoks ona nyoks ambagiriria wega na kuga uria honokete tugikinya wiki gatagatiri